utumishi girigiri riu ni gukurikanite arutwo 10 makuire kumana na guitwo ni ndogo ya mwaki ucio kuria nao atandatu marahofaneirio ni nembe cia mwaki ucio. Aciari a airetu 10 na aria marikitie gutambura mĩĩrĩ yo kana aciari a airetu 10 ni marikitie gutambura mĩĩrĩ ya airetu acio na iria ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha kuria nayo mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtanatamburĩkana kumana na ũrĩa ĩhĩte ĩgĩeterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA. Na maya maroka rĩrĩ ũtuĩria wa rũhonge rwa DCI wonanĩtie kũna atĩ airetu 7 nĩo matabanirie ngero ya kũmundia nyũmba ĩyo ya toro kuria marĩkĩtie gũkũrĩkana na kuonekana nĩ mbica cia CCTV. Rũhonge rwa DCI rũkiuga gatagatĩ-inĩ ka 7 acio 6 marĩ moko-inĩ mao rĩrĩ marethana na mũirĩtu ũcio ũngĩ wa 7. Nĩ riboti mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria na nĩ gũkinyĩra wona yakorwo ĩgĩkinyanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩhani wa thirikari yake harĩ kũhĩtana na ikuũ cia atumia aritũ makĩheo ciana. President aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Samburu akiuga kwa ihinda iraya kaunti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩtongoretie harĩ ikuũ cia atumia aritũ, akiuga matacukia ma thirikari yake nĩ mekũhukia mwerekera ũyũ. Last Friday we delivered equipment to assist in childbirth for our mothers in Samburu County, equipment to 29 health facilities at a cost of close to 120 million. And I want to congratulate the governor of Samburu for pulling up his socks and the MCS of Samburu for the progress we are seeing in the delivery of health. Samburu has been among the 20 counties in Kenya where we still have very high mortality rates of women, our mothers, and also children at childbirth. But I must say I am very happy with the progress that is being made. And I want to ask the people of Samburu, no mother should die. Hatutaki tena mama afe wakati ameenda kupata mtoto, ama watoto wetu wapotee kwa sababu hatuna vifaa ya kutosha. Na hamwe na marĩa eranĩire marakinyanĩrio nĩ mwerekera-inĩ ũyũ nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia aritũ hamwe na kuongerera namba ya arigitani oro ũndũ ũmwe na manathi. Huyu waziri Aden Duale tumekubaliana na yeye ataajiri high level staff ambao watakuja hapa Samburu kusaidia watu wa Samburu hasa katika mambo ya kuzalisha watoto wetu. Tumekubaliana pia na nilitangaza juzi ya kwamba we're going to hire additional nurses and midwives. We cannot as a country continue to lose our mothers and newborns. The numbers that are shared globally, that Kenya all these years has been at the same level as Afghanistan. Just imagine. That we have to change. And I am committed. Meharĩria ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Madaraka mũthĩ wa rũciũ nĩ marĩkĩte gũkinyanĩra. Mambura macio ma 63 kana mambura macio ma 63 arĩ nĩ makũririkana mũthĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi wa kwĩyatha magatabanirio rita rĩa mbere kaunti-inĩ ya Wajir rũgongo rwa bũrũri kũrĩa magatongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Isaac Mwaura ni mwaria wa thirikari. Hii siku inasherekewa kwa mara ya kwanza katika eneo gatuzi la Wajir na tumeona maendeleo makubwa sana kwa sababu ya hilo. Kwa sababu Rais William Ruto aliahidi kuhakikisha kwamba maeneo yote yameweza kuwa na maendeleo sawia. Hii siku inatupatia mwafaka wa kuweza kutathmini yale ambayo yalikuwa ni maazimio na ndoto za mababu zetu ya kuunganisha nchi na kuhakikisha kwamba kuna maendeleo kote kote bila ya kuacha jamii ama watu wowote. Na mambura ma mwaka ũyũ magekĩrĩra harĩ kũrũmbũiya ciĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri ũgĩcokia maitho na thutha na gũkũrana matacukia marĩa ũkinyanĩirie thĩinĩ wa sekta ĩno. Maudhui ya mwaka huu ni elimu kwa wote na kuhakikisha kwamba tuna siku za usoni ambazo ni bora tukiwa na zile taaluma zinazofaa. Serikali ipo kipaumbele kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika katika sekta hii ya elimu, kuhakikisha kwamba elimu yetu ni sawa na ni bora na kuhakikisha kwamba kuna usawa kwa watu wote ambao wanafaa kupata elimu. Mushi watu ginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ hamwe na ũrũmwe matũũra-inĩ mao na gwĩthema kũgayũkanio nĩ ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũmamenithania.
nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria athure mwena wa Moro na Kuresoi na Ikuru makiuga ũteti wa kũgayũkania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Maugĩte gũthiĩ na mbere ateti mabatie kwambĩka ũteti wa kwenderia mũingĩ cioneki oro ũndũ ũmwe na ciĩranĩro ĩndĩ ti kũmahũrania. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro makĩria. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro nĩ kĩmwe kĩa icigo cia ũmbunge iria cianekora irikĩte nguo-inĩ cia kĩndũrĩrĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 1997 na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007 harĩa andũ aingĩ mateire mĩoyo yao hamwe na angĩ indo ciao. Nguo ici ikĩgiritithanio na ũteti wa ũcogeri. Amwe a aikari a Moro na Kuresoi matũirie ironda ngoro-inĩ ciao, aingĩ makiuga ateti nĩo macangagĩra harĩ kũhũrithania mũingĩ, kuona rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ rũingĩraga rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria. Tushike ile kwetu, hapa ni ile kwetu. Hakuna mahali kingine tutakwenda. Tupende amani na tupenda nini. Nĩ itũmi ici itũmĩte mũingĩ, kanitha hamwe na atongoria kwanjia kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Mũingĩ ũkĩũrio kwaga gwĩtĩkĩra kũmenithanio nĩ ateti. Joseph Ngware ni MCA wa wodi ya Moro, gũkũ nake Alfred Mutai arĩ mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo. Lazima watu wote waishi wakiwa pamoja. Tunajua tuna Wakalenjin hapa Kuresoi, kuna Wakikuyu hapa Kuresoi, kuna Wakisii hapa Kuresoi, kuna Wakamba na zile kabila zote wapi Kuresoi, ama namna gani? Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi pamoja. Kuna pia wasichana wa upande ya Kikuyu wenye wako upande ile yangu ya Gacharaga. Hebu tuendelee tusukume hivyo. Ninaona tukiendelea hivyo miaka 10 ambayo inakuja huko mbele hakutakuwa na ile ya kusema kabila hii ama kabila hii. Kĩũria kĩnene arĩkana ateti mekunĩra ithĩgĩ tũnua twao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Athathauria maũndũ ma ũteti makiuga Akenya nĩ mabatie gũthura atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki na mendete thayũ. Samuel Kamũrĩ Mũya nĩ mũthikabu wa makanitha ma Talent mwena wa Elbagon. Niwaambie hivi viongozi wa serikali ambao mmechaguliwa na wale wanataka kuchaguliwa, tafadhalini msiakishe mioto ambayo baadaye mtashindwa na kuzima, muanze kuuliza kanisa liko wapi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerero rĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtumia ũmwe gĩcagi-inĩ gĩa Kahĩra kũu Nĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩacakaĩte ikuũ cia ciana ciake 6 gatagatĩ-inĩ ga ciothe 8 na iria cioragirwo na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na kurumio bara kiundutho nĩ mũingĩ mĩaka-inĩ ya nau kabere. Nicera Wagithi augĩte o kuma ikuũ cia ciana icio ciake hamwe na gĩkuũ kĩa mũthuriwe atigirwo ethikĩire arĩ na matarania mũtũrĩre-inĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi neunanĩire Njũng'wa na maitũ ũyũ na agatũharĩria riboti ĩno. Aciatwo tũrĩ andũ 8, anake 7, mũirĩtu no niĩ na rĩu gũtiĩtwo mwanake ũmwe, acio 6 nĩ momoragirwo. Nĩ mũciĩ-inĩ kwa Nicera Wagithi Njando wa mĩaka 79 thĩinĩ wa itũra rĩa Kahĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na kũrĩa ũngĩcera gwake mũciĩ mũgeni ambaga gũkũria no wakorwo kĩgĩra thutha wa gũkorwo mwaka-inĩ wa 2008 na mwaka-inĩ wa 2009 nĩ akorirwo akĩona ũndũ atarĩ akorwo akĩona thutha wa gũkorwo nĩ nyina wa ciana 8, imwana 7 na bamwe na mũirĩtu ũmwe, na gũkũ mũciĩ gwake kwĩna mbĩrĩra imwana 3 thutha wa gũkorwo nĩ ciakorirwo ikĩũragwo nĩ mũingĩ igĩkwĩrwo atĩ ciarĩ ekinaĩ. Kuma ciana icio ciathira nĩ njikaraga o ũguo nyũmĩrĩirie na gwĩta Ngai na mathĩna maingĩ mũno tau ona makithira magũrũ wa marwarĩte maimbĩte mothe. Na mbĩrĩra ya 7 nĩ ya mũthuri wake ũrĩa nĩ mũtigĩire Njando Gĩthiro na ũrĩa akorirwo akĩrora na gũcoka gũkua thutha wa kuona ciana ciake 2 ikĩũragwo nĩ mũingĩ. Mbĩrĩra 3 na ithe wao mwana wa mbere ũragwo no ũrĩa anyitirwo nĩ kĩmako na agĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ irondo cia nda na kuma hau agĩcoka agĩkua. Ithe witũ nĩ akuire nĩ kũmaka 2008 kĩndũ mweri wa 8 na akuire nĩ ũndũ wa kũmaka nĩ kũragĩrwo John Mũgora wa mbere kũra
kurago na Douglas Ngungi second kurago. Thiini wa ciana cia Kinyanya mwana uria akoragwo akiona no Peris Wangeci Githinji uria akoragwo abikite mwena wa Thanju na mwanake wake uria wetagwo David Mwangi ni acokire kurana nginyagia muthenya wa muthi ndari akorwo akionekana thutha wa gukorwo nionire mwanake wa uria munini akiurago. Uria mukuru etagwo David Mwangi Jando wa 1964 ni mukuru nyamakire thutha wa kamwana ka kanini kuragirwo Thagana thutha wa kuigwa nake Simon Nyorago Mwangi ni athire na nginya muthi ndari oneka tuigwaga ona Nairobi na aria mamona maria nake kiugo kia mwico kiria ameraga mwathi mucii mutikamere kana ni mwanyana no nyoragirie kana family ria tigarire iroho nake royo Mwangi ni oke mucii Ngai ni kutaira maundu macio ni manyihanyire ni tuko Ngai oke ni muone Mwangi tukwendete baba uka ba mucii ni tubatarite na mugunda akuru utakuigirio na gatagati ke imwani icio ithathatu cia muthuri Tinjaro na cia Kororo ikiuragwo no mwari na mutumia na niwe John Mugo na ni atigire mutumia wake Catherine wa Mutira ari na ciana 5 nyadigire na ciana 5 na ciana icio ni thomithitie ciothe ikaraga ona guoya na ndanjigire thimu ya hurana ndaigwa ni murithio Inoro wi gwitu ndecicirie no mundu uragiro ndecia no ko ni mukuru uragiro muthenya wa rucio ni ngakorwo ngimumenyithia uri imwani ici ciuragagwo nore ciacokire guthiko. Inoro FM kuma thiini wa itura iria Kahiro gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ watu ginotana cieko cia uhahami na wigwatiri wa migunda ya muingi gicagi-ini kia Mathare Ngong'u kuu ni kaunti-ini ya Kajiado Kabine ni ithiete na mbere na kwihiriria. Muingi ugite ukoretwo ugiikara na hahu ya thanju icio iria ikoragwo itarireirwo gwakwo tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi kwigwatirwo undu uria merumite kini gukorwo makiregana naguo. Wacuka wa Kiari ari na uhoro makiria. Gikundi kia anake kuma gicagi-ini kia Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo meyumiritie na gutharia na gucina rugiri rwa miti ruria ruraithigite haria hari kiara kia Ngong'u makiuga hari ugwati-ini wa kuigwatirwo. Hivyo kukawa kuna kijana hapa ambaye ameweza kuweka boma ya kushughulikia watoto na ikawa sasa ameanza kuigrab polepole, na hii eneo ukiangalia vizuri hapa ndio tunafanyia hafla za mazishi, na the more anasonga the more anazidi kuminimize hata mahali watu wanaweza weka tent ya mazishi. Tunalalamika sababu kwenye hiki kijiji tuna wazee wa kijiji, tuna chief, tuna wakuu ambao wanatuongoza hapa ambao inafaa uwaulize kabla hujafanya jambo lolote. Mawazo yake si mbaya kupanda miti. Wenyewe hata ukiangalia area unaona ni tamu, ni smart. Lakini shida ni lack of communication. Kuringana na Teacher Rightman na uria ukoretwo akihuthira gicunji kia haha hari guthondeka handu ha ciana cia gicagi kia Mathare ha guthakira, augite ndari na mubango wa kuhegwatira na kuria akumithitie uthukangio yo na njira nene. Na sijui bona chairman akuja na watu hapa asubuhi wakuja kufanya damage of which tungekaa chini na wange ni confront if nilifanya mako na mimi nakubali nimefanya mako, but two wrongs never make one right. Government inajua kazi yenye tunafanya hapa na tunafanya hii kazi na watoto na watu kujitolea. Watu wenye wamefanya hiyo kazi watoto wao ni part of hii project, na inaniuma sana nikiona kazi kama hii imefanywa hivi wamechoma, of which wangeacha tukue na negotiation. Juu ni kazi na ni mtu ameweka effort. Felix Kariuki muikariri giti wa aikari ya gicagi giki akiuga hatibatie gukorwo na rugirio ruothe amu gicagi giki kiri mubango-ini wa kwambatirio ikiro. Kijiji hiki ndio tunaanza mambo ya planning. Hakuna mahali ambapo inastahili hata kujengwa ama kuguzwa juu sasa planning ndio inakuja, na kuna watu ambao sasa kama saa hii hapa unaona fence, kuna wale watu ambao watakuwa relocated hapa wakati planning ya barabara itaanza. So kwa hivyo ndio tunasema ile imepandwa imetosha, area hizi zingine ifanywe kazi zingine. Kupanda miti ni mzuri, ni kitu ya maana sana, lakini inapandwa kimpango. Thutha wa kiara giki kweherio miaka minini mihituku, thirikari ya kaunti ya Kajiado yaigire keheri-ini gicunji giki kia mugunda iri na itanya ria guthondeka handu ha muingi ha kuhuruka. Ngiribotera Inoro FM kuma Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti ya mwandiki witũ Wacuka wa Kiarie nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra matemo ma mohoro ikĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Muga wa Waithĩra. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuena. Oh yes, atiri ndungi riu ni gutatia gogoyo nginya thinashara cia hwaine. Ithaa ria nyimbo cia mwarimu James Mbogua nirio ria mbere. Roro rwetagwo Ndihota Koia. O mwini na ithaa riake. Ndihota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega. Wetia gikyo getia giki icio ciothe ndingiona ni horo waku. Ndaciarirwo ni baba rengia agikwa rengia akendiganengia. Maisha maitu nitukate jasho notiatendaga kendo ni baba njoru. Nijoe we umbaga mushati na durwale ulewe mwenda ushotiono. Neoe urande inyana gereria na kahora karindo tiga sama. Anko Gideon Jarawagi Osheku Manyahururu niwe timekeeper wito omothe. Omothe line up ni James Mbogua, Karaja David, Nyakenywaza wa Karagatha na Albert Gasher wa Maitua. Guthie kuia kana njurage mundu nguige wega. Wetia gikyo getia giki icio ciothe ndingiona ni horo waku. Umuthi ni ithuĩ turerarera na rũciũ ni ithuĩ tukarũgarũga. Gũtirĩ ĩkaĩtagatio mũtwe ona kwarwo ni wathungura. Kabisa. Getige kunyona tũikonia ukiandũrĩrĩria wamenanĩirwo. Ningĩenda kũiyũria mathirĩ itũra rĩothe nĩguo kũige wega. Thegio muno Dr. Kamau Alanet ndirona wi gogo-ini sana. Shui wa Githurai 45 Dani kabisa sante. Mwogi wa Dome kuma Ishishi Kagema Murang'a twi hamwe muno Neoe hingũragĩra ngui ngathiĩ kũgwĩma nĩguo tuone nyama. Ndikwenda nĩ tondũ ndingĩhota kuona cia nyama na cia mũrĩngĩti. Nĩnjũĩ tũkĩona maguta nongorire ngarango ndĩigathime. Mathakwa nĩ mũthaguni witũ mũtũra muoyo no agatũrathima. Niĩ ndihota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega. Wetia gikyo getia giki icio ciothe ndingiona ni horo waku. Mathaa matano ma gogoyo aini atano. Omothe ndina mwarimu James Mbogua, Karaja David, Nyakenywaza, Washira wa Karagatha na Gasheru wa Maito. Hiyo ndio lineup siku ya leo. Omwini na idhaa yake. Geithe kamuno driver dere wa KDQ 046J wekia bu geithe kamuno. Nindona uthikiriria gogo iragukenia muno. Neguo gogo intelligence irajera KDQ 046J. Salimika sana driver. Ukiwa Kiambu. Na dothe ya Kiambu muke geithe kireho. Mwirore wa Komothai ndakuona. MC Mwirore wa Komothai aikarete hemaine ya My Investors. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. My lovely Jessica. Oh yeah. Jessie, we Jessica mama. Jessie, we Jessica mama. Mwadigishire kiongo na wendo, kihana
Gaitheka muno wakiri wa home wa Gikonyo kuma kuria Nyeri ni wakenio muno ni rwimbo rwa Ndiehota Kuiya. Jesse when Jessica mama Jesse when Jessica mama Coronel atendewe mama Doiga nemi teiga we wareire Doiga negi tito anjekerire Tondo ngoma shawe ndorere asiokera njikuwaga kukuonoro nguone Jesse we Jessica mama You mean so much to me, darling. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Niguaga te wendo koraine, kenitaru de angoria niatra. Ende o wendo oshiwere irengoro tamaurura negida kaine. Kabisa. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Aindineare amoiga yanga Jesse. Atenyore Jesse nyore guti. Na ningine joe Jesse ona guti. Wete anga na niene onyenda. Jesse, when Jessica mama. I know you love me, darling, and you mean so much to me. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Itiria ukatonya geshore, dikweta mwe twawe nyoni. Noni kugetika tendo ile kwendete na ndigenyenyeka nikabangwe. Jesse, when Jessica mama. Ate one hoguo hau ni hotore thegio muno Jimmy wa Lasked kuma kuria Rwaka. Asante sana Gaithia Kabanjuru wa Muchatha muno na Freddy wa kuria Ndendero. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Jesse, when Jessica mama. Thegio muno Mushimi wa Onyokia wa Nango kuma kuria Nakuru County ugokenio muno ni ruru Mundu gwitwo Wadora rajira ya bia wega. Asante sana Wadora. Engineer Mark Adams Nyaga Gishofi, asante sana. Na Modoku na Damarez Omboi wa Iganjwa. Mugaithia muno wa Korea Kiaba. Peter Wanyama Tamu Bushere Sagana, mambo namna gani? Mudogo to Gideon Jarawagi Yoshenewe timekeeper wito muthenya wa umuthi ario kuria Nyahururu. Aridane gakinyo gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirio Kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Aridane gakinyo gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirio Kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Kabisa. Ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Wero ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio
nĩ Jehova. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara. Kĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara. Kĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Igua rwĩmbo kwagĩra. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Geithĩka mũno Kamau Gerard kuma Moro, no mageithia mũno good afternoon. Wanga tũkondo koragwo naguo mwendwa. Athuri anake ndire ndakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio tagakindĩru. Wĩ mũirĩtu mũgima na mandore kĩongoyo. Kabisa. Wanga tũkondo koragwo naguo mwendwa. Athuri anake ndire ndakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio tagakindĩru. Wĩ mũirĩtu mũgima na mandore kĩongoyo. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra. Nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia. Anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga. No kĩongo cokia ngatho. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra. Nyumba ĩcainaga teno ĩ mũtumia. Anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga. No kĩongo cokia ngatho. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Nĩ ngatho mũrata wakwa, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho mũrata wakwa, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho. Nĩ ngatho ndũraga njĩkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo. Mũrata njĩkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo. Ona mwalimu Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga arauga kali ni kali. Asante sana. Wakanethe Muthuri Mwakide agĩgũcokera Atumia othe a mbũri ina irũmbo rũrũ ĩtatira thengio Salome wa Fresh Meat Freria
one oguo ithane rĩa nyĩmbo cia James Bogua we hau mutumia muhuri biashara kana wena reciria rĩa kwambĩrĩria biashara ndĩna ũhoro mwega kuma kwa Equity Fanikisha. Ndĩrenda wandĩke message ya wambĩtie na kiugo Fanikisha ucoke wĩkĩre ibataro rĩaku kana wĩra waku ũrĩa ũrutaga. Message ya Fanikisha mĩtume kũrĩ namba 24990 ũhũrĩrwo thimũ nĩ Equity Bank ũingĩre thĩinĩ wa mũbango wa Fanikisha. No tũthiĩte wega rwĩmbo nĩ part 2 rwa ngatho nĩ nyĩmbo cia James Bogua. Mũbango wa Equity Fanikisha ũrathiĩ atĩa? Ũrenda wandĩke message kiugo Fanikisha ucoke wongerere wĩra ũrĩa ũrutaga kana rĩciria rĩrĩa wena rĩo kana ibataro rĩaku. Message ũmĩtume kũrĩ namba 24990. Kwa mũhiano tarĩu ũngĩkorwo na hardware ũkwandĩka Fanikisha hardware, message ũmĩtume kũrĩ 24990 ũkorwo ũkĩarĩrio nĩ bengi ya Equity wĩingĩre thĩinĩ wa mũbango mwega, mũbango wa gũkũria na kũgacĩria biashara yaku. Na ũndũ ũngĩ wa mwanya nĩ atĩ nĩ kũraheanwo nginya kana kwĩna insurance cover kuma gwa bengi ya Equity ya ciringi 483 tu kwa mweri ĩkarũgamĩrĩra we na family yaku nigetha ndio kuruta wĩra ũgagĩkorwo ũkĩruta wĩra ũhoreire na wĩna thayũ kĩmeciria. Rũni na ruo rwa biashara nĩ ũkũheo rũni rwa nginya ciringi mirioni 250 na no ciongerereke makĩria kũringana na mabataro ma biashara yaku. Mbeca cia hau mbeca ũtegũtinda ũgĩtio logbook kana title deed, mbeca gwĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ nginya ciringi mirioni 3 mahinda-inĩ o mothe. Mũbango ũyũ wa Fanikisha nĩ wa gũteithĩrĩria we mũhũri biashara we mũtumia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wĩra-inĩ. Oho bengi ya Equity nĩ koragwo gĩbanga training kana kũndũ mũgũthiĩ mathomo ũgathomithio ũhoro wĩgiĩ kũrora na kũramata biashara yaku. Ningĩ ũkagĩa na kanya ga gũcemania na andũ angĩ marutaga mawĩra tofauti, ũkagĩa na ihinda rĩa kũmenyana na kuongerera contact thimũ-inĩ yaku. Mũndũ gwĩtwo Maina Plana anjĩraga your network is your net worth. Fanikisha, empowering women. Kabisa. Susana kae tombo waku taragucia wega
back to back. Kabisa. Mundu gwitwa Bonifasi Gikadi ithe muno ni ndona uria urakenio ni ngogoyo mwe na bwana Simon Gwama mwikuria na Lanya Estate na Nyukia na Zablon Washira wa Water Resources Authority headquarters in Nairobi magaithe muno. General Michael Gashuki asante sana, tuned from Thika main prison. Wasalimia sana munafanya kazi na wao wa mali wa famu yadi wa Igatia egaitheka muno. Mundu gwitwa Waja wa Seasons aroga good afternoon. Yes, good afternoon Waja wa Seasons, asante sana. Manchester wa Mountain View Mrogaro Broka Korea Keno idhaa riri niri ya James Bogwa. Gogoyo netate. Ate aya atetaga ria mutumia wa gitonga rithia go ginya aria mategwitetwo
Mungu saidia. The carbon wa Brima Kerex Records Korea Nyamakema. Ate bypass guothe no gogoyo thegi muno Shege Jesse Silver Mist Gemacom Garage Korea bypass. Asante sana magaithie muno thanyanya tigetia ndagika 16 no turaiteka ucio ni horo wa ma thina ni uri Kinyararo. Dr. Gatia kumakia buku ero atia Kihara wa Macadamia. Either kamuno Kihara wa Macadamia nedera kunoro rake nione gogoya. Asante sana ona Shege wa Cookies kumakule Kariobagi. Thank you Shege wa Cookies. Mushai wa Kemani gaitheka thina wango mongo itharere nere nyimbo cia Mwalimu James Bogwa rere regere gukoro Karaja David. Ndio kana nego mogo area mwejoe yana hali ya maroroi kana nego mogo egeno kabisa. Haya te polisi yango mongo ile amegate na mboga cia mama mboga Yori wa Mituba ni aragaithia timu ya Fire Kiambu County wako ndani ya gogo ya. Asante sana. Kabisa.
mundu gwitwa Wahome wa Gatanga hakenete muno githika muno brother Wahome wa Gatanga rajira gogo shikete gushika na gogithiria duati wa Brotherhood Bookshop River Road o hamwe na aciari mekuria Gatanga ni Wahome wa Gatanga. Asante sana. Samuel Maina Mataiga Outering Kwero atia mwari wa muthamaki ndona wandika kabisa kuria grupu ya Gogoyo Rware. Abdul Kadere wa Lofa kurathi atia DJ Flash jasusi wa Gogoyo Gedia Mr. Gedeji wa Farisho, Mr. Jaja wa Farisho na Sakahoi wa Satima Sako Parcel wanasema Sunday ni kanitha na Gogoyo. Kiumia tugaga ni kanitha na Gogoyo. Kenya Jero idhare ya James Bogwa Danyanya tigeti ya dakika 10. Kabisa. Gakane kega ate bia cia kahwa ciarireirwo Nyeri dio ne kirafu kireko Mothe muhiki ni athie na indo ciothe cia kahwa mbeca ta icio no iture mundu muno endeke mothe waikara tawe mathaa mene ni Kenya njeru ino ni Kenya njeru na wagithio gwete matonyo atia gotange humba utige guikara na nguo cia toro tigana na nyene Kenya njeru we ni Kenya njeru aya woi mai mothe ciathie ciothe cia mwaka mugima akinya mucie mutumia wake akimuria uraira ko mothe Kenya njeru we ni Kenya njeru mutumia akimuthukira mai mahehu aronekana mothe aria akimuminjiria mutwe uri mwepua but no way mothe oigaga no Kenya njeru naide Kenya njeru kedige guthekerera muthe we mundu no ekore pesa cia kahwa nacio ri oi urairire kuna niguo tucietereire tugarurire ngima na ngando ni Kenya njeru we ino ni Kenya njeru ndiraigua guthekerera mutheni ori orauga ni Kenya njeru oi mai ciothe macia kahwa mwaka mugima kuma muthenya ucio ni akingitarire ni kimako wa mbere ni tondu mwaki wakana muno witunyaga nyama wa kere gutiri uthomaga na ibuku riene ayo oi mai mothe ciathi oguo
ciathirĩra Nyeri taũni. Na kaĩ mũthee nĩ woni ũru. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Ate ma ndiramenya nĩ Njoroge ũrĩkũ ũyũ no ti Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji ndangĩkorwo na mĩtugo ta ĩyo. Rwĩmbo kwagĩra nĩ ngogoyo ya mũico wa mweri wa gatano mũthĩ mweri 31. Happy birthday wa Wero wa Nyambura wa Inoro TV. No tũraitĩka mũndũ gwĩtwo Mathabobu wa Makoboki arauga Evergreen. Rwĩmbo kwagĩra ngogoyo nĩ tata geitheka muno muigai wa takataka geitheka muno ona mudogo etwa Maina sana geitheka muno ni mwageithio ni chairman wa urugamiriri wa thena magoko bururi-ini Njogu wa Njoroge na Nyawira mwiharia Elephant Resort mwana wa Keno geitheka muno
Ndugu Njoroge na we fan mwana wa nyimbo cia mwalimu James Bogu. Asante sana na rĩothe mũrathikĩrĩria Inooro FM mwenoci wa Elephant Resort kũrĩa mwena wa Keno geithĩkĩrai ho ithane rĩa thira rĩa mbere gogoyo twatigia mathaa mangĩ mana aini angĩ ana ithane rĩa thaa 8 tũgũkorwo na Karanja David. Nyimbo cia Karanja David nĩcio igũkorwo rĩera-inĩ ithaa igima rĩa thaa 8 nĩ thaa 8 cia mĩaraho. Mũndũ gwĩtwo John Kuria eharĩa Rogonot nĩwe wĩna ndahi na nowe ũkũmĩruta ihuti. Maitũ tũtierĩga, maitũ tũherũtha. Ekeroro neruto meratina tunyuire nja. Maitũ cokera nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe. Ekeroro neruto meratina tunyuire nja. Ũndũ ndoigire itageka no gũkararia maitũ. Anjĩra gethũire o ndatheri. Mayo manene ngia ya miato. Nĩ thaa 8. Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩ na rũciũ nĩ Mandaraka. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ ĩkwatĩ. Nĩkerurwo. Nikerorwo neruto meratina tunyuire nja. Atiri ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ateanĩirie mendekithia ma mbunge amwe ma kwenda kaunti ĩyo ĩgayanio maita merĩ. Wamatangi ugĩte mendekithia macio makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio nĩ atongoria arĩa maremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ magĩetha ciĩgwatio. Mwandĩki Moses Ngigĩ nĩ wore na riboti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtuga atwarithia a nduthi mwena wa Juja, Wamatangi augĩte thirikari yake ĩkoretwo yambĩkĩte tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu hatarĩ gũthutũkania icigo o ciothe. Gavana ũyũ wa kana wa kaunti ya Kiambu akiuga atongoria arĩa marenda kaunti ya Kiambu ĩgayanio maita merĩ nĩ ũteti marahũra wa kũhĩngĩca mũingĩ wa kaunti ĩno. Ati unajua huko pande ya Kiambu East huko tumesahaulika, kazi haiendi huko nini, kwa hivyo Kiambu sasa ni mara mbili huku hawa wame sijui nimwambie nini, nitawaambia tu washindwe. Juja peke yake nimejenga mashule 44. So nataka niwaeleze watu wa Kiambu yote, sisi wote wakati tumeungana we are stronger tukiwa kitu moja. Ya pili, sisi wakati wa maendeleo tunafanya maendeleo kulingana na mahitaji ya hiyo maendeleo. Atwarithia a nduthi arĩa matugĩtwo matongoretio nĩ Kennedy Mwangi makiuga nĩ meharĩrĩirie kuonjorithia mbeca iria maragaĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. So governor, ile kazi umefanya na uendelee nayo na Mungu akubariki, na sisi kama wanajuja tunakutarajia, na sisi ndio tutakuwa number 1 kuinvest hizi pesa umetuletea. Ile pesa unatuongezea mwezi wa 11. Ulituambia utatubusi mwezi wa 11 na mwezi wa 3. Nimeambia hawa viongozi wahakikishe hizo pesa zitaanza Juja. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Godfrey Mucheke akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya gwaka ndaraca ya Ngoma Tupu wodi-inĩ ya Theta. Andũ a Theta, ndaraca ya kwanyu ya Ngoma Tupu nĩ ndĩramĩteteire he gavana Wamatangi na nĩ tũramĩaka ĩrĩa ya kũrĩa Canaan. Ndaraca yanyu ya harĩa Juda nĩ ndĩramĩteteire kwĩ gavana Wamatangi na twĩna contractor warathondeka ndaraca ĩyo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ũrĩmi wa iria itũũra-inĩ rĩa Sagara kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra na njĩra nene thutha wa arĩmi mwena ũcio kũgunĩka na mũtambo wa kũhehia iria.
nĩ mũtambo ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo na muoroto wa kũgacĩrithia ikĩro cia ũrĩmi wa iria. Rĩrĩ thirikari ya Gavana Joshua Irungu ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra na mĩtaratara ya kwarahũra ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ o ta ũrĩa Gĩthui wa Irimũ aratarĩria. Arĩmi aya makĩria ma 600 a thothaitĩ ya kana mahetwo thebo ya iria ĩrĩ na ũhoti wa kũiga lita 1,000. Tumekuja ku launch a milk cooler ya 1000 liters for now ya kushikilia, ni kwa sababu kama wakati huu watu wa Kanamu wakulima wako na maziwa lita 500 kwa siku, 700 800, na kwa hivyo bado hii ni kuwaletea ya kuanzisha. Tunafurahi sana ni kwa sababu ya wale wote livestock department kuchukua nafasi kutuelimisha na kutuhekimisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa na brindi nzuri ambazo zinatoa maziwa mzuri. So leo tukiwa hapa ni kutoa shukrani nyingi sana kwa sababu ya gavana. Ametusaidia na kula ambayo ilikuwa tatizo letu kubwa hapa. Maugite rĩu nĩmambĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa iria nĩ amu rĩu marendia lita 1 na shilingi 48. Lakini leo tunafurahi ni kwa sababu maziwa yetu tunauza na bei mzuri. Kwa sasa tunauza lita 1 na shilingi 48. Na huko tulikuwa nauza samani na shilingi 20. Kwa hivyo kwanza tumefaidika kama wakulima ni kwa sababu tumeimarika na tumeinuka. Minister wa ũrĩmi wa Laikipia Dennis Kaso augite gĩcigo gĩkĩ gĩa Segera nĩ kĩrabatara kũhũrwo njeki na njĩra ciothe nĩguo ũrĩmi wa iria wongerereke. We are working together with our farmers so that now they can get proper breed, and we have signed an agreement with Kagri that we bring subsidized AI, sexed AI, and Kanamu will be among the beneficiaries. Nake Gavana Joshua Irungu ameririe atĩ thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kuongerera ũrĩmi wao wa iria, kwa sababu tutafanya kitu taitwa diversification kwa sababu ya hali ya climate change. Kwa hivyo hii baadaye itakuwa ya kuweka maziwa ya buzi, nao watu wa Kanamu watakuwa upgraded to another 3000 liters of capacity. Ng'ombe nyingi hapa kwa siku inatoa lita 3, lita 4, lita 5 na ziko na potential ya kutoa maziwa nyingi. Gĩthui wa Irimũ, Laikipia. Matemo mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Ruru nĩ mũtĩ mũigũ. Ũyũ nĩ mũgũnda tũgaĩirwo nĩ aciari tũrĩmage, tarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ ciongoro. Cokia ũrore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamage, ndĩonaga mahuti ndĩmwĩranĩtie ngingo ta thwariga. Kabisa. Yoyo ni mwana atindaga kĩgambata kĩng'ora, tondũ ndũngĩhota oya ũmwe mũcerere tũgwaci. Nyamũ gĩũkĩra ũguo nĩũrogĩtie mĩtari kwa nyawĩra,
rwimbo rwete nginya majenzi ndiona makejera kabisa Dire Kenada Wairago wa Mtuba wa famu ya Dithegio muno gogo yo rware wadikani kabisa ni rwega ate Gaithe kama no shege wa goko cia kienyeji we kore Zimmerman na already ya goko shege Zimmerman maroiga atia Kimya nyandaga ogogo yo tate no kajira kuria uri no rimwe ni wega ndake ona kaundu gagweta farafara ya Zimmerman kumaro isabu ginya kamite kona ni kwendwa mayara aramio ni kwendwa erorwo na ritho ria tha tahari uguo keigira ni kia mumbi marima pareo ni yakwo duo karigio nayo kumaro isabu ginya kamite kona no gotoririkana atororere pareo ma tariu ni mwisho wa mweri muhuko nduri kanyamu Gesheha wa matara sako gaitheka muno ni murutaga wira mwega na njerago ate gutire mbeca nyingi kana nini mbeca ni muramatire niguo Professor Kifisho ajeraga Karaja wa golf mega kwero atia no murathaka golf
Nĩ ameciragia ũhoro wa mbeca mũno by the way. Nĩ athurikana nĩ atumia. MC Garoia. Ati athuri nĩo meciragia mũno ũhoro wa mbeca. Nĩguo ndĩrerwo nĩ Mwaura Manchester. Kopro Gĩkonyo Mbogua, habari ya Thika ndugu yangu. Karaja wa Gĩtonga, ndĩia kwerwo atĩa. Ate nginya memerekia nĩ twagwetwo hau amemerekia. Mbeca no citũme mumwo nĩ ngoma mwaciĩciria mũno. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Karaja David thĩinĩ wa Ngogoyo. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩa Nyakĩnyua. Tũthiĩte ũguo ithaa rĩu rĩngĩ narĩo rĩkorwo nĩ Wachira wa Karangatha. Ithaa rĩa mũico nĩ rĩa Albert Gachero wa Maito. Keto igua macokio ma mbeca. Rwĩboko agera Macharia wa Ndamberi Geithia kawe Kasarani Garaja. Acha ninge tutikoyoraga nĩ ũndũ wa kwaga mbeca hapana nĩ gwathwo ciathagwo ate buroka ciroiga atĩa Yeah.
ati stoko ya broker ni memory fata nĩ kũririkana na ndũkanetekĩre mwendia na mũgũri macemanie mũtagĩte na agreement. Reidha muno John na Father Kiogo wa Mangu Parish na Cristiano Othe Amangu na mwagithio ni Kimani wa Gashehe Githua wa Gitau Jathaini Gitua Barauga iratata magakena. Asante sana Githua wa Gitau kuma Jathaini Gitua Ba. Simon wa CJPC kuria Goigwa kwerwo atia umesalimiwa na Josephat Kairo Muirori wa Bagara na MCA wake no Mheshimiwa Muigo ile kama muno na Mheshimiwa Patrick Garoya Tigoni 1 niwe mwene ngeithicio mucio wotu gino tani no FM thainyanya ra tukira kamera na igere no turaiteka. Hihi no wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha rundu kama kio ni kumomorerwo na kana kuhurwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi riu nirakuhe mweke wa gucenjia na kwagirithia maundu macio kugerera watho wa guthurima ona kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Niguo kugitira wigithia ona kana mwako waku andika ataramu ahitukie engineers surveys ona shoria nyumba amuneo mekuhareria na matume mucoro wa nyumba yaku na maratathi maku mothe kuri kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty yako ga kumomorerwo igukorwo ku kwa ihinda ria mieri 6 no miako yothe yakitwo migunda-ini ya muingi mikira-ini ya barabara na kana rui ndikuhitukio. Cerera wabici ya kaunti kana uhure 0725 624 489. Gitira indo ciaku ugitire rucio rwaku. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. We ndoiga njoke ndeyonere ndige gucigwa ikiario na guku mifuteti-ini. Nire ko icio irario na nie ndiciguite. Kuratuika kimera giki ni giaku. Ta wirorere irio icio kwagira. Mathangu marutite ta mahakitwo maguta. Njira niki urahe mimera eno yaku niguo yagire oguo. Ni wona thiri ni kumihe Wuxol Macromix. Hatire no ndungi. Ni ndu iyo. Wuxol Macromix ri. Ni NPK ya foliar fertilizer iria ina mutukanio wa indo ciothe iria mumera waku bataire matina-ini ngurani ma mukurire waguo niguo ukuhe magetha maingi. Ni ikiraga mumera-ini waku na njira huthu makiria wa miguhiriria ona nginya
gĩa kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ, Woxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Okay. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Ta hiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Woxol Macromix. Woxol Macromix, nutrition to the point. Mushie watu ginota. Oh yes, na tita goko kumago. Jetekeria itu ejoya, jetekeria i. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane. Wendora wale na gwokaye wathire ku rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Nero wakoruta ikara rũrũ. Mujuga nĩ wokĩra. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga, kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Ndaigua Mujuga ekeno. We Mujuga we. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Anyuaga kaũke. Mujuga we. Mujuga arĩaga kahũtĩro. Ketiga kũmoka na waigua tĩyumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Ate raundi hii tuachieni. Raundi hii achieni Mujuga. Nadakani ana mũirĩtu. Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Ate kiumia tugaga nĩkĩ na kĩ. Nĩ ũndũ wa Mujuga. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Thikũ ici Mujuga maracera na mũirũrĩ wa Komothai. Marathiĩ nake magongona-inĩ mothe. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thiko. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thiko. Anyuaga ũke mũtheri. Wa Naomi gaithĩka mũno wĩ harĩa Rogonot Travelazin. Wa Naomi nĩ shabiki sugu wa rwĩmbo rũrũ rwa Mujuga. Na wĩre John Kuria nĩwe wĩna ndahi. Ndaganyotia andũ. Gaithĩka mũno Pesh. Wĩ kũrĩa na nyikia. We Mujuga nĩ ana mũirĩtu.
Thengio muno Maina Dennis kumarari technical. Gogoyo back to back. Murata kwa meri mando karakare Lanana tonire tunawangare Arangarire mburoti torainokania Arangerania raigwagoya toinokania Iriondo maniendera mwerire Eo naga tongone moira wakwa Eni amunio eni enjaragia nonge Eni amunio eni enjaragia nonge Mere Nokaiga nyaviti twara nagana mbea Nendire nyagu nake wangare timbea Ibetala ndo isio ni nyamo cia githaka Wangare ndirio ndonde mwerete Ire kenju netirio yo etekie Eo maitu wanyiko totiaretie Eo maitu wanyiko totiaretie Mere Kabisa. Maendi andore bagyo negete Nagwara do kagyo nebutenderio Nakere merito tige gusoganira Koto naga meri nengwendete Niwe irio ciakwa cia ngoro Etwe nawe ndiyo ndonge nyendaga Etwe nawe ndiyo ndonge nyendaga Mere Nendera mwonire mwina kaboi Nondera menyire wakwa ni waijugo Nyamuka vaya nyona gagakwa isere Tondu nyanyendaga ngimurega Ibaga baga ciake ndikeota Ina wendo cio wake matingia Ina wendo cio wake matingia Mere Atene mundu wi bagabaga nyingi. Eketambe totige icio cia voi Ore mbica yakwa tena wangare Wanjera kerea ingenda hari wangare Wangare ti muthaka kuriwe Eninge ti muthomu gugukira Eo nonge ndigandinjaria nake Eo nonge ndigandinjaria nake Mere Eke macio mathire na wiganire Ukenero kenaga na sangamuke Ambore kisi ngore orere Wambata ndire ngonongi Eo na ingirura ya na ndege Emeri ndingeriganiro niwe Emeri ndingeriganiro niwe Mere We nama Githe kasuzi we gongo Ongeithaniria gongo yothe ndirero no ngogoyo Eke macio mathire na wiganire Ukenero kenaga na sangamuke Ambore kisi ngore orere Wambata ndire ngonongi Eo na ingirura ya na ndege Emeri ndingeriganiro niwe Emeri ndingeriganiro niwe Mudogo to Gideon Jara wagio she anko wa Nyahururu niwe time keeper witu muthenya wa umuthi aramenyithia ati tha kenda itigetere kamirongo ire na ithano no turaiteka Wangare ndiyo ndonde muriwe Eninge ti muthomu gugukira Eo nonge ndigandinjaria nake Eo nonge ndigandinjaria nake Equity Fanikisha mubango ukite guguteithiriria we mutumia muhuri biashara utheremie biashara yaku ona kana wambiririe biashara yaku ithie gikiro kiu kingi ugwikata nigetha wingire thini wa mubango uyu mwega wa Equity Fanikisha
Tabe wandike message ya fanikisha ucoke wandike ni wira uriko rutaga utume message yo kuri 24990 24990 nigetha biashara yaku igacira makiria ikure makiria onokorwo ukirorerwo maundu na njira igwete ni mubango uyu wa fanikisha. Oho ningi niwe mundu biashara ine rimwe ni agia na kiagago agakorwo mathina me maingi hena insurance cover yuketa ni mubango uyu wa fanikisha na no ya shiringi 483 tu kwa mweri, shiringi 483 tu kwa mweri igakorwo kurugamireire we na family yaku. Ugenda roni kwetukira mubango uyu wa fanikisha hau ni ukunengerwo nginya shiringi milioni 3 mobile loan na ndugutida ugetio ati ataito DD agarogu buku agane nako aja ikwetendekaga riu ikwetenehereire gitango kiu ndetangaga mundu thini wa mubango wa fanikisha nigetha kioneki giaku gikinyanire ugatwarwo training ugacamani na huria gia biashara andu matiganite mukamenyana na biashara kwigatherema ona makiria undu ucio wa training na connection ukoragwo mwega muno biashara ine ukacamani na andu age magakwira maria mageragira mawega maria meho biashara ine fulani nigetha wira waku mutumia uyu uthereme. Fanikisha, empowering women. Na guririkani ringi andika kiugo fanikisha hare ha message agikorwo wira waku ni wa mukawa andika fanikisha hotel ucoka message yo umitume kuri namba 24990. Nendoka Eohoro Kamaru Idewa mataria nendoka ngoe kirira ya ugitene udaririe tondu e muthuri reke nguwererie uhoro nduikayo ta njuguma Kamaru idewa wanjiroe Koria tigo kega Kamaru idewa wanjiroe Koria tigo kega Tereta ndareria anotene maruagira ko Itomia tigo isi maruagira mathibitare Na onjere mundu aruaga kinya miaka igana Kamaru gitomia tigo isi No uria werira Kamaru gitomia tigo isi No uria werira Ngugoyo metate na migate Satene Kamaru cia yago irio muthemba uriku Ucoke unjere cionaga na nduko cigana Kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ Mũndũ agateng'era Kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ Mũndũ agateng'era Airĩtu a thikũ ici ona mĩbuto nĩ mekagĩra Kamarora mĩtwe nĩ mĩno ĩngĩretwo rasta Koisi moire tu na monake ndungi makura na meumbira ile twatene gira ya taria ta meumbira ile twatene gira ya taria ta gira wega kabisa kipenye ndagika ithatu gakinya Mombasa Kamaru indi yo ya tene wathiagwo na ki Kamaru indi yo ya tene wathiagwo na ki tutanatigana ni gwenda undarire marika unjire maritwa mamono uria marumanirire gitumi thikũ ici mũratagwo niwe mũrigagwo Kamaru gutire marika Yue madire ko Kamaru gotire marikae Yue madire ko Gotire Iko itonge ikia mwile tuwa twaragira idembia Idewa mwile tuwa tene nikia twaragirwa Kandare
rĩrĩa igacataragwo mũirĩtu agũrĩke Kamaru gĩtũmia thikũ ici ũrĩa moranio Kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie thikũ icio kĩhikia mũirĩtu atwaragĩra ithe mbia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩ atwaragĩrwo tanda rĩrĩa igacataragwo mũirĩtu agũrĩke Kamaru gĩtũmia thikũ ici gũtirĩ moranio Kamaru gĩtũmia thikũ ici bata nĩ mũiguithanie atia ningi atia thikũ ici bata nĩ mũiguithanie baba ndaratwarĩrwo kanyamu gũtirĩ moranio mũiguithania Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Tata icio nĩ nyingĩ Karanja tondũ itingĩthira reke ngũtemere o hanini wĩigua ũrĩa gwatariĩ Karanja nĩgetha wĩtĩkie nĩ mwateire nginya Karanja mĩtugo ya tene tita ya thikũ ici Karanja mĩtugo ya tene tita ya thikũ ici andũ a tene maragĩria irua wega mũno mũthenya wakinya kĩroko nĩ marathimagwo nao magatema ihenya marorete rũĩ na rũgongo tũirĩtu na kĩanda rũĩ na rũgongo tũirĩtu na kĩanda Tĩri-inĩ ihĩnĩ cio ciatongoragia rũgongo tũirĩtu mwena wa mũhuro itĩrire ihĩnĩ arũme tũirĩtu atumia itĩrire ihĩnĩ arũme tũirĩtu atumia kabisa mũrithia wa ihĩnĩ mũndũ rũme gathirange nake wa mũirĩtu nĩ mũtumia gathirange hĩndĩ ya kũrua gũtirĩ ũngĩtigĩrire gĩtũmi angĩtigĩrire etagwo kĩrogi gĩtũmi angĩtigĩrire etagwo kĩrogi akamenwo biũ akanyararwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũtiri wake akanyita njĩra ya mũciĩ magathiĩ gĩthũnũ magaikara thikũ mũgwanja marĩaga njũgũ ya inyanya mũiganĩre horo o mũndũ na kwao ya inyanya mũiganĩre horo magetwo cumĩri marikane merĩrĩa maina na rika rĩa Mwangi macio mangĩ mothe metana kĩono rĩa gwatariĩ metoka gũthiarĩ thabarĩ ciarĩ cia magũrũ andũ mekuagĩra rĩkuĩ makarĩra njĩra andũ mekuagĩra rĩkuĩ magĩthiĩ kũraya rĩu nĩ gũthogora nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia Karanja David ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa Nyakinyua Kenda o mũini na ithaa nyingĩ itingĩthira mũthĩ ndĩ mũgwetere o hanini kĩrĩra gĩathani mwanake nĩambaga gwĩthukia kana nĩ mũiganu mwanake amenya arĩ na indo agathiĩ kũrania mwanake amenya arĩ na indo agathiĩ kũrania agatuĩria wega mũirĩtu mwega wa kũhikia ũrĩa wĩna kĩo mũtheru ngoro na mwathĩki mũciĩ wao mũhĩrĩga na marĩ Karanja makĩona mũirĩtu wagakenia na Karanja makĩona mũirĩtu
mugake ajanake eni kabisa. Oro airua bekwale mobeko uria waruthagiria mucii one irui sheikaraga thikũ mũgwanja gĩthũnũ ya inyanya makainũka akiumeri nyina akenjwo rwaigua ndeto icio karaja ndaigua no ningĩ ndũnandithĩra rũkwĩti nĩndĩgũtarĩria rĩrĩa ũrĩenda rĩngĩ kũgwatigara nĩtwetereire ndaruire ũgĩkũyũ ngĩhakwaira ngĩrathimwo ngĩcogio nĩ aiki one gũtirĩ ũndũ itonire ũhoro wakwa rũkwĩti ũguo ndaruire ũgĩkũyũ na baba ndigagĩria mũciĩ nĩngaigua wa njeri Inoro muge nĩ mũtare. Rĩrĩa stress cia kũgũmĩra na njĩra nene nĩ kũrĩ njĩra cia gwetha ũteithio ta kwarĩrio ona therapy, kũnyita itemi harĩ tabarĩra cia gũcanjamũra mwĩrĩ wĩra-inĩ kwanyu ona kana woe rũtha wambe wĩkĩrie. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩ mũnogu mũno, kũigua mawĩigui maku matarĩ mega mũno ona kana kũigua ũtarĩ na mũndũ wa kũruta wĩra, woe rũtha wambe wĩkĩrie. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nyimeni school fees ya nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe na githĩ ndũgĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno. Nĩndĩrabangĩte no naguo mũtũrĩ ũreka software update ũtekũnjũria. Haya rĩu wĩna savings kana no mĩario? Savings irĩkũ? Mbeca icio cionire weekend ya kinya cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency. Ai iria waugire nĩ ũkwambĩrĩria kuonjorithia. Ndarĩ nyonjorithie kwa money market no ngĩgĩa na macakaya. Na mweri mũhetũku waugire warĩ mũrwaru, insurance nĩ yagũteithirie kana? Na nĩ niĩ nderĩhĩire nginya ũrĩa warĩ pharmacy nĩ anjũĩ na rĩtwa. Koguo hatirĩ mũthithũ, hatirĩ ũigithia na hatirĩ insurance. Atiriri mũtũrĩre nĩ kwĩbanga kana ũbangwo. Na rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Thengiũ mũno Gĩkonyo wa thoko Kayole ũrauga ngogoyo nĩ njega. Rwetagwo Koira Nguraro Karaja David. Asante sana John Corey kutoka Kandara. Ndiathi wa Nairobi watakwerwo ati Daniel Theji wake mani uhoro ateka washomurako ni kega take. Kabisa. Yesu zira le matwenda ne
My investors all they are Rogai Rogasa Investments ni mwageithio muno. Rogasa Investments ni mwageithio muno na wakilijaga wa jehia rajira ni investor. Rogasa Investments gogo imeshika kushika. Jack wa forward ni murashokire kuma Meru. Kwa mathore no gogoyo geithe kamuno Joel sugar wa cookies no raruga ngogo ya thatu rangia sugar kama huku Mkwaju Kamete Kona no gogoyo. Asante sana, salimia watu wa Mkwaju Kamete Kona. Asante sana Sir James Buruti Kenodia kutoka Komothai Dhoita Buying Center no gogoyo. Gogoyo back to back. Ai, hau hari ona heshima kweli. Etulia gekega kitera la kwago. Pesa siake ni siako gorani ya bedaiga. Kenda gatu kweto gekigere mugunda. Ona ngaye inyako igwejo de tui moyo. Mabando ingata getumia gekege. Egwa mozo vito viena dayo. Mabando ingata getumia gekege. Egwa mozo vito viena dayo dadi. Nikorekereria turarekereria ithaa ria keri ria gogoyo yo muthe tuingire ithaa ria gatatu ria nyakinywa Kibaba moikyo yakueire Niwe thotu menena negwa watwendete Ona tondu kwina magotire mithaiga Nenguga nikuri na neo yakueire Kamando ingata getumia geke Negwa moze vitoge na dayo Kamando ingata getumia geke Negwa moze vitoge na dayo dadi makune ko mumena muno Narora musio vitore ogagarete Kumo ikanie ne wanyararire maito Ona rire murwaru donge bie kumwona Neta weke rumi kwa maito donge tonya Mamando ingata getumia geke Negwa moze vitoge na dayo Mamando ingata getumia geke Negwa moze vitoge na dayo dadi gaithe kamuno Boro timeline wa Kagudo Road gogoyo ne tate ginya Kagudo Road wakirigiri Mombasa kwerwate Nekekere agakenge Nyumba ya maito yakuwe gotogwera Maito akuwe yoro ayo kemuhura Oke mwira diaga dokome ya kirenge Kamando ingata getumia geke Negwa moze
Kũingatwo athiĩko na nota maitũguo. Nero bado na rwasha jamurado muno kuri arware gogoyo rware makana tanero baro ne mekoro itetie kwa fujo Karaja David togetiri ha ithani ya kerere ya gogoyo no tuthiete wega nyimbo cia nyakenywa kenda nĩ cigũkorwo kwĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ciĩtie harĩa hothe ũrĩ. Asante sana we ũrandĩka ndũmĩrĩri, ona we ũtarandĩka ndũmĩrĩri no nĩ ũrathikĩrĩria Inooro FM tabarĩra ya Gogoyo. Asante sana. Gavana wa Gogoyo anasema thank you. Waja wa Seasons, thenge muno waja wa Seasons urajira gogeithĩria andũ me haha, gogeithĩrie Sami wa class 1, Solo Ben na Jema Muthigari, na geithĩria thabarĩ njega wa Guo Toshi umĩte gura, ukendithĩria thabarĩ njega wa Guo Toshi umĩte gura kĩandũ kũrĩa Tetu okĩte Nairobi agĩa na thabarĩ njega roka gĩthikagĩrĩria Gogoyo Gogoyo Gogoyo. Waigaja wa Gachagua kuma Mathio ya asante sana. Ndũmĩrĩri yaku no ndamĩona. Jogu wa maitora njĩra no tũraitĩka atire ũndũ ũngĩ Jogu witũ. Simon Kanyoroku thenge mũno ona we no ndakuona mũciĩ ũyũ wa ndũmĩrĩri ciage watotwara njĩra kũrĩa Meru guothe no Gogoyo na wana ifurahia sana. Michael Brook akiadu tuned tuko kina Chapo Karaja David my favorite hau nĩ hoka wega mũno. Asante thenge mũno Michael Brook kũrĩa akiadu tu mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM. John Kuria harĩa Travelazini kũrĩa Logonoti niwe wĩna ndahi na maitũ ndarĩ na thĩna ĩgĩkerorwo ũmũthĩ amu nĩ mũico wa mweri. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja anjĩraga kĩndũ ĩthũire no ndatheri. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja ona mehemehe nĩ njoru ĩgĩkerorwo nĩ thaa kenda ĩrarutwo huti-inĩ John Kuria na nowe wĩna ndahi endaga mũndũ mũtano mayo manene ngia ya miatu nĩguo nĩ thaa kenda nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩ nĩ mũico wa mweri na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩ kwatĩ nikerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka yathũrwo matayo mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Thirikari ya President William Ruto nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũrigitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kaunti-inĩ ya Laikipia. Na mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kwenda kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, makiuga megũthiĩ na mbere na kũregana na itua rĩu tũrĩa Mũrĩkitũ Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Rĩrĩ mũingĩ wa Laikipia ũtanyĩtwo gũgata
na nyuki rucio wa kuregana na gwakwo gwa ceceni ya kurigiriria arwaru a Ebola guku muingi na atongoria no mathiite na mbere kwerekeria matukuya mao kuri thirikari. Sisi hatutaki hiyo maugonjwa ya Ebola. Kama iliwapata mahali penye wako ni ukweli, watibiwe huko, wakae nayo huko, sisi waache tukae na amani. Already sisi wa Kenya tuko na shida mingi sana. Sasa tukiongezewa ya Ebola, I think tutaisha tu. Ebola eno kuratuikire quarantine irehwo Mount Kenya niki na more importantly irarehirwo Laikipia niki twagirirwo tuikare thi nyamu yo tuge icokio o kuria koragwo kuria DRC. Maugite ni kieha kuona thirikari ikirimira ndugu cia kimabũrũri ikagarara kugitira a Kenya. Hihi president witu noga gugitigira Trump no Trump ni arakigira andu nituonire nginya uria agithire na kuria Middle East no ni twagirirwo ithuĩ tukire tumuhe hinya no ndwe ndari araturia no gukira arokiria redia bũrũri wa Kenya ni undu wa mbeca ici gareri. Ubunge wa Laikipia ya Rugongo Sarah Korere augite to na nyukietu ceceni eno ndibataire gwakwo handu ona hathiini wa itoka cia kaunti eno. Hii Ebola ifikangi Kenya ama nyinyi mshaisikia Ebola imefika Kenya? Sasa sisi tunasema hiyo rescue center ijengwe Kongo, ijengwe Uganda, ati sijui tunaambiwa tunaletewa Waamerikani wale wagonjwa wapelekwe Amerika kwa Trump. Hapa tumesema hatutaki. Gwakwo gwa ceceni eno ya Ebola ni undu ututhurite matukuya maingi kuri aikari ya guku makiuria thirikari gwicurania keri na kuriteaniria githui wa wairimu Laikipia. Kaunti ya Embu ni yandikithitie murwaru wa mbere wa murimu wa Mpox na minista wa ugima wa mwiri kaunti rio Jamal Runyenje augite murwaru ucio ura ni muiritu ukura miaka 29 ararigitirwo handu keheri-ini thibitari-ini mwe kaunti-ini ya Murikito. Anthony Ndega ni waraneirie na minista ucio. Agikira mukonde ndeto eno minista wa ugima wa mwiri wa kaunti ya Embu Nike Jamal Runyenje augite murwaru wa mbere kaunti ya Embu kwa aina murimu wa Mpox muiritu wa ukura miaka 29 ikuma mwena wa Kagari mwena wa Runyenje. Leo tulipata kesi moja ya Mpox Embu ambaye tulikuwa suspect, lakini samples zilichukuliwa na kweli test imeconfirm ni msichana wa miaka 29 wa kutoka Kagari North, na kulingana na ile maswali ambayo tuliuliza alikuwa ametoka pande ya Murang'a, anafanya biashara huko. Jamal arauga ithimishi ya mwiritu ni cionanitie ni uma ni murwaru murimu wa Mpox na kabindari gaka avingitwe thibitari ya Kawerire uria ku augite ndangivota kuga kuria ari na maritwa make ni undu wa kumanagia na watho wa gutwika mundu avate kwakianira maritwa ma murwaru. No ati wanakona wa uguo Jamal arauga uthuthuria uronia mwiritu uyu araumite mwena wa Murang'a na vuvu wa ndariri cia kuonania nivo aratwikire wa kuthimwa. No ati kabindari gaka athiete wa na mbere kwa mukira urigitani. Tutaomba Mungu ule mgonjwa wetu atapona. Tayari amewekwa katika isolation, lakini hatuwezi kupeana jina yake na pia hatuwezi kupeana ile hospitali ambayo yuko kwa sababu ya personal information. Guku Jamal akiuria mwingi wa kaunti ya Embu kuthi nambe kwa kumiria mitaratara ile yambikitwo ya ugima wa mwiri nigo kwethema kumana na kugwatwa kwa murimu uyu. Nwate Jamal arauga murimu wa Mpox wina ndawa na ugo arwaru aria engi marakwa makigwatwa niguo ni matwika akuvura na gucokera miturire yao. So ningependa kuambia wananchi wa Embu, Department ya Health iko macho na iko chonjo. Kama kuna mtu yeyote anasikia vibaya ama ako na fever, ni muhimu kuripoti katika ile zahanati ama health center ama hospitali ambayo iko karibu na wewe, na hakuna sababu kubwa ya kuwa na wasiwasi. Zile Mpox cases zimepatikana katika nchi ya Kenya ni mingi na Embu ndio ya kwanza, lakini maafa yake sio mingi. Last statistics ilikuwa about 1% fatality. So katika kesi 199 ni zile ambazo zinapona. So Mpox iko na dawa na wananchi tunawaomba wapate information kutoka kwa the department. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Betagwa Anthony Ndwiga. Mahoro mano mangi na njira gwithira na wega rukuma mukira na cihanda thaa 10 cia hwaini ira ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Goyo Diva. Kabisa. Nyumba nene nĩ yageithĩka. No wonire Gabriel Ithombe Ndaragwa nĩ wonire Kenya
Andũ arĩa macerio kuma 1965 gũtirĩ bonire. Baba John Praise wa Weru Geithĩka mũno wĩ Juja Farm. Ndĩritũ ihũra we nĩ wonire. Ona Dr. Mũgĩkũnjũ ndonire. Wakarede wa Daisy ndonire. Wakarede wa Daisy wewe ni mtu ya juzi tu. Ndonire. Tigaga tuhania tene wonire. Ona Wangari Maria wa Mũigana ndonire. Geithĩka mũno Wangari Maria wa Mũigana. Hwainĩ tũnyitanĩre nake Inooro TV mohoro-inĩ ma thaa 1 na thaa 3 agĩtũtarĩria ũhoro wa rũgano rwa horo ya Karoreni. He rwĩmbo kamaru-inĩ terwĩtagwo Ngemina he Karoreni. Hwainĩ Wangari Maria wa Mũigana rũgano rũu ũkorwo naruo wega mohoro-inĩ maitũ ma Inooro TV ma thaa 1 na thaa 3. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Nyakenyua. Mena nyĩmbo nyingĩ na njega Nyakenyua kenda ithaa igima ngũigua wega. Mũcina wa Q-Mist Water geithĩka mũno. Rwĩmbo rũrũ nĩ tũrũine hamwe ithuothe rũtikorĩre thĩ. Igua gita Nyakenyua kenda ndani ya Gogoyo. Kenya nĩkuo ndaciarirwo ngũigua wega. Ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa. Ndĩtetĩa Kenya nĩkuo ndaciarirwo ngũigua wega. Ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa. Kenya kwa kĩrĩa gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega. Ngũigua wega Kenya kwa kera gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega. Ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa. Nĩ ngũkũ yakĩũria ndakũria ũnjokerie
Ewe sunia kwa moire tu mojere kwa dire kongo igwa wega. Ena mwali one ngoka gokumbolero meje kuigwa wega. Ewe sunia kwa kire koni none simairo engo igwa wega. Ewaringa simairo mundo nanie ninge yakwa kuigwa wega. Wawa. Egotirio kerio reo gena kore kumete engo igwa wega. Jerry wa Kenothia ni uraigwa wega wi Kiambu. Kariuki wa Keiro Oria moige wa Kenya orire kuigwa wega. Eokesiaro nethoguo na ndari na maguru kuigwa wega. Emaroke arodoke thie kuoya mundu ngi kuigwa wega. Atongo dia Kenya ni njwe tucuthireirie kuigwa wega. Mohe muingi gitio Ereria mu racokaneria muingi wiroreire kuigwa wega. Ene mande kamare kumurenda tukomie kuigwa wega. Atongo dia Kenya turenda mwake thingira kuigwa wega. Ewakoru kerande tomo kaihuraire kuigwa wega. Emoiretu wende omenye ndari athira igana kuigwa wega. Emokoina nyakenya mukwenda turore kuigwa wega. na totire code Totingiona ndege cia kumbuka tume Kenya kuigwa wega. Totingio na ndege cia kumbuka tume Kenya kuigwa wega. ema goko ni kuo gwitu Kwaguo mu reke tuthondeke Kenya itu kuigwa wega. Atongo ya Kenya muhe muingi gitio kuigwa wega. kabisa atongoria ni mwaigua ona TikTok noguo marauga maraigua wega Wanjiru wa Mwe na Wambui ni muraigua wega metumi oguo noguo Damaris wa Mbui wa Waiganjo rajere kuria Kiamba kuigua wega Alezishi wa Ihenya kuigua wega ni ithare anya Kenyua kenda riri igua ya Kuhoyo Metate Ishaga Kiwan Dr. Mwangi reide kamuno kama wa Karugo Gatodo ni muraigua wega Inspector General of Borithi Douglas Kaja Gogoyo Damu reide kamunene KCT 337L ya bet you travelers no Gogoyo Tegio fita wa Goigwa
thengio ngari ciothe cia ukui wa muingi iria ciikirite Inoro FM andu mathikiririe Gogoyo. Asante. Governor Gogoyo anasema thank you. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo ni tate kabisa. Wearerie netoko ina nyumba itu. Kenda mwega hii ahora gotoge tagoma ena kae kamo kwemine ekaragwe magata ide nyumba itu kenywa kenda mwega hii Najaroge jugitheria kwanyu mucii oka gwito kugitheria muigwa njerie rogo yendaga makinya gwito mucii Ndara itonge tawito jerie Ndara ide godejero nyumba itu Asia de jodiaro vire nyumba itu Tore kadiaruti are ude koidoka Mwaga idio nenya kenywa kenda mwega hii Kogoto madomere di nyumba itu Wira Kenya ito yothe ni yaga idio hii Ndomere nisia watho na muthaitha hii Wega umaga na mucie nyumba itu Tunyitane moko ithuothe Kenya itu Turore aria tũrĩire nyumba itu Nyumba nene nĩ mwageithio na mũthaitha Nĩtũkũiga Ngai mbere arotũteithia Twĩrire twĩyũmĩrĩrie Kenya itu
ire baba witu Ngai vitoro gotona muthaitha twirire twiomererie Kenya itu na tunyitane moko Kenya nene atongoria aitu a Kenya ni mwageithio mbeũ njĩthĩ kiuma nakũ nĩ yageithio Gen Z nĩ mwageithio nĩ mwagaithĩka mwana ndeciarĩire Kenya itu na magaithia maita ikũmi wamũkĩre ngeithi kuma kwĩ Nyakenyua nĩ mwagaithio ndũmĩrĩri citũ njega tũkwenda thayũ wĩ Kenya nyũmba itũ tũnyitane moko ithuothe Kenya itũ nĩ ogua nyũmba nene nĩ mũraigua wenore na hinya nĩ mwageithio mũiguithanie ndamũthaithanya Kenya ĩno agĩkwa na mũkũngũgũ nyũmba itũ na wando kinyĩrĩrie Nyakenyua ĩno vikae kumbũria ũtukũ arĩithagia na wando kinyĩrĩrie Nyakenyua ĩno na wando kinyĩrĩrie Nyakenyua ĩno atũmũige Ngai mbere arotũteithia twĩrire twĩyũmĩrĩrie Kenya itũ na mũtigateng'eranie Nyakenyua ĩno ngemicumaga na mũciĩ nĩ ogua Nyakenyua kenda mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM nĩ thaa kenda na nuthu geithĩka mũno Njoki wa Kĩrenga Funeral Services kũrĩa Gĩthũngũri ndona ũkĩndirikania harambĩ ya mwana waku Daisa Wanjirũ Juma ya mweri 3 kwanyukia kwa Michael mwana nĩ akũhona nĩ akũigua wega gogoyo kwagira niguo ndirero nginya kuria nja ya bururi mundu gwitwo PMM mari kuria United States aranjira o gatene happy Madaraka Day kuri akenya othe na say hi to Wakarano Day ya diaspora and the Mohias family mari kuria mwena wa Keno mushini wotu Tũginotana Inooro FM netha kenda na nuthu niko wa Nyahururu Gideon Njera wa Gĩceni wa timekeeper witũ muthenya wa umuthi na yoda hiena John Kuria haria Logonot Equity Fanikisha ni mubango mwega urehetwo ni bengi ya Equity gukunyitirira guguteithiriria ona kugaciria biashara yaku we mutumia andika message kiugo Fanikisha na ucoke wandike wira uria urutaga utume message iyo ya kindu kimwe kuri namba 24990 ni ukwaririo ni bengi ya Equity nigetha makunyitirira biashara-ini iria urutaga ririkana kuna insurance cover ya ciringi 483 tu o mweri nene urarugamirira we mutumia na family yaku yothe nigetha ukiruta wira ugagiruta wira wina thayo ungenda runi rwa nginya ciringi milioni 3 rucio bengi ya Equity ni mego kunengera utegutinda ugitio logbook utegutinda ugitio title deed na maundu mangi maingi gitango kiingi na hindi onu urenda mbeca nigetha ukurie biashara yaku na kioneki giaku gikinyanire undu ungi mwega Equity mareka ni ati ni maracokaniriria huri biashara hamwe mugoka mukaririo mukamenyana ona ugakigia na contact ingi no kagia na ungi muingi makiria
wa kugacĩria biashara yaku. Andika kikufanikisha ucoke wa kirumirĩrwo nĩ biashara ĩrĩa urutaga kana rĩciria rĩrĩa wĩna rĩo utume kũrĩ namba 24990. Fanikisha, empowering women. Goyaga ngereraga kwini wito neithwe twendirio ngwacĩ metambo-inĩ ya ngari waigua ngeina kabai ngendirio mĩo waigua ngeina ndandwo ngari ngũrai ndarugĩirwo na mĩrĩnga gĩciko Mairango ciuma itaranya kenywa ndire ngwenda na ngũthũrai mũrũri wanjũrĩire wa gĩciko rĩ wakwa ngĩwendaga aigua ngĩina no kĩgia ũgaũge nyuma toro nĩ ndokĩra aigua ngiuga ndĩgeithĩrie nyakenywa kenda Eigana ineta rogiri Rakaya wakwini wito ngoi ono Nakanyere kaina yone mwene Agesi kono nye nyiki Ageseli kango tue amaito Joe ne okonoga ajoroge Wito musieno nye nyiki Dire ngwenda na ngũthũra nyakenyueno Nĩ niĩ ndekagia marekio wa maitũ Nacio ngemi no marekio Nyakenyua mũigana-inĩ akenda Tarore ngorwa nyũmba nĩ ngũthiĩ Wito nyerino rie nyiki Ore raitare morume kwini wito Na ingeru mwandireraga aigua ngeina Goko nĩ kũngwanĩrĩrai Guo moko na magũrũ iyo Ndainire gwa gatoru wa ndaiyĩra Ngĩomba kinya na ngunĩko Namogwanja toe kwini wito Damanda diamandokirwo iyo ngeriuma itherũ Maitũri ngangotue ajoroge Oiwekere maina kanagara magoro Hokana ketimorito ndamũthaitha Nĩwega marekio no ngũthiĩ Ndĩgeithĩrie Kenya itũ mũigana ũguo Nĩmwageithio nĩ nyakenyua Ciande irutwo mĩcumarĩ iyo Ciande irutwo mĩcumarĩ nyakenyua Ndumo enjerwo irima Yakwa inangirwo ajoroge Nĩwega Nathogo ndoba mũka no ngũthiĩ Ninaga mũtwe mũtheri Kaciarirwo gwitũ njeri-inĩ Nyangarĩ Igithathi rĩa Kabau no ngũthiĩ Agĩceririe Susaga Kana Kenya nyakenyua Kane ayũrire Kenya nyakenyua Ngoria tũgaciarwo nũi Ciana citũ mbeũ njĩthĩ ndamũthaitha Mũtigane na kanĩ nĩ thũku Nĩ kũmwanangĩra maica Njoroge maitũ witũ nĩ wageithio Ũicoka gĩtanda-inĩ wa Njoroge Ũyũka rĩa ũikaire thĩ no ũguo no ngũthoitha Ndaciarirwo nĩ Inanjikũ na Inanjeri Mena inya kĩruka Mata na thua iyũngũ waigua ngĩina Mwakiũngĩrega gwakana Kenya itũ Mwaciga na irio njĩthĩ Oka Niĩ ngũrekia marekio no ngũthiĩ Nacio ngemi no marekio maitũ
magere mugano taine kanini kega iyo siaga kubone ngoinoka mo no motoire akeguro no motoire mukamwe haya yagasio de siongo eke aigwangeina nakanini nakanene mwana ga mono gake haya Shesheni hakuwe nawe. Kabisa. Gogoyo back to back. Wearelie netoko ina nyumba itu. Ina nyumba itu waora gotogeta goma Makere makia menengai oginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina ninyoka maka ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega nyoni kugamba miti ya unduire guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort tutigicemania rucini tukihagaria ubanyamana mangi maingi muciĩ watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia memory ruto merati na tunyuire nja nĩrĩa Kenya aremire andũ aingĩ nĩ kũrũra nĩ kerũrwo nĩ ruto merati na tunyuire nja nĩ kerũrwo nĩ ruto merati na tunyuire nja nĩrĩa Kenya aremire andũ ao nĩ kũrũra nĩ kerũrwo nĩ ruto merati na tunyuire nja bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tuonire na thakame haya hane agwo twekaga gwo inagwo andũ aitũ etũrĩ na hangi cia ngingo ena mĩrĩnga ya moko na magũrũ ekuini witũ ndondathĩre gĩkĩ nĩ ithuĩ twakĩraga rũcinĩ thaa 11 na igĩrĩ tũgathiĩ boreni etũkagayo tũgethiĩra wĩra wa kawaida na mwatwenda tikomu Kenya itũ emwainamania bũrũri wa Kenya ndamũthaitha haya mwago ndendorerwo ngakuini na ndikarorerwo emũnjiko ũyũ nĩ mũkaũthũire ũiye wa Njoroge ringa ngũthagane wekere maithe mũiru wakwa nĩ ũkũnoga haya tũrĩkanĩrie na Kenya itũ ndamũthaitha ta iratũ cia thigari ũkaba inyothe tũrĩkanĩrie na Kenya yake ndamũthaitha mũkaba ithuothe tũigananĩrie Kenya gwitũ ta iratũ cia ciana ici twĩciarĩire mwago mwanyu akane inyuothe tũgaciarwo no inyũmba itũ ndamũthaitha na ndawa cia kũrebia Nyakenyua Ngai witũ aroroka ũke ĩtũninĩre mũng'arĩ na bangi
ciana citoire gũthira ciothe na mũthaitha ũgaciarwo no na mũthaitha agũrirwo gĩceri kwamba rĩa mũturi mũriria ciatetio gĩciko mũkamwe gacia igũtĩirio thomwe Sokageta moiru akwa Ade waikaire thina gothaitha ta mukawa somba Oye Eire na iri mothe na icokerithie Kenya ito mwere Mukocio na Kenya rĩrĩa mwane kwendio Aeto getua na kuini tumwago Ha Otina na boro we kuini Polisi ito ngaitina na gongerima Nacio cia ngaiga tina na ihurura Mwagore kogwanja Kenya ito Hemboringe kongo yo angithieko Mwanangere magwetani ya Kenya ndere mirewa Haya Geithia tongoria Kenya ine mageithia Ramageithia ngaithike mũthĩrĩrĩ nyũmba itũ Tũgeithie mũtongoria witũ wa bũrũri mũrũ wa Njikũ Ũcio tũrũgamĩrĩire Kenya Tũrũgamĩrĩire Kenya tangari ya Mũndũrĩa mũrekire Kenya nake mbũre ndimwĩtaga rĩtwa Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Nĩririkanie kĩambo na gũthaitha Ene kĩambũrwo nĩwe wanyoneire Wathuthĩrire Kenya nĩ andũ aitũ Na rũthanju rwa rũrĩmĩ mwaga Ekegeithia thuria atĩ nao Nyambĩrĩire mũgĩkũnjo baba Igane mũgĩkũnjo baba ndingĩona gwa gũkoma Haya Mwaigua ciara njoroge ciaragĩrwo Mwaigua cia mũgĩkũnjo cia gwĩtwo Ngai na iranga gwa thĩ Aria nĩ ũrĩa wandaririe kwĩrwo na mwarunyo Nyaigũrĩa mũgĩkũnjo mũkocio ndianyuaga maĩ He mũkamwe gandanyuaga thota Kabisa Simba nyakenywe no yakenda Rwere Kilimanjaro Moi maitoro na irwoko yoyo Nurathambagia Waigua ngei na irinda mario kwere Na niendereraga Mohĩndĩ ũrĩa nyairo vinda gũthaitha Mũthithĩra irinda Waigua ngei na kaigana Ndieno wa mwene Oye tika koriaro na iroko jambeno Kae wa visi ya nyairo Vimora kaga yaki Tondo wa motwete getonio Mokui wa mwana muohere ribariki Mokosio Agori rwanje litene Waigua ngiuga mokamwe Gakwa Nakaba unage wango na igi mwago Nyake njaisinde ibeta simba Oyenge morwa iri mogathithia kwa miri mwega nonguka Yagoragwo ngaremenda gũrirwo thatha ge mũgeni ũrĩa ũgũka Ngirie njirũ ena njerũ cionganĩre thome mũhuro wa Thuthagira ngorire na mwate jiko na harika mwago Ha Waigire igakuwa gwito iko ngeina magego na inamĩkwa ndĩmonanagia ngorire wangire gwitũ mũndũ witũ ngoi wangĩthiĩkũ Kaukua Atĩa nĩ cia Kenya
Thank you Nyakenywa Kenda na harĩa ona ndagĩka cia gũthaka nyĩmbo ingĩ cigana na ithaa rĩrĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Nyakenywa mũciĩ wa tũgĩno tani Noro FM nĩ nyĩmbo irakenia mũno tata witũ thithi ainaga icio mĩthũ ĩkarega ndare gĩthima Karebo Village ageithĩke mũno thengiũ mũno Sabina no gethie your sister Margaret thithi ahekuria United Kingdom mũndũ ngĩrakenia nĩ nyĩmbo icio piu nĩ wa wakirigiri so Alice Giri a true Nyakenywa she's dancing dinamenya kula so Alice Giri akire no mundu gwitwo wakirigiri ne ndirakuona we kuria mukoro-ine Nyeri County thagi muno mugo thina mbere na kuthikiriria Inoro FM tafarire no ya gogoyo tha 10 etigetie ndagika 13 no turaiteka mohoro-ini maitu ithari kihanda ici nĩcio ndeto iria mũndũ gwĩtwo Muga wa Waithĩra araharĩrĩria mũtumia kũraga ciana ciake igĩrĩ na gũcoka kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Arutwo arĩa macinire nyũmba ya arutwo ya gũkoma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Giligili gũkũrĩkana kũgerera mbica cia CCTV. Na kaunti ya Embu kwandĩkithia mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa Mpox. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Guoyo nĩ tate. Kenya ithana bũrũri twaheirwo nĩ Ngai. Aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito borori mothaka maore okeona isia Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito tia anathayo Kenya borori vitorogate Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito Mũndũ gwĩtwo Hakiwa Gathirwa agokena mũno nĩ nyĩmbo ici cia Nyakenywa. Njogu wa maitũ ũrorio wa thireko no geithĩke mũno. Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aba ajethane tonyitana itweto ujethayo Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito ai wakerenyaga kepiro iroromia Kenya Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Wachira wa Karangatha ajia igocietia ciana ciothe cia Kenya moko igũrũ twĩtie thayũ Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito Kenya andĩke anake nĩ bũrũri Ngai endete Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito Kenya ithene bũrũri twaheirwo nĩ Ngai witũ Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito aya ehowe bũrũri Kenya ito Kenya
ati omuthe ngogoyo ni mwecheche thengio muno muthuri gwitwo Murio Kinyaga we kuria US orajira gugetheria Joseph Wirogo wa Safaricom David Nyoike Kariuki Gano othe mekuria Gatua Nyaga Thika Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito ama ajene Kenya kumarere ade opiro Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito sana anaije megogo tumia itwe tietayo Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya ehowe borori Kenya ito aya Thagio muno Mr. Jagon Secretary General mashabiki wa Sweet Music na ukadirikania rochio mashabiki ni mugathie kongetia Peter Gethena wa Country Buzz ni araumire thibitari rochio mathama miarahone moka guthoko kuria Juja Farm kongetia Peter Gethena kamugeithia muno umwendithiria kohona kwa nahinya nigetha agicoke wira-ine mashabiki Inoro FM rochio Mr. Jagon Secretary wa Nyorajira mugakona icera kuria Juja Farm kongetia Peter Gethena wa muthoni wa ujikera ale kwerwo atia Ege muno Jaga Reporter gaithi andu acio muno haria Kiambu haria mucamaniti ha Kibros Garage marauga kabisa asante sana Jaga Reporter kurekereria turarekereria ithaa ria gatatu ria ngogoyo ithaa ria nyakenyua Onde yogu Borori
ithaa rĩa Nyakenyua nĩ rĩathira. Thutha wa mohoro tuingĩre nyĩmbo cia Wachira wa Karangatha. Nĩndĩrona nĩ mwanjĩtie gũciĩtia noguo nĩ wega. Mũciĩ wa Tũgĩno Tana Inooro FM. Dahiuma na John Kuria wa Kuria Rogonot na Gideon Njara Gaceni ũratũrorera mathaa nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtumia kũraga ciana cia kĩgere na gũcoka kũruta muoyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Arutwo arĩa macinire nyũmba ya arutwo ya gũkoma thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi nĩ makũrĩkanĩte kũgũra mbica cia CCTV na kaunti ya Embu nĩyandĩkithĩtie mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa Mpox. Bodies that were examined were in different states of burning, and some of them were completely charred. Ati sijui tunaambiwa tunaletewa Waamerikani wale wagonjwa wapelekwe Amerika kwa Trump. Hapa tumesema hatutaki. Ndigona kwira athuri aria nao maraciarira muthuri ucio gwetwo Oman. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, ithuĩ no arĩa marũire wĩyathi ũyũ, na no ithuĩ twĩkuo. Ati unajua huko pande ya Kiambu East tumesahaulika, kazi haiendi huko. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgani metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na mwaka ũmwe nĩ cikuire thutha wa kũhĩa nĩ mwaki, kũrĩa nacio ingĩ igĩrĩ ciratangĩkĩre thibitarĩ-inĩ irĩ na nguraro njũru thutha wa kwĩrĩkana mami wao nĩwe wamundirie mwaki nyũmba ĩrĩa ciana icio ciuma mwena wa Rachunyo kaunti-inĩ ya Homa Bay, na kũrarĩkana thutha ũcio nyina wa ciana icio acokire eruta muoyo onake akua. Tũgĩtigana na icio thutha wa mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya arutwo 16 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ gũkũrĩkanĩte atĩ arutwo 10 marakuire kumana na gũitwo nĩ ndogo na acio angĩ 6 marahĩa nĩ mwaki nginyagia marakua, na aciari a arutwo 10 nĩ marĩkĩtie gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao ĩrĩa igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Naivasha, kũrĩa nayo mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũranwo nĩ ũndũ wa kũhĩa na gĩkĩro kĩnene yetereire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA. Na tondũ mwandĩki wa Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa DCI wonanĩtie arutwo 7 nĩo matabanirie ngero ya kũmuria mwaki nyũmba ĩyo ya arutwo ya gũkoma, kũrĩa makũrĩkanĩte kũgũra mbica cia CCTV. Maabitha acio makiuga arutwo 6 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, rũrĩrĩ ũmwe wao arathiĩ na mbere na kũhĩtanwo nake. Thutha wa athuthuria a mĩĩrĩ gũtiriha mĩhang'o ya gũthuthuria mĩĩrĩ 16 ya arutwo a cukuru wa airĩtu wa utumishi ũtukũ wa gũkĩa kiumia, ndagĩtarĩ Joseph Kimani atarĩirie atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩrahĩte gũkĩrũkia noguo ndĩnatambũrĩka, na ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũtwara maumĩrĩra ma DNA laboratory-inĩ cia thirikari nĩguo maringithanio na marĩa marutĩtwo kuma kũrĩ aciari. The bodies that were examined were in different states of burning, and some of them were completely charred, so some of them might take a little longer, so we are calling for patience. Oritie aciari arĩa ciana ciao irakuire na mĩĩrĩ yao ndĩtambũrĩkĩte kumana na gĩkĩro kĩa mahĩa makorwo na ũmĩrĩria nĩguo athuthuria a mĩĩrĩ marĩkie kũringithania DNA ciao. DNA processing or DNA analysis is a process, and definitely it is not a one-day event, but eventually we are putting our best foot forward. We'll be able to do the best for the families, and given time we shall be able to deliver the results. So we might not exactly give an estimated time, but definitely we are starting the work immediately to give the families the identifications that they need. Maya magĩthiĩ na mbere rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI na rũrugĩte gũkinyĩria rĩu
Uthuthuria wao ni uraithirana na ni marĩkĩtie gũkũrana kuma kũrĩ mbica cia CCTV arutwo 6 arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩno, na nĩ gatagatĩ ka arutwo 8 arĩa maikĩtio ngono, nake wa 7 aratanywo kũgĩrwo kuma kũrĩ aciari ake thutha wake gũkorwo nĩ arekereirio hĩndĩ ĩrĩa arutwo mararekagĩrĩrio kũrĩ aciari. We have documented all the reports on the bodies we have examined, documenting with the photos and everything, and the DNA samples have been collected successfully, so they are going to be analyzed and they are going to be matched with the relatives, and the results shall be announced later. So that is where we have reached up to now. Arutani manyitanĩire na rũhonge rwa DCI gũthuthuria na gũkũrana arutwo arĩa maronekana mbica-inĩ cia CCTV magĩtuĩka mamundirie mwaki ũyũ kũhĩtũkĩra mũkondoro na magĩcoka magĩthara na gũtigana nĩmbe cia mwaki igĩtamba nyũmba-inĩ ya toro ya Melin Waithĩra. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũrigitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kaunti-inĩ ya Laikipia. Na mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kwenda kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, makiuga megũthiĩ na mbere na kũregana na itua rĩu ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimu aratarĩria. Rĩrĩ mũingĩ wa Laikipia ũtanyĩtwo gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Nanyuki rũciũ wa kũregana na gwakwo gwa ceceni ya kũrigĩrĩria arwaru a Ebola gũkũ. Mũingĩ na atongoria no mathiĩte na mbere kwerekeria matukio mao kũrĩ thirikari. Watu kama wamegonjeka kwao, wajengewe kwao, wakuvie kwao, wanuswe na watu wa kwao. Sisi hatutaki hiyo maugonjwa ya Ebola. Kama iliwapata mahali penye wako ni ukweli, watibiwe huko, wakae nayo huko, sisi waache tukae na amani. Already sisi wa Kenya tuko na shida mingi sana. Sasa tukiongezewa ya Ebola, I think tutaisha tu. Ebola eno kuratuikire quarantine irehwo Mount Kenya niki, na more importantly irarehirwo Laikipia niki. Twagĩrĩirwo tuikare thĩ nyamu yo tuge icokio o kũrĩa ĩkoragwo kũrĩa DRC. Maugĩtire kĩeha kuona thirikari ĩkĩrĩmĩra ndũgũ cia kĩmabũrũri ĩkagarara kũgitĩra Akenya. Hihi president witũ noga gũgĩtigĩra Trump, no Trump nĩ arakĩgĩra andũ, nĩtuonire nginya ũrĩa agĩthire na kũrĩa Middle East. No nĩ twagĩrĩirwo tukire tumuhe hinya, no ndũrĩ ndarĩ araturia, no gũkĩra arokĩrĩria arendia bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa mbeca ici areri. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere augĩte to Nanyuki tu ceceni ĩno ndĩbataire gwakwo handũ ona ha thĩinĩ wa itoka cia kaunti ĩno. Hii Ebola ifikangi Kenya, ama nyinyi mshaisikia Ebola imefika Kenya? Sasa sisi tunasema hiyo rescue center ijengwe Kongo, ijengwe Uganda, ati sijui tunaambiwa tunaletewa Waamerikani wale wagonjwa wapelekwe Amerika kwa Trump. Hapa tumesema hatutaki. Gwakwo gwa ceceni ĩno ya Ebola nĩ ũndũ ũtuthũrĩte matũkũ ya maingĩ kũrĩ aikari a gũkũ, makĩũria thirikari gwĩcũrania kĩerĩ na kũrĩteanĩria Gĩthui wa Wairimu Laikipia. Kuma Laikipia tũthiĩ kaunti-inĩ ya Embu, na kaunti ya Embu nĩ yandĩkithĩtie mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa Mpox gũkũ bũrũri-inĩ, na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Jamal Lonyenje augĩte mũrwaru ũcio ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ararigitirwo handũ keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Anthony Ndoiga niwe waranĩirie na minista ũcio. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Embu nĩke Jamal Lonyenje augĩte mũrwaru wa mbere kaunti ya Embu kwa aina mũrimũ wa Mpox mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kuma mwena wa Kagare mwena wa Lonyenje. Leo tulipata kesi moja ya Mpox Embu ambaye tulikuwa suspect, lakini samples zilichukuliwa na kweli test imeconfirm ni msichana wa miaka 29 wa kutoka Kagare North, na kulingana na ile maswali ambayo tuliuliza alikuwa ametoka pale ya Murang'a, anafanya biashara huko. Jamal arauga ithimi cia mũirĩtu ũyũ nĩcionanĩtio nĩ ũma nĩ mũrwaru mũrimũ wa Mpox, na kabindari gaka avingĩtwo thibitarĩ ya Kawerire, ũrĩa kuo augĩte ndangĩvota kuga kũrĩa arĩ na marĩtwa make nĩ ũndũ wa kumanagia na watho wa gũtuĩka mũndũ abatiĩ kwakĩanĩra marĩtwa ma mũrwaru. No atĩ wanakonaĩ wa ũguo Jamal arauga ũthuthuria ũronia mũirĩtu ũyũ araumĩte mwena wa Murang'a na vuvwa wa ndariri cia kuonania nĩvo agatuĩkire wa kũthimwo, no atĩ kabindari gaka athiĩte na mbere kwa mukira urigitani. Tutaomba Mungu ule mgonjwa wetu atapona. Tayari amewekwa
katika isolation, lakini hatuwezi kupeana jina yake na pia hatuwezi kupeana ile hospitali ambayo yuko kwa sababu ya personal information. Guku Jamal akiuria mwingi wa kaunti ya Embu kuthi nambe kuokemeria mitaratara iro yambikitwo ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gwĩthema kuumana na kũgwatwo kwa mũrimũ ũyũ. Nyote Jamal arauga mũrimũ wa mpox wĩna ndawa na uguo arwaru arĩa engĩ marakorwo makĩgwatwo nĩguo nĩmatuĩka a kũvũra na gũcokera mĩtũrĩre yao. So ningependa kuambia wananchi wa Embu, Department ya Health iko macho na iko chonjo. Kama kuna mtu yeyote anasikia vibaya ama ako na fever, ni muhimu kuripoti katika ile zahanati ama health center ama hospitali ambayo iko karibu na wewe, na hakuna sababu kubwa ya kuwa na wasiwasi. Zile mpox cases zimepatikana katika nchi ya Kenya ni nyingi na Embu ndio ya kwanza, lakini maafa yake sio mingi. Last statistics ilikuwa kwa about 1% fatality. So katika kesi 199 ni zile ambazo zinapona. So mpox iko na dawa na wananchi tunawaomba wapate information kutoka kwa the department. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Bitagwa Anthony Ndwiga. Kanitha wa Anglican nĩ ũtetetie njũkanĩrĩro cia kĩũteti iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ atetie mĩahũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũrĩ igũrũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi augĩte mĩario mĩrũrũ ĩrĩa ateti acio makoretwo magĩtuhũka no ĩgayanie mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, akĩũria ateti acio metheme mũtugo ũcio. Na tũrĩa mwandĩkĩte Peter Mwangi aratarĩria mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio ũhĩmbĩrie thayũ na ũiguano. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi orĩtie atongoria a kĩũteti kũnyihia mĩario ĩrĩa makoretwo makĩrekereria rĩrĩa yaya gũcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. Oigĩte kanitha nĩ ũmakĩtie nĩ wongerereku wa ciĩko cia ateti gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na gũtuhũka mĩario ĩngĩcũgĩra ngahĩha. I wish to express concern over the growing culture of political hostility, insults, abusive language, and incitement that continues to characterize sections of our public discourse. We therefore call upon political leaders across the political divide to avoid inflammatory statements, personal attacks, and divisive rhetoric that may endanger peace and national cohesion. Oho, no ahinyĩrĩria ateti kwaga kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira akiuga nĩ gũthagathagia thayũ wa bũrũri. As a church, we reaffirm that every human being is created in the image of God and deserves dignity, fairness, and equal opportunity. I urge leaders at all levels to become agents of unity and reconciliation rather than promoters of division. Nawauliza, tafadhalini muombe viongozi wenu ili hata kama wanataka pesa wasiweke sisi sote kwa hatari. Na unajua ugonjwa ikifika itashika waliokuwemo na wasiokuwemo, wale wana support na wale ambao wa support. Arĩtie kanitha-inĩ wa Cathedral wa Nyahururu hĩndĩ igongona rĩa kwamũra makĩria ma athuri 1,400 arĩa maingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩa kanitha ũcio gĩa Kama. Gachathi marĩ na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie athuri kũiyũkia ithenya rĩao ta itugĩ imwe cia mĩciĩ nĩguo kũheana mwerekero ũrĩa ũngĩteithia ona matũũra na bũrũri kũrũgama. The church must continue to raise men who shall stand for truth, integrity, justice, discipline and godliness. Leo wewe mhubiri ukiinuka umenye wewe na nyumba yako, wewe niwe bũrũri ũrete igũrũ, wewe niwe kanitha ũrete igũrũ, wewe niwe rũrĩrĩ rũrete igũrũ. Mhubiri nĩ leader marita meka maũndũ matatũ na inyuĩ mũheana directions cia maũndũ, inyuĩ mũthondeka institutions iria ikukorwo ciĩ macinani kana cia kanitha kana cia maendeleo, na mwisho nĩ inyuĩ mũthondeka culture kana ũtũũre wa Holy Spirit, tũthondeke the culture of discipline, the culture of the Holy Spirit. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ kĩongo kĩngĩhetũka ngingo ĩngĩhetũka kĩongo. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũtumia angĩnyihia mũciĩ naguo nĩ ũkwagĩra, no mũthĩ ũrĩa mweka mĩciĩ itũ ya Nyandarua nĩ kũrũgama. Riboti-inĩ wa FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kericho nĩ makomithĩtie ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũhũrithania mũingĩ, makiuga kana makĩũria honge iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe cimatacũkĩrie makinya mahiũ ma kĩwatho nĩguo kũhukia mũtugo ũcio. Athuri acio ningĩ no morotete mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa erĩga gũtuhũka ya gũthutũkania andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, makiuga abatiĩ ahamũrithio kuuma gĩturwa-inĩ kĩu. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ warĩ na riboti ĩyo.
Itũra-inĩ rĩa Hiroti mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kericho, Uasin Gishu na Baringo nĩkuo athuri a kĩama kĩa kuma kaunti ya Kericho magomanĩte magĩkomithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan makiuga nĩ ya kũmenithania a Kenya. Kũndũ guothe bũrũri-inĩ tũnyagĩte kũnyaga na nĩ tũikaranagia na andũ arĩa tũikaranagia wega na thayũ. Ona ngwĩciria nacio nao maikaranagia nao na kũu no makoretwo magĩikarania na thayũ. Akĩenda gũthũkĩrĩria tondũ hihi akĩenda gũkenia mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No nĩ ngũkĩenda kũmwĩra Mũgĩkũyũ ti kĩama, Mũgĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ, ena kĩhumo gĩake na nĩ arĩ maũndũ make ma ũndũire wake. Ona ũrĩikaranagia na andũ tondũ tu ũngĩtũra ũrĩa tũgũikarania na andũ. Na nĩngwenda kwĩra athuri arĩa nao maraciara na mũthuri ũcio gwĩtwo Omar, ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ona mũgĩciara na mũthuri ũcio, mwĩrei wega biũ, ithuĩ no arĩa marũire wĩyathi ũyũ na no ithuĩ twĩkuo. Koguo ndakamene Mũgĩkũyũ tondũ thamaki ũcio arathamaka naguo kana kĩama-inĩ kĩu arĩ Mũgĩkũyũ no waheanire kura. Athuri aya maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩhunjia mũgayũkano na rũmena nĩ ũndũ wa itũmi ciao ene. Na president na arĩa marigicĩirie mũndũ ũcio nĩ ekwenda oerwo makinya ma kĩwatho na inyuĩ mũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora andũ arĩa mahũrianagia andũ. Twĩna kĩeha ta athuri nĩ tondũ tũmakĩte tondũ tũrakĩarĩrio ũguo egũthiĩ na mbere na gũtuhũka. Rĩrĩa mũkwerekeria irumi kũrĩ mũndũ oro wothe ũmenya nĩ mĩgathĩ ũramũhumba. Rĩu tiriai hũthiai mĩario yanyu, tũtige ũirano, tũtige rũnyararo, tuthiĩ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkũre, nĩgetha nacio ciana iria nyinyi cia thutha witũ igĩe na andũ a kũhota kũrũmĩrĩra gacĩra kau nĩ ũndũ wa gũkorwo na rũciaro rwega rũrĩa rũgũcoka kumĩrĩra thutha. Oho nĩ makenereire thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ iria irĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, makĩũria mũingĩ kwaga kũgayũkanio kana kũmenithanio nĩ ateti. Gũkũ tũikaraga Kericho, tũikaraga kabira nyingĩ na tũikaraga na thayũ na nĩ twendete na tũikaranagia ta arĩ na a maitũ na nĩ twendanĩte na tũtikwenda kĩndũ kĩrĩa tuonire 2007 gĩcoke rĩngĩ. Ĩyo nĩguo mũingĩ tũrenda tondũ ciaca ciũkaga na cigathira na tũgatigwo tũikarĩte ũrĩa tũikaraga. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Hiroti mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kericho na Uasin Gishu, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ agithĩtie kĩene mendekithia ma ambunge amwe ma kwenda kaunti ĩyo ĩgayanie maita merĩ. Wamatangi augĩte mendekithia macio makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio nĩ atongoria arĩa maremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire magĩetha ciĩgwatio. Moses Ngige atũtirihĩre na riboti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtuga atwarithia a nduthi mwena wa Juja, Wamatangi augĩte thirikari yake ĩkoretwo yambĩkĩte tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu hatarĩ gũthutũkania icigo o ciothe. Gavana ũyũ wa kana wa kaunti ya Kiambu akiuga atongoria arĩa marenda kaunti ya Kiambu ĩgayanio maita merĩ nĩ ũteti marahũra wa kũhĩngĩca mũingĩ wa kaunti ĩno. Ati unajua huko pande ya Kiambu East huko tumesahaulika, kazi haiendi huko nini. Kwa hivyo Kiambu sasa ni mara mbili huku hawa sijui nimwambie nini, niliwaambia tu washindwe. Juja peke yake nimejenga mashule 44. So nataka niwaeleze watu wa Kiambu yote, sisi wote wakati tumeungana we are stronger tukiwa kitu moja. Ya pili, sisi wakati wa maendeleo tunafanya maendeleo kulingana na mahitaji ya hiyo maendeleo. Atwarithia a nduthi arĩa matugĩtwo matongoretio nĩ Kennedy Mwangi makiuga nĩ meharĩirie kuonjorithia mbeca iria maragaĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. So gavana, ile kazi umefanya na uendelee nayo na Mungu akubariki, na sisi kama wanajuja tunakutarajia na sisi ndio tutakuwa number 1 invest hizi pesa umetuletea. Ile pesa unatuongezea mwezi wa 11. Ulituambia utatugusa mwezi wa 11 na mwezi wa 3. Nimeambia hawa viongozi wahakikishe hizo pesa zitaanza Juja. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Godfrey Mucheke akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya gwaka ndaraca ya ngoma tupu wodi-inĩ ya Theta. Andũ a Theta ndaraca ya kwagĩra ngoma tupu nĩ ndĩramĩteteire gavana wa Matangi na nĩ tũramĩaka ĩrĩa ya kũrĩa Kanan. Ndaraca ya harĩa Juda nĩ ndĩramĩteteire kwĩ gavana wa Matangi na twĩna contractor warathondeka ndaraca ĩyo. Ĩno nĩ ceceni Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
tue koinera yugo no rena muke kumbanerio nake Kaguka akithio matini ena Naivasha Reporta roronerwa makinya wainiandi nawe niwe itanira arume matienda mwatu kibege kabisa. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga kine nyikita murogi koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga kine nyikita murogi Itwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga kine nyikita murogi Itwa koina mwana kyoyo otiye koina madago thaiga mundu nyobagirwo mukana maitho koina mwana kyoyo otiye koina madago thaiga mundu nyobagirwo mukana maitho Itwa koina mwana kyoyo otiye koina madago thaiga mundu nyobagirwo mukana maitho Moshu Geithie wa Mugunyi muthuri wa kiama na Kigoci indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwanja na tutire arika na tutiraine kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwanja na tutire arika na tutiraine indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwanja na tutire arika na tutiraine ati weka ati anewe itanira tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na byaka ine dire ndaga muthiru tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na byaka ine dire ndaga muthiru tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na byaka ine dire ndaga muthiru Keuge koyo tege maranyita Enenye darugumire Nairobi are byothe magitwaro ne kigu na metoka yothe gikirwo sheni Enenye darugumire Nairobi are byothe magitwaro ne kigu na metoka yothe gikirwo sheni Enenye darugumire Nairobi are byothe magitwaro ne kigu na metoka yothe gikirwo sheni ene gaka gaketanira ndotiga gucinia Iguruga gimokorwa ni uguthi ndaruga nyamokorwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti Iguruga gimokorwa ni uguthi ndaruga nyamokorwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti Iguruga gimokorwa ni uguthi ndaruga nyama ni ukurara kai nyame twikite muringiti Neidare wa shira wa garagatha Imoka wa mwathia ingaga Rige na kuguru etereire Kiguno kyo kia inge na konji Imoka wa mwathia ingaga Rige na kuguru etereire Kiguno kyo kia inge na konji Imoka wa mwathia ingaga Rige na kuguru etereire Kiguno kyo kia inge na konji Urado meye moka ngoneke okiana ndore thieri tunawe kabongia ndo meire ki yaku Urado meye moka ngoneke
Razu Yohana Jubilee Ejero iro mono Mwihareria ni tura touch Inado akarangata thogora ni maitho na kero Asante sana ndotige koinia kairetu nduketanire Shesheni kwena Back to back Records. Ini awe Mogori agora ni dikwenda Ndingegora kendo icharona Thogora ni maitho hamwe na kuutia Dikogora Choti thogorana Utakiumete anyana ndikione Bechaje kwa ngwira ire thina Thogora ni maitho hamwe na kuutia kabisa Choti thogorana Utakiumete na anja ndikione Bechaje kwa ngwira ire thina Thogora ni maitho hamwe na kuutia One yoguo Ndirakiona neke geke kirathogoranwo Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Rekengure mutu Ejukari okanyiwo nje One yoguo thogora ni maitho na ke ene gaka keinirie Mori mwega Watwekire ndehero goka Ndirogote hota kuruga Thogora ni maitho hamwe na kuutia Ni maitho na go touch Mori mwega Watwekire ndehero goka Ndirogote hota kuruga Thogora ni maitho hamwe na kuutia Okera One yoguo Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Rekengure mutu Ejukari okanyiwo ni ciana na gutire go touch na moko mena giko Ndicho nagaciara Okire mwato itahutetie Ndiyonagio ni nyama jurie Thogora ni maitho hamwe na kuutia Ni maitho ati ndahonagio ni nyama njuri kau ni kega Ndicho nagaciara Jokere mwato itahutetie Ndiyonagio ni nyama jurie Thogora ni maitho hamwe na kuutia Okay Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Nekege kiora nyambe dute becha itakeine Rekengure mutu Ejukari okanyiwo ni Bushi watu ginotana Gowoyo back to back Unatara maimo wangeji Nogatara mbarato naroa Ukajeta chenji mbele ya dhuri Nyokwenda ngohambule Kwambule taigoko Ndwaro kenyonga
ene tucemanie kianda cionane ukujitari twangu ikia ngurunga wiranire miatu songa nä thaa 10:30 no tå reka atä na nigwe memenyaga mundu to ebunda mithatha yaga na ikere cia thutha mundu to ebunda mithatha yaga ikere cia na thutha kabisa ndwero kenyonga ene to chemanie kianda cionane ukujitari twangu guikia ngurunga wiranire miatu cionanire kianda kianda kia nduma Club 90s getheka inyumwe Club 90s ine yono yanatia cia mundu anja kurumana bere arume nyitete yende no kwadango hambule ngwambule ta igoko ndwero kenyonga ene tucemanie kianda cionane ukujitari twangu guikia ngurunga wiranire miatu songa Guyo Mwetate ukuheta nguo kaigambu nokora nyondo zabota mbere arume urenda tuona kina tutikiongaga kabisa na tutikiongaga ngwambule ta igoko ndwero kenyonga ene tucemanie kianda cionane ngatha ya kirenyaga ukujitari twangu guikia ngurunga wiranire miatu oka nä ithaa rä a wacira wa karangatha nä cionane kara washuka kuma rware kwerwo atä muiretu na nyondo no igiri tare ange jaromi no emwe nduludu ana ndukwenda ngwambule jaromi no emwe maguru meri ndukwenda ngwambule jaromi ta yao ngwambule ta igoko no we jaromi ro kenyonga netucemanie kianda cionane no muonaga kwa inoro we jaromi tari twangu guikia ngurunga wiranire miatu kamka kwagerire goko ai mutijera no muonaga guko kwa inoro we jaromi nguo kaigambu nokora nyondo zabota mbere arume urenda tuone kina tutikiongaga nokwenda ngwambule ta igoko ene tucemanie kianda cionane
ukujitari twangu guikia ngurunga wira niremia tu nokuga wakarende na wagaithio nĩ mamenya gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Atumia ene muramenya muri aroboye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri aroboye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Sheni hakuhĩ nawe mosi arume okaina haha arume twanagũrana no wasira twanagũrana twanagũra gĩthĩna atumia ni arito haga nĩkũgĩa ihu narito haga wabongithia ronyondo ene atia arome arahũrire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngomero gito irio ndũngĩnira ibuti narĩo ndũithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ atia arũme nĩtwarumirio nĩ kwĩaga nĩtwarumirio nĩ kũnyua macebebu arũme nĩ moigua mũtitigane na macebebu nĩ make mũnyuaga arũme nĩtwaciarĩirwo nĩ arũme angĩ nĩtwaciarĩirwo nĩ agukame na baba ngai ta imagine rika rĩakwa arahũrire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngomero gito ibuti narĩo ndũithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ angĩona itumbĩ matingenina itumbĩ rĩmwe tu rĩa gũtherũkia ndangenina anake nĩ mathirire anake marĩgũthira no mĩkonjo marĩgũthira mathirĩgũthira gũtirĩ ũrĩ rũbora arũme nĩtwanagirwo nĩ ngatha ici nĩtwanagirwo twanonio rũkũngũ nĩ ngatha ici ngatha ici geithĩkai mwana tũnyarira arangũthire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngomero gito ndũngĩnina ibuti narĩo ndũithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ ici ngatha ciana tũnyarira arũme
nitwarwarire arome nitwarwarire wa Mesia nitwarwarire magane na mebiori ni ondo wanga thaici arome nitwarwarire wa Mesia nitwarwarire magane na mebiori ngaigwira arumetha aranguthire rũĩ rwa Bishon aranjĩra tĩ ngomero gĩto Kukiria kĩna kũng'ara Tanzania irio ndũkĩnina ibuti narĩo ndũithĩranagia mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ woi ati arakwĩra ũkome rũgito kamũndũrũme akomaga rũgito ici ngatharĩ nĩtwaikarĩirwo nĩ ngatha ici oka tũiguĩte mũno ici ngatha nĩ ciatuonirie ũhoro arũme twanagũrana no wacira twanagũrana gĩthĩna atumia nĩ aritũhaga nĩ kũgĩa ihu nĩ aritũhaga wabogithia rũnyondo arangũthire rũĩ rwa Bishon aranjĩra tĩ ngomero gĩto Kukiria kĩna kũng'ara Tanzania irio ndũkĩnina ibuti narĩo ndũithĩranagia mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ Inoro Muge nĩ mũtare Ngogoyo back to back warakario nĩkĩ tondũ wakĩoya mĩrigo waigothi ũkarĩmokaga Ietera itumbe gũkua na tiworekagia na ngũkũ no niĩ mũgũri wathiĩ gwa cũguo ndũndũri ũgũkora arũme wathiĩ gwa cũguo ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora arũme ona woka kwa Inoro nĩ ũgũtũkora ũyũ nĩwe na niĩ na wendetwo cia andũ erĩ itiendaga kũrũgio mĩhaka mũndũrũme ona ngĩrumwo nĩ mũka rĩrĩa marĩa rĩ ndaiguaga tondũ ona wathiĩ mũcatha nĩ ũkũmakora ona wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora arũme wathiĩ gwa cũguo ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme ona wathiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũgũkora Zabuloni Mũciri twetire kaũndũ batarĩ ũyũ wanjĩte athuri no ũmwe nguona ũrathua nĩwe ũthũkĩirie mũciĩ atĩ ũyũ ũrathua no Gĩkũyũ-ma nakĩo ũrĩ na kĩara nĩwe wĩrĩga gũkwĩra ndirĩ ũndũ hotaga nake ũyũ mũirũ ta Kamau ũyũ gwa thoguo kũu Nyĩrĩ ũgũkora arũme na wathiĩ kwanyu ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme kwanja wathiĩ mũkũrũ-inĩ nĩ ũgũkora Kĩnyumo hagĩcũgũma wathiĩ Gatũndũ ũkore Kamau akarugo ũyũ
Engoma chaka itire dhoni ukundere nyume nyumba maruru mage. Wathie kibebeli ukorenge shwa mandasho. Ekirimo na kyone kyoruo gukoma kwene uri njago ngoro tage kuo. Wathie muito na higene gukora wa Mario. Ona wathie kwa nyunyere Ugukora rume. Wathie gwa chugwa ndunduri Ugukora rume. Wathie ororo kabururi Ugukora rume. Na wathie Juja nigo makora matogeretio ni mundu gwitwo Kimani. Mucai wa Kimani ugo mukora kuo. Wathie na Manga ugukora Sankale. Mokarie kumana kundirerwo ati enye nyondo icinda na komera. Ewa mokarie kumana kundirerwo ati nyondo icinda na komera. Wakaraga thani wendete kugota nyondo muno. Agwenye bocio no nginya gwete nyondo. Mutumia kojete athuri na ndatwiria muno icine ndari ciake. Wathie gwa cugwo ndunduri Ugukora rume. Wathie ururuka bururi Ugukora rume. Wathie gwa thoguo Nyeri Ugukora rume. Na athie Meru ni agukora Raina Sikiogora. Amwetereire. Athie Embu agukora oyo wakuga indo ciothe watiga nyumba kibege nginya mbia cia iwatho. Nginya ngoire itara ciothe wagwa ndugutiga kweri akamurihwo iru. Wathie gwa cugwo ndunduri Ugukora rume. Wathie gwa thoguo Nyeri Ugukora rume. Wathie ururuka bururi Ugukora rume. Shesheni hakule nawe Gogoyo back to back. Mwega ndagituraga enjuge kuigwa nĩ ciemu witũ wathiria gĩtũtigae na mana nĩguo twamwende. Kuigwa nĩ ciemu witũ na nĩguo twamwende. Ndiamenyete gũkũya enjuge wacira ndio ikinya wega kĩnanda ndiagucagia wega agucagia ngake. Ikinanda ndiagucagia wega agucagia ngake. Waga kwĩ witũ rĩ na kũhio Tũteithagĩrĩria na ikinya. ciemu witũ nĩ akuire. Nake Kamarũ akĩhonoka. Waga kwĩ witũ rĩ na kũhio Tũteithagĩrĩria na ikinya. ciemu witũ nĩ akuire. Nake Kamarũ akĩhonoka. Reitheka muno Wangeci wa Njithi MC Gatito Ward. Reitheka muno Muhesh ndirerwa wi Gogoyo diehard Wangeci wa Njithi MC Gatito Ward. Ndirikanaga nĩ anjĩraga atĩ kĩnanda no gũthaithwo gĩa kwĩtĩria ndũgacine kũrĩ ũndũ ũngĩũka gĩkwĩre ũndũ kabisa. Gĩa kwĩtĩria ndũgacine kũrĩ ũndũ ũngĩũka gĩkwĩre ũndũ waga kwĩ witũ rĩ na kũyũ. Tũteithagĩrĩria na ikinya. ciemu witũ nĩ akuire. Nake Kamarũ akĩhonoka. Waga kwĩ witũ rĩ na kũyũ. Tũteithagĩrĩria na ikinya. ciemu witũ nĩ akuire. Nake Kamarũ akĩhonoka. No tũraitĩka thaa 11 atiga ndagĩka 10 ithaa rĩa nyĩmbo cia Albert Gacerwa Maitũ
ajia igwetia kore doge kwa kere tionge oyo ezie mwanje kire nyona ngabicha ngaiwa ke aenda menya ndikamwona renge motumi ona jana chake ngomo era ongereru kaine we mumbi mumbaga ina no ningewe omboraga kabisa waga koiviture nako Tutaithagereria na ikinya etia muwito ne akwira nake Kamaru akihonoka waga koiviture nako Tutaithagereria na ikinya etia muwito ne akwira nake Kamaru akihonoka rwimbo rũrũ rwĩtagwo HM witũ nĩ ndona Lezishigwa henya akĩũria ũrĩa ngogoyo rware Shamora watira gwitu ne nyandaro akenanda ndaruteirwo Nyeri ne HM mutigaire ndare ndakariganira watira gwitu ne nyandaro akenanda ndaruteirwo Nyeri ne HM mutigaire ndare ndakariganira andũ a Nyandarua geithĩkai no mũrarĩma waga koiviture nakoyo Tutaithagereria na ikinya muwito ne akwira nake Kamaru akihonoka waga koiviture nakoyo Tutaithagereria na ikinya muwito ne akwira nake Kamaru akihonoka na nĩ hakuhĩ mũno kuma Nyeri gũthiĩ Nyandarua by the way wamario nĩ ndĩũka tũgerere ya mũtitũ nyona nĩ kilomita cigana umĩte Teto kũingĩra Nyandarua ndagĩtũraga njuge kũigua nĩ HM witũ wathiri agĩtũtiga na mana nĩguo twamwanja ndiamenyete gũkũya wega wachire ndio ikinya wega kĩnanda ndiagucagia wega agucagia ngakena waga koiviture nakoyo Tutaithagereria na ikinya witũ ne akwira nake Kamaru akihonoka koiviture nakoyo Tutaithagereria na ikinya witũ ne akwira nake Kamaru akihonoka songa nĩ ũguo geithĩka mũno Mheshimiwa Gakure wa Monyo Mheshimiwa Gakure wa Monyo geithĩka mũno yaga chari era mochi mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix bataraitha ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ bataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku bataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wakang'ethe agĩgũcokia down memory lane
magerio komothi magamucokeka muciaro ringi na ungi gikuyu na mubi magerio komothi magamucokeka muciaro ringi na ungi Thengiũ mũno ũcio nĩ Wachira wa Karangatha agĩtiri haitha rĩake rwĩmbo rwĩtagwo Gĩkũyũ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana Inooro FM mathaa mana ma ngogoyo mathira. Rĩu tũraingĩra ithaa rĩa mũico rĩa gatano na mũini wa gatano Albert Gacher wa Maito, nyĩmbo ciake nĩcio tũkorwo tũkĩthikĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ.
makerio komothi magamocoke ndamuciarwo rĩngĩ ndamuge. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Ni session hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na mwaka ũmwe nĩ ikuire thutha wa kũhĩa nĩ mwaki, kũrĩa na ciĩngĩ igĩrĩ ciratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ irĩ na nguraro njũru cia mahĩa, na kũrarĩkana nyina wa ciana icio nĩwe mundirie mwaki nyũmba ĩrĩa ciana icio ciuma, kũrĩa nake acokire kwĩruta muoyo na akua. Kanitha wa Anglican nĩ ũtetetie njũkanĩrĩro cia kĩũteti iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ atetia mĩahũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũrĩ igũrũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mũthikabu wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi augĩte mĩario mĩrũrũ ĩrĩa ateti acio makoretwo magĩtuhũka no ĩganie mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, akĩũria ateti acio metheme mũtugo ũcio. Na tondũ mwandĩkĩte Peter Mwangi aratarĩria, naguo mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtie ũhĩmbĩrie thayũ na ũiguano. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi orĩtie atongoria a kĩũteti kũnyihia mĩario ĩrĩa makoretwo makĩrekereria rĩrĩa yaya gũcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. Oigĩte kanitha nĩ ũmakĩtie nĩ wongerereku wa ciĩko cia ateti gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na gũtuhũka mĩario ĩngĩcũgĩra ngahĩha. I wish to express concern over the growing culture of political hostility, insults, abusive language, and incitement that continues to characterize sections of our public discourse. We therefore call upon political leaders across the political divide to avoid inflammatory statements, personal attacks, and divisive rhetoric that may endanger peace and national cohesion. Oho, no ahinyĩrĩria ateti kwaga kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga nĩ gũthagathagia thayũ wa bũrũri. As a church, we reaffirm that every human being is created in the image of God and deserves dignity, fairness, and equal opportunity. I urge leaders at all levels to become agents of unity and reconciliation rather than promoters of division. Nawauliza, tafadhalini muombe viongozi wenu ili hata kama wanataka pesa wasiweke sisi sote kwa hatari. Na unajua ugonjwa ikifika itashika waliokuwemo na wasiokuwemo, wale wana support na wale ambao wa support. Arĩtie kanitha-inĩ wa Cathedral wa Nyahururu hĩndĩ igongona rĩa kwamũra makĩria ma athuri 1,400 arĩa maingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩa kanitha ũcio gĩa Kama. Gachathi marĩ na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie athuri kũiyũkia ithenya rĩao ta itugĩ nũmũ cia mĩciĩ nĩguo kũheana mwerekero ũrĩa ũngĩteithia ona matũũra na bũrũri kũrũgama. The church must continue to raise men who shall stand for truth, integrity, justice, discipline and godliness. Leo wewe muthuri ukiinuka umenye wewe na nyumba yako, wewe niwe bũrũri ũrete igũrũ, wewe niwe kanitha ũrete igũrũ, wewe niwe rũrĩrĩ rũrete igũrũ. Muthuri nĩ leader marita meka maũndũ matatũ na inyuĩ mũheana direction cia maũndũ, inyuĩ mũrĩthondeka institutions iria igũkorwo ciĩ macinani kana cia kanitha kana cia maendeleo, na mwisho nĩ inyuĩ mũgũthondeka culture kana ũtũũre wa Holy Spirit. Tũthondeke the culture of discipline, the culture of the Holy Spirit. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ kĩongo kĩngĩhetũka ngingo ĩngĩhetũka kĩongo. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũtimia angĩnyihia mũciĩ naguo nĩ ũkwagĩra, no mũthĩ ũrĩa mweka mĩciĩ itũ ya Nyandarua nĩ kũrũgama. Riboti ĩno FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kericho nĩ makomithĩtie ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũhũrithania mũingĩ, makĩũria honge iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ cimatacũkĩrie makinya mahiũ ma kĩwatho nĩguo kũhukia mũtugo ũcio. Na athuri acio ningĩ nĩ morotete mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa erĩga gũtuhũka ya gũthutũkania andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, makiuga abatie hamũrithio kuma wabici-inĩ yake. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ warĩ na riboti ĩyo.
Itũra-inĩ rĩa Hiroti mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kericho, Uasin Gishu na Baringo nĩ kwa athuri a kĩama kĩa ma kuma kaunti ya Kericho magomanĩte magĩkomithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan makiuga nĩ ya kũmenithania a Kenya. Kũndũ guothe bũrũri-inĩ tũnyagĩte kũnyaga na nĩ tũikaranagia na andũ arĩa tũikaranagia wega na thayũ. Ona ngwĩciria nacio nao maikaranagia nao na kũu no makoretwo magĩikarania na thayũ. Akĩenda gũthũkĩrĩria tondũ ahihi akĩenda gũkenia mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No nĩ ngũkĩenda kũmwĩra Mũgĩkũyũ ti kĩama, Mũgĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ, hena kĩhumo gĩake na nĩ arĩ maũndũ make ma ũndũire wake. Ona ũrĩa ikaranagia na andũ tondũ tu ũngĩtwĩra ũrĩa tũgũikarania na andũ. Na nĩngwenda kwĩra athuri arĩa nao maraciara na mũthuri ũcio gwĩtwo Omar, ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ona mũgĩciara na mũthuri ũcio mwĩrei wega biũ, ithuĩ no arĩa marũire wĩyathi ũyũ na no ithuĩ twĩ kuo. Koguo ndakamene Mũgĩkũyũ tondũ mũthamaki ũcio arathamaka naguo kana kĩama-inĩ kĩu arĩ Mũgĩkũyũ nĩwe waheanire kura. Athuri aya maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩhunjia mũgayũkano na rũmena nĩ ũndũ wa itũmi ciao ene. Na president na arĩa marigicĩirie mũndũ ũcio nĩ ekwenda oerwo makinya ma kĩwatho na inyuĩ mũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora andũ arĩa mahũrianagia andũ. Twĩna kĩeha ta athuri nĩ tondũ tũmakĩte tondũ tũrakĩarĩrio ũguo egũthiĩ na mbere na gũtuhũka. Rĩrĩa mũkwerekeria irumi kũrĩ mũndũ oro wothe ũmenye nĩ mĩgathĩ ũramũhumba. Rĩu tiriai hũthiai mĩario yanyu, tũtige ũirano, tũtige rũnyararo, tũthiĩ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkũre, nĩgetha nacio ciana iria nyinyi ciĩ thutha witũ igĩe na andũ a kũhota kũrũmĩrĩra gacĩra kau nĩ ũndũ wa gũkorwo na rũciaro rwega rũrĩa rũgũcoka kumĩrĩra thutha. Oho nĩ makenereire thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ iria irĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, makĩũria mũingĩ kwaga kũgayũkanio kana kũmenithanio nĩ ateti. Gũkũ tũikaraga Kericho, tũikaraga kabira nyingĩ na tũikaraga na thayũ na nĩ twendete na tũikaranagia ta arĩ na a maitũ na nĩ twendanĩte na tũtikwenda kĩndũ kĩrĩa tuonire 2007 gĩcoke rĩngĩ. Ĩyo nĩguo mũingĩ tũrenda tondũ ciaca ciũkaga na cigathira na tũgatigwo tũikarĩte ũrĩa tũikaraga. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Hiroti mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kericho na Uasin Gishu, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Wendo wakwa mariro irira yakwa rĩa ngoro ndoiganie ngwanĩrĩre mũnyendi gũikare buĩ ĩrago yarĩ iria rĩrĩa yakwa waniĩ no niĩ yakwa wa mami ngũgana rĩrĩa ĩmuoyo wĩre nĩ ngwenda kũna irira yakwa rĩa ngoro nginya thakame mami hakiri kanjĩra nowe mwendo wakwa mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete oma mwendo wakwa mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete oma ndĩgwĩtaga mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro we noyo rirũkaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu we noyo rirũkaga thakame kambatĩra wendo waku cainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa yuraga ĩkĩaga rĩara tharĩ gathũa gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendo wakwa mariro kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendo wakwa mariro kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe kabisa. Mũthenya ũngĩhĩtũka itakuonete waniĩ ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri ndakuona ngacanũka na ngaigua ndaiganĩra ngahingana wa mami otakana kaihũrĩirwo we nowe ũhingũraga ngoro
wakwa wa maisha mwendo wakwa mariro mariro weno wenda sagoro tule ulirukaga gwakwa mwendo wakwa mariro mariro weno wenda sagoro tule ulirukaga gwakwa nendo meiro marwa nenda siakwa narata makeuria wa wairimu kaya gukurira kiumbu neude matisaga nginyoketie na iriro riakwa ria ngoro riu marigua goguo turendi turia natuo tũtũire tũnyendaga tuokanie ndĩ twĩraga nĩ sori niĩ ndĩ na mwene mwendo wakwa mariro mariro ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio ngĩnowe mwendo wakwa mariro mariro ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio ngĩnowe mwendo nowe ndĩinaga ndarĩo kowe nowe mbũri ciakwa ningĩ nowe ũtonga wakwa Biore moradime koria kade anie onanie musiare wa wendo wakungaradimo Lengai banyoni ria mwendo wakwa Kenya na kereke tuturanie wakoiba uruteite Mwendo wakwa mariro mariro kereke tuturanie wakoiba urune hake Mwendo wakwa mariro mariro kereke tuturanie wakoiba urune hake kereke tuturanie wakoiba urune hake Diru yakwa nyango inerone kwegeto mago gusoka go inenana mwegata weno wenda sagoro morariro kama kona gweka na dikone ikariro yongeno tuturanie wakoiba urune hake mama wakoiba urune hake mama wakoiba urune hake nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia Albert Gacere wa Maitoro rwĩtagwo Mariro rwaririkania Margaret Thithi kĩrabu gĩtagwo Metro kũrĩa mwena wa Thika Gogoyo back to back. Hello. Hello. Hey, my dear. Hey, my dear, shut up. Teganya deke toeni twere murata wakwa. Wene ngatho ni wenda waku wacoki taimu. Nagoe pole na rambirambi na macakaya. Ngĩkũmenyithia murata wakwa nĩ ndagũteire. Haiya kumorera wagĩire mĩhango ya ma wikendi. Kasini chaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru nĩndamenyire nĩ wa Wairimu ngamĩte ndegwa gĩthoma memba cha mũrata na ngĩkũminja ũrĩraga wĩ mũge mũno rĩrĩa ũkũhenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru Kacoka ngona wayona ngari kumunya kĩbu Nĩke mũthuri gĩtungu mũno kĩruota nyũngũ Haiyaĩ mũciĩ wainũka gĩotha mũgwanja ũrĩ mũrĩu Na ndore thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku Polisi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ Mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ Mũrata wakwa ateto ndondiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana mĩnja irio na tiga mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete kagũthubanageria mawendo ta njoi mote
Inyokere mawe mwene ndowe irone au Nesoni mono mwedwake kwera nitakwenete Noke wandoria romane rwaku nyake yothe Weshundereirie ndena mwehoko atinu kuona Uria ngwendete nzenjie thiere njoko ni thayu Oiye noe wamenya uria ngwendete ukimera membe Yuga nyina goro thutha wendo nawe ore maisa Ndamenya kigarora mukira na ngietha kangi Na bairo chaku ciothe ngeiga ngoro-inĩ yakwa Tukamakewe ingodoire nongiwe na nduroi Musemi nĩakoraga mũkungi kana mũkwĩmi Nake mũkoi wagoca nĩakũyagĩrwo ndumo Rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa mũrata wakwa Aiai akorwo ndũĩ mũrata wakwa ũrarĩ rũrigi Mũkwa nĩ muonu na ruo rũrigi ũkĩaga wĩra Ndingĩkũhumagĩra kĩhũni ũkakiugĩra mbu Mwatanda yo gwatĩrĩirie nĩndagũteire Geithĩka mũno Michael Karogo na Meja Wainaina we Moi Airbase. Geithĩkai mũno mũno mwageithio nĩ Mũtiga. Ona rĩrĩa ũronaga tũgĩthiĩ gũcera nawe Gakwĩganagĩra ũrĩa ngwendete ũgakena mũno Reke ngwĩre marario maeni gũkũiganania Ũtũraga Misiri ũrĩ wiki nĩrĩkanani Aiai kĩharũrũke ume iroto-inĩ mũrata wakwa Nĩndagũteire na thĩkĩhora na kĩgeno ngĩ Ũrĩa ũĩ wenda tiga chande kana gĩtiro Akororo yate no ngwendete ni pole sana Gerard Kamau ukiwa Molo waririkana rwĩmbo rũrũ rwa gũcokia haraihu rwomire wĩ class 4 Mũthuri ti Karogo bypass kwerwo atia Sa Alex wa Jamii Pishori geithĩka Simon Kamoden wa geithio mũno mũno nĩ Alex wa Nyahururu Teresa Jones habari ya ndeia Maina wale muru nenda kuona pole sana kwa familia ya Wilfred Wachira wa Rironi Village muru pole orahurukire muthenya wa ira pole sana DJ Flash jasusi wa Gogoyo mambo namna gani jasusi Mumunya ni mamumunyo Mutheri Atene matoineria marinda waja heme homa nene makwa mahana iburi makuhe wasemania gesukange idingorera towaru kano keboreka hoa emekari ya tigiti emba unga sino njwere komera pesa cia nyumba ne mamumunyuo maramumunyo ne kwenda wadira jimire ono takora mogonda nongo kokana furae nevi kito arukavu tiaro me matiaraga mumumunya ndio modeli
arume ate mutiharaga oisheka ma nilipia rent Aramu munyero wako. Munyovio neitharia gacero wa maitorere Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marehagĩra mũndũ thĩna wa meciria ta kũrwara mwĩrĩ na mathĩna marĩa mokanagia na rĩrĩa wahurũka wĩra ona kana gũtigana na mwendwa waku. Ũngĩkorwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ wega wĩyarie. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha. Rĩu ndũkamakio nĩ kũmomorerwo na kana kũhũrwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩrakũhe mweke wa gũcenjia na kwagĩrithia maũndũ macio kũgerera watho wa gũthũrima ona kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Nĩguo kũgitĩra wĩigithia ona kana mwako waku, andĩka ataaramu ahĩtũkie, engineers, surveys ona acoria nyũmba amu nĩo mekũharĩrĩria na matũme mũcoro wa nyũmba yaku na maratathi maku mothe kũrĩ kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty ya kwaga kũmomorerwo
momorerwo igukorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 no mĩako yothe yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara na kana rũĩ ndĩkũhĩtũkio. Cerera wabici ya kaunti kana ũhũre 0725 624 489. Gitĩra indo ciaku ũgitĩre rũciũ rwaku. Ceceni hakuhĩ nawe. Nguguyo nĩ tate. Kabisa. Acio nĩ mabatie ma kũiguĩrwo tha. Airĩtu kenda na gũtirĩ ũtarĩ ciana inya na gũtirĩ wahikire. Acio nĩ maiguĩrwo tha. Good afternoon, Governor 048. Good afternoon, GW Giri. Say hi to majority reader. Wagogoyo gwitoke Nyambi, Mushina wa Thika Motor Dealers, Kim Kamande, Gish wa Johisa Vea, Tony Bling, Ikinuwanu na Mando Makere Nyaga. Nimwagede ni GW Giri. Arutagaira kwa Royal Media Services na nemure niwe gatokore ya Kere Nyaga. Taru cia kahua nĩ njũĩ ngiri ndigo cia nĩ ũrĩa ũranina cia kahua nĩ ndĩraiguire mũkũrĩhwo wega mũno no gwĩtĩtie rũrũ yarwanio nĩ wanja wa Seasons Mutukanio wendo
Mono eo madoka na miongo na kahorora Tikengeria na mirio ya mono nukiganira Wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio Wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio Kai wariganeirwo ni aria twarutanirie na mĩhĩtwa ya yothe twĩtire tũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakimanĩria ũngĩ na nĩ tũirĩtu twakwa twathengehora karamu bairo ciothe cia wendo kĩhinga na kĩrĩkia kĩambĩrĩria gũkũina ta mbũri na mĩgũnda githĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũire ũkimanagĩria bekweri ya rwanio ĩrĩa kuago na rwanio bekweri ya rwanio ĩrĩa kuago na rwanio nĩ thaa 11:30 no tũraitĩka Gideon Jarawagi Shanko wa Nyahururu niwe timekeeper witũ ũmũthĩ rũciũ nĩ Madaraka Day aya Kanonderetwo nĩ arata atĩ wendo iganagĩra na ngero wa irimũ menya kũikia riko na nyengetwo nĩ wũiru maraigua nĩ ũndũ waku githĩ nĩ moĩ mũka mwerũ nĩ arĩ magambo atĩ ingĩthiĩ thabarĩ we nĩ wonaga mweke gakũraraga kĩrabu na rũme mũgĩkunda kũrĩa nĩ kĩwe wagaga kĩu nĩ itakũheaga kweri ya rwanio ĩkuago na rwanio kweri ya rwanio ĩkuago na rwanio kabisa we mũndũ watũkirie mbathi ya mũthubarĩ ĩkaba mũthubarĩ tondũ nĩ ũrĩ stage na Yohana matatũ ndũrĩ handũ ndangĩoya wakamĩte huruma ndondora bei ya mbathi tũngĩtwarana nawe ndithiaga na thayũ nĩkũgeithagio nĩ andũ wa irimũ magatheka githĩ nĩ gũthekererwo mwana ngĩtĩa nawe macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria ekaga ũguoma akũinaga tambũri tũngĩthiĩ handũ nawe kwĩyonyeka mũcuba ugaga ndũngĩkunda ciona ndũrĩ wakunda njugage wĩkĩrũmia atĩ kanyuaga ũmote na githĩ wĩkarĩ mwendwa no kanyua thakame kiuga nĩ Jesũ mwambe githĩ nĩ mũici mwambe kiuga nĩ wa mathia githĩ nĩ wa mahiti nĩ itarĩho mũnyuaga na rũme mũgacũnga na rĩrĩa ndĩho mwendwa wewe thingi Maria na rĩrĩa ndĩho mwendwa wewe thingi Maria kũrĩa ũiguaga atĩa rĩrĩa wĩkũgũthaitha ota mwana wa itumbĩ ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩ ũgĩa mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no kinyĩrĩ mĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no kinye hurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no kinyĩrĩ rĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio Guguyo ĩratatataũku mũndũ gwĩtwo Alex Shiwa ihenya kuma Rware harauga nĩ hau ngavana ngogoyo nĩ yagireyo Panuel Wainaina he Karatina University arauga iratata gũtata magakena mekũrĩa university ngari ciothe cia GMT Sacco no ngogoyo thengio mother Bob wa makombo kimageithia mũno ona kũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya Central Supermarket no ngogoyo asante sana kĩrĩa-inĩ Mathioya Central Supermarket Netate Konia
Mombasa Negwa aciari yake matikana kimenya Teithia gĩtwo matigiti ya ndege ya Mombasa Wawairimu nĩgũcera enda ya Karwege Teithia gĩtwo matigiti ya ndege ya Mombasa Wawairimu nĩgũcera enda ya Karwege kwĩre Mwagoria munene muno Nairobi no handikaga rita rimwe tu o mwaka uhandikagira barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway ni ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Cerera www.nairobicityMarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩtũcemanie kuo. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũciĩ watu ginotana
kabisa. Moiki na moikania tono nenye motetetea mone tulianire tukenanire yokei motonyoria mwendanite. Moiki na moikania iganenye totingerea yokei mokinyokia mere motwanereria ikinyaria wendo. Nyimbo cia Albert Gacero cirakenia muno muno Maina Jimmy ni akena muno ni kuigwa ruru wa Faith wa Geshi Kiaragana Kirenyaga no Ngogoyo the ambassador wa Kiaragana wairimu waka gogeithika Olingi mwega na mondo na muka lese miki ni ate igone oki ureni mwega wendo inino mwanani Ngogoyo Nitate. Moikania tondo nenye motetetea mone tulianire tukenanire yokere imotonyoria mwendanite kabisa. Moiki na moikania tiganenye totingerea yokere imokinyokie mere mutwanererie ikinyaria wendo. Shesheni hakuwe nawe. Ngogoyo back to back. Tumatore mwadhani Kaiba mamovi mwade Jehova kehoti yode Jabani nye odira Na merimo na metino Ingita iragendesie Inge ingati langenge Kaiba mwanda goya Angekoro
Menengai oginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua kabisa. Ona yogua rwetagwo Nyakarengeti Nyakarengeti nä må kawa gacero nä kå rä kia tå rarä kia ngogoyo må thä ithaa rä Albert Gacero wa maitå Nyakarengeti å mothie må gå nda Nyakarengeti nä ona å ru we Nyakarengeti we
Shiwa Gedura ile kama unavyo Shiwa Gedura, asante sana. Aduge muno ndona makiandika message cia kugoria makene ne nyimbo icio cia Albert Gachero wa Maito neto atiha ngogo ya umuthi ya mwisho wa mweri 31 mweri wa 5 rucio ni Madaraka Day ukilia na hwaini mwega na thigũkũ njega ya Madaraka Day muthenya wa rucio kangathire kumera roimera na Jeff Kuria hani tondu wa Kirerembe. Jeff rucio ni ukahagaria munene rucio gokera laini Ucio niwe kwenda gukahagaria tondu ndukirigite kuhagaria ndirega rucine by the ready riu muthenya umwe ugicaria ukere ucine na muthenya wa holiday gutiko maundu maingi weririkanie ndirikanie twekaga miaka iyo we rutaira ni urarutaira mwega na ni ndute mwana uri ungi ndathire atiri ndungi good karibu sana tigoko umuthi twina mundu witwo Mushiro twina Kimani atokora mundu witwo wakiri wa Gen Z neguo o tukirora bururi wikaire na niki hamuno ndrona ndiukanonire mbica cia airitu amwe kuria thukuru wa mwena wa Murang'a magithie kwenda kumudia thukuru yani nigithina kiuru muno marenda gukobia teta kura utumishi mutugo tari mwega na hanini wafatie komithia matwikire riu nio mathoka gukira ginyana gukira imwana mutugo ucio kundu komithia muno riu reke nithie we umira na ugitinde na ukigena thigũkũ njega asante ndreciria riu umukuma umuthi riu wacoka gukwa Tuesday tugacoka Tuesday kuri TV riu ni ndathie weru tarengi undisclosed location na kamuthi ukire na ngari cigana ithathatu muthemera witandatu yo ni miega tondu ndathie riri handu keherini thengio muno muthikiriria ndagutigana rwimbo bururi witũ Kenya rwa Albert Gachero. Bye bye.
Bũrũri witũ Kenya rũbũrĩtagwo guo rũinĩtwo nĩ Albert Gacero wa Maitũ. Rĩu nĩ thinacara cia hwainĩ, kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Mũngawaithĩra. Nĩ gũcoka coke na mohoro maya wona cihande wega thaa imwe cia ũtukũ ĩni. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte njũkanĩrĩro cia kĩũteti nĩ ikoretwo ikĩhotomia wonjoria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti metheme mũtugo wa gũtuhũkaga mĩario ya kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, makiuga arĩa maratuhũka mĩario ĩyo mabatiĩ matacokirie makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria mararia ũhoro wa ũkabira ndaigua ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria kũmenya atĩ kĩu no gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria kĩa mbara cia ũkabira, na hĩndĩ ĩrĩa ciahanĩka nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna maingĩ. Na mũndũ agĩtumũra kanua agecunga akamenya no warie mĩario ĩngĩ cina bũrũri na tũtĩna gwa kũũrĩra. Any leader who aspires to be a leader in this nation must talk unity in this country. Nĩ mũingĩ matũri-inĩ kaunti ya Kirinyaga ũkiuga mĩario ya rũmena o vamwe na ũteti wa gũkanĩrĩra no ũcũngĩrĩrie nginyagia biathara gũkorwo itegũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na wonjoria gũkorwo ũgĩthũka. Njĩtagwo George Magondu na ndĩ mũciriki wa PEFA ya Kaguma. Biacara nĩ ihutagio mũno nĩ maũndũ megiĩ gũkabira, tondũ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ witũ ũrekutĩra biacara kũnene na ndarĩ hakuhĩ na mũciĩ, nĩ iguaga arĩ threatened kũmenya biacara yake no ĩkorwo ĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2007. Na kũringana na warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri, kwĩna bata arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ. Mĩario nĩ tũramĩkũmithia mũno tondũ Kenya belongs to us all, na no twende kwĩra Omala Hassan rĩrĩa atũraga anyitĩrĩire rũhonge rwa human rights abana ta chairman wa commission ĩyo onanĩtie ta mũndũ a hero, a Kenyan, a patriot, no rĩu aratuonia ispete ndagĩgũkorwo agĩtongoria ĩnĩhoya kana akĩarĩria on behalf of anybody, tondũ Kenya turenda cohesiveness na mũndũ wothe ũra intend gũtongoria Kenya agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria gũcokanĩrĩria ti kũburunja. No tũrithie raia ĩtige kũmenana tondũ ithuothe tũrĩ abinyĩrĩrie nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuoya kasongo. Repercussion ya maũndũ amareneco nĩ kwenda kũrete mbara bũrũri-inĩ na gũtũmenithania. Na ũngĩthiĩ Amerika, ũthiĩ London, ũthiĩ kwa andũ arĩa maingĩ tũbana Israeli, andũ arĩa ingĩ na arĩa mabeaga andũ mothe mawĩra gĩa kũrĩa mbembe, mboco, mboga ciuma gũkũ gwitũ. Angĩ nĩmaugĩte kwĩna bata mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩthema na andũ arĩa marĩ bakuhĩ nake na marĩa marakorwo magĩtubũka mĩario ĩno. Biacara cia mbara reke tũrũmie thayũ na tũboe Ngai atũtongorie. Mũndũ wothe nĩ mũndũ na mũndũ no wa Ngai. Muoyo nĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ enda kame ya ngirini kana ya white. Andũ nĩ amwe na ndakame nĩ ĩmwe yarĩ. Koguo matige kũbũrithania andũ na ũciaca wao. Korwo nĩ mũndũ ngĩtarĩ angĩmũnyite, korwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya angĩmũnyite, no Mariaca nĩ gũkirwo akirĩrwo tondũ e thirikari-inĩ. Ruto warie ũtwĩre ũrĩa ũmari aririe mbere yaku. Athi na mbere na gũkira andũ nĩ maragwĩciria ũru. Kũmenya mwena ũrĩa ũrĩ wĩnyamane kana ũrũane. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thutha wa mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru gũtabanio, nĩ gũkũrĩkanĩte atĩ arutwo 10 makuire kumana na gũitwo nĩ ndogo na wangĩ 6 makĩhĩa nĩ mwaki nginyagia magĩkua. Na aciari a arutwo 10 nĩ marĩkĩtie gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao ĩrĩa rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Naivasha, kũrĩa nayo mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũrĩkana nĩ ũndũ wa kũhĩa na gĩkĩro kĩnene
yetereire maumirira ma uthuthuria wa DNA na toria mwandikitwo Annie Ngige wa Nyamũ aratariria uthuthuria uria utafanitio ni maabitha ruhonge rwa DCI ni wonanitie ati arutwo mugwanja nio matafanirie ngero ya kumudia mwaki nyumba ya arutwo ya gukoma kuria makurikanite kugerera mbica cia CCTV. Maabitha acio makiuga arutwo 6 ni maikitio ngono ororire ungi umwe arathie na mbere na kuhitanwo nake. Thutha wa athuthuria a mĩĩrĩ gũtiriha mĩhang'o ya gũthuthuria mĩĩrĩ 16 ya arutwo a cukuru wa airĩtu wa Utumishi ũtukũ wa gũkĩa kiumia, ndagĩtarĩ Joseph Kimani atarĩirie atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩrahĩte gũkĩrũkia noguo ndĩnatambũrĩka na ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũtwara maumĩrĩra ma DNA laboratory-inĩ cia thirikari nĩguo maringithanio na marĩa marutĩtwo kuma kũrĩ aciari. The bodies that were examined were in different states of burning and some of them were completely charred, so some of them might take a little longer, so we are calling for patience. Oritie aciari arĩa ciana ciao irakuire na mĩĩrĩ yao ndĩtambũrĩkĩte kumana na gĩkĩro kĩa mahĩa makorwo na ũmĩrĩria nĩguo athuthuria a mĩĩrĩ marĩkie kũringithania DNA ciao. DNA processing or DNA analysis is a process, and definitely it is not a one-day event, but eventually we are putting our best foot forward. We'll be able to do the best for the families, and given time we shall be able to deliver the results. So we might not exactly give an estimated time, but definitely we are starting the work immediately to give the families the identifications that they need. Maya magithie na mbere ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI na ruo rugite gukinyeria riu uthuthuria wao ni uraithirana na ni marĩkĩtie gũkũrana kuma kũrĩ mbica cia CCTV arutwo 6 arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩno na nĩ gatagatĩ ka arutwo 8 arĩa maikĩtio ngono nake wa mũgwanja aratanywo kũgĩrwo kuma kũrĩ aciari ake thutha wake gũkorwo nĩ arekereirio hĩndĩ ĩrĩa arutwo mararekagĩrĩrio kũrĩ aciari. We have documented all the reports on the bodies we have examined, documenting with the photos and everything, and the DNA samples have been collected successfully, so they are going to be analyzed and they are going to be matched with the relatives and the results shall be announced later. So that is where we have reached up to now. Arutani manyitanĩire na rũhonge rwa DCI gũthuthuria na gũkũrana arutwo arĩa maronekana mbica-inĩ cia CCTV magĩtuĩka mamundirie mwaki ũyũ kũhĩtũkĩra mũkondoro na magĩcoka magĩthara na gũtiga nĩnĩmbĩ cia mwaki igĩtamba nyũmba-inĩ ya toro ya Melin Waithĩra. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngige wa Nyamũ. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi
ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya Foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Ikereka rĩa mbere rĩa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinashara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10. Karibu sana. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Ngũgũcokeria ngatho no mũthĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũciro, nĩ tũgũkorwo na Kĩmani, na nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Gen Z. Ũguo karibu sana, na tondũ nĩ marĩkĩtie gũkinya, reke twambe tũgeithie mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani Kim. Good evening sir. Good evening sir. Kwĩrwo atĩa? Ndina ũru. Ĩĩ. Matuko maigana ona nĩ marĩkĩtie kũhetũka. Ndakwĩra ũguo ndwĩrĩga gũkũ kaĩ twakũhĩtĩirie. Muma ũrauga it's been a minute. Ĩĩ. Ĩno ndagĩka yao nĩtwĩmĩcirĩra. Yes. Tũmenye yao mathimaga nakĩ. Ĩĩ. Otherwise happy to be back. Na ngagĩcokia ngatho mũno. Nĩ gũkĩhe kanya gaka. Yes. Tukauga Inoro rĩrotũra. Ĩĩ. Nĩguo tũkonaga gwa gũka. Ona tũgakĩhota kwaria na andũ itũ. Yes. Tondũ kwaria nĩ kwega na atĩ gũtua cira. Na nĩ gũtũmaga maũndũ maingĩ mũno magĩrĩre. So it's a pleasure being back. Very good. Na kwanyu wewe ũnjĩraga kwanyu nĩ Moro. Gwitũ nĩ Molo. Moro nĩ gĩcagi kĩrĩkũ kana nĩ handũ hegwĩtwo atĩa? Handũ hetagwo Kenyatta Phase 2. Kenyatta Phase 2. Kenyatta Phase 2 nĩ umĩte taũni-rĩ. Umĩte Molo town ũgere bara ya kũgera ũingĩrie 220. Ũhetũkĩre nja wa Marymount. Ũthiĩ ũhetũkĩre PCA. Yes. Ũhetũke Full Gospel. Ũkorwo ũgĩkinya mũciĩ rĩu. Very good. Ndakena gũkuona. Mũthuri nĩ ũmũĩ? Mũthuri nĩ ndĩmũĩ. Ndaigua ena kĩoneki kĩnene mũno gĩa gũbunja rekondi ya rari. Rari-rĩ? Gĩa gũtuĩka mũmbunge na gũthiĩ 2 term. Mũndũ athiaga 1 term. Harĩ mũmbunge wa kũu nĩ ngũgeragia gũtarĩria ũhoro wake. Nĩ athiaga kuwe na gũtanoka maũndũ maya ma katiba njerũ-rĩ. Nĩ athiaga kuwe public participation. Public participation yanjĩtie tene. Rĩu-rĩ agagĩta andũ akauga yes ũkai. Nĩ ngwenda rĩu mũnjĩre ũrĩa mũrona kũndũ gũkũ ndĩragũtwarithia atĩa. Mũthuri ũmwe andũ arĩa matakĩũhega Mheshimiwa, mahiga marĩa watũitĩire harĩa Nyaigĩ-rĩ, Nyaigĩ icio itiratũteithia tondũ korona warehire kamomode-rĩ, nĩ tũngĩrĩ handũ hega. Akerwo thank you very much. Ĩyo nĩ point njega ta kwĩria ha mũthuri. Makobi pa. Rari ũyũ-rĩ no kwarũgamĩte mũmbunge, andũ makarega kũmũthura. Akametĩra agathĩnja ndoero, agathondeka ndoero ĩtarĩ yonekana. Andũ magagĩũka kũrĩ ndoero magoka. Wethwo anake na mabouncer na iboko. Rĩu akagĩrĩrwo gĩtharĩ. We you know ũkahũrwo mbarĩro ũtarĩ wona. Paolo lekerero wako wako moja. Wiki wanga guo karega guthuro gacoka gakuria ndoero. Okimetrio kwenda. Mageria na keku andu mathiaga ta njaga hira. Arabu gwathie andu maingira andu mabangite right. Maingira ukihingwo. Na ukihingwo na sabi. Etereke atu tondu ndo wakuria gutwira icio. Muciro. Ndogana giki andu akwanyu uguo ĩ. Ndigitikira. Nĩndakena mũno bwana Jeff. Yes. Na nĩtugaga muthenya wothe Ngai agakũrathima. Tondũ nĩtuonete kĩndũ kĩa mbere wĩna kĩoneki kĩnene mũno. Yes. Gĩa gwaka andũ.
aria baba wao matoikaine ta ithui baba itu ndoikaine na riu ingiurio mundu uria unjakite no njuge ni unjakaga na wi mundu wa bata. Thank you very much. Aikio ngwira ari mwe tuko gatwira tugure gikombe tundu gitwitagio na kiumaga uthiite ndiu mubira niki kana atia no agitwirie ni mucigo tugino tano guku ri guku gutire hagio na ungikaigwo mundu rakurihia ri ni broker guku ino ni session ya muingi ya mundu othe na amemerekio nao ni moyo guo niguo mekaga niguo nyonaga magika andu maturagia atiriri yes kai murihaga mbia cigana kwa Inoro tondu wina mbia nyingi uguo cia kuriha ngamera ku tutietagio na thumuni ku AJF makaga aria a maithe mao matoikaine yes tondu no ngiurio hofa wa AJF ndungimenya no uguo nake ne onete karuo kau akamenya ake andu aria matoikaine na nitukenaga muno nake Ngai mwene nyaga giguturie na agiturie Inoro muno makiria na ne tukenagio na twagiguthikiriria yes gwitu ni kuria rari yes nie ne njitagwo Njau kana Muciru nikuo njiarirwo ngarerwo na Ngagimara na nikuo ndirabunja record ya guthie 3 term ku andu mathia 1 term ni tondu aguthura ageni riu ageni acio ri matiui thina wa ku no nginya mathie 1 term tondu matiri mamenya thina wa kundu kuriku uguo na arugama ndangimenya thina mwaka-ini wa 2002 gwokire muthuri wetagwo Kimathi agiuka akiuga ni acetete thimu akahurira mundu makerana akirugama hau Kimende akiuga ni ndirenda riu nona uria muranjikire ku Randani murandu ciama ni ndiraguthondeka riu ndirenda guthondeka rari hane Randani uria akauga andu magakiugiriria agacoka kamera ni ndirenda guthi guthuguma mbunge ndiru ndungi ndirenda iyo niyo ari siasa ya Bwana Kimathi na ndio kuria thire andu matiamenyanagia raini viscount ari okuone ndu muonaga hara Nairobi na hara guo halile towers ona korwa andu ni moi ri ni mangia muthurire ria keri tondu ria keri augire riu ndirenda guthi kumurutira wira uguo ucio ni mundu wa kuhingia ciraniro tondu akiwire ni muthuri gathugume mbunge ona ni njigue wega na nirarikia guthuguma miaka 5 riu ndirenda ningi kumurutira wi tiga gucokera kaundu kau riu kaundu kau ri na ni kari tikega ko no riu ningi Ngai akiri ona hinya yes otherwise thiini wa rari tutwana thura ageni muno mundu uri ukorwo agibunja record guthurwo aciarirwo ku na akarerwo andu makimuonaga no nie Njau wa Muciru na nä ndä rona å ndå å cio tågå wega må no na andå a kå u nä ega na nä ogä na nä ndä kä tä kå menya andå arä a marahå ra kura nä mohä gä te må no tondå kä ndå kä a mbere å gä thiä å hå rwo mbica å tindä å kä hå rwo mbica na Ruto na Uhuru na Gachagua atä nä andå renderia guaya matiragå ra kwanja magacaria å rä a tohikaine magathura rä u matirenda å cio agå tinda agä ikia mbica ngakä atä anga twä na gä tungatia haha nä tuonoaga nä tweka atä rä u twä na Uhuru rä u icio ona andå matiragå ra maå ndå ma må themba å cio maracaria mundu wina kioneki tanie nigetha kumanagia na riu o uri waiguire mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiwa tuthure leader tutigane na wanasiasa tondu wanasiasa nio mathukitie bururi uyu tondu mwanasiasa athukagia leader mwanasiasa ni wa kugamba nake mundu gwitwo leader ni gukira akaruta wira undu ucio ni undu wina bata muno kwa ihinda riri na tondu andu ni maririte miaka 5 ma make sure ritare matinarira na ni ndirerire andu mundu wothe urathi guthurana a make sure nginya nie mwenyewe ugikinya gwa guthurana ukue hakiri okwa andu gakua hakiri ndukanathi guthurana tondu wakinya haria uge wina ihenya ati riu gutire ndeto icio cia mate ni guthura kuma iguru thuti manyaganyaga macio ni mo turenda riu kiundu kiu kia ati thuti ugathura mundu utai na mutwe mwega no ngirora andu acio hindi ria marapost indo ciao muno kure social media makiendia guaya marendia mena nene ati andu monene gukuhiriria munene ti gutwika mutongoria kwanje ni gukorwo mundu useless tondu uracaria haria uguthondekerera na aspirant mena kaundu kau muno gakwenda kuonania uria mundu ena umaarufu na uria areka maundu me iguru na hau nikio bururi witu uthukite ni undu wa guthuraga andu na mbica na guthurania ati tunenguhiririe Uhuru kana guthura ati tunenguhiririe Ruto hau atiri kindu kira make sense thiini wa utongoria umanaga na mundu thiini wake na kwenda bururi waku na kwenda kuri urathurwo na kwira andu uhoro wa ma toguo ndimeraga uhoro wa ma maundu maria njugaga gutiri ungiuga tondu andu meguaya matiugaga uria kurathi na mbere rari nikuo kwari muito wa rari ndimenyaga ni kirumi gwatigirwo ati nie ndiona mundu oka kwaririria rari tiga nie riu nie ndinyitaga kana kirumi gwatigirwo no aria makirikua tene ni megugitwira na kirumi kiu ni twakenina thiini wa ritwa ria Jesu nigetha hote guthie na mbere nie gitinginyita
Thank you. Na ndo wamete na kema kia Jubilee hau ukaririkanaga muno. Very good. Kimani. Yes sir. Miaka mingi muno ri tukoretwo ithui ta andu aria maikagia kura tukirora poster ya muteti. Tukarora muteti uyu enyitithanitie nao haha na gabica gake ni kanini na bica ya mundu ucio ngi ni nene makiria. And regular former president Uhuru Kenyatta akiuga ati mundu ndakahuthire ritwa riake kana bica ciake kana undu tocio. Na niturakirona andu aria maranyita baru rigiji aingi ao mathi makauga ni wa mbere gitungati number 1. Oro cio ni ugathira wandu kwinyitithania na mundu ni tondu wa umaarufu wake kana ni tondu wa uria tugaga narrative. Well, ateti mekaga maundu maria maramaguna mahana ta ateti. Hindi iria kwagiriire Uhuru wa Kenyatta ndari na thina na mundu wothe gwikira mbica yake Jubilee-ini 2017 na gutiri utekiraga mbica yake na ya Uhuru 2017 tondu hindi yo Uhuru ona 2013 akirugama giti gia president tondu hindi yo ni afataraga acagurirwa bunge ingi koguo andu othe mokirire magicagura bunge ya TNA in 2013 Mount Kenya kiu nikio kiari gikeno giake 2017 andu othe mangiokire macagure ya bunge othe ya Jubilee kiu nikio kiari gikeno giake but then umuthi ni aramenya ndararugama na ni uikiama giake tikio kiria kinene muno Mount Kenya tondu ni muteti kwa ihinda iraya no age gutwira no ni ui tondu ndangikorwo atoi kuguo thaici no ende tuone riu all of a sudden ta gucagura mundu ni undu kiama kina mutongoria famous ta tari wega tigai gwikira mbica yakwa mundu ni eringie but in actual sense no ta mutongoria uri uthiaga kuga andu matige gucagurana na ukabira ni undu kabira ire umite andu mangicagurana na ukabira gutiri kura ngiona kuguo mutongoria ucio ndari ho kwira andu ake othe macagure marorete muno riku muno umwe tondu ona mangirwa muno umwe ri matie mutaithia tondu kura iria mekugia mekite uguo ri itiri kundu ingi mutwara umuthi ungira Gachagua rigi uguo Uhuru arauga ati andu macagurwo na kiama o kiria mundu angikorwo riri ndangienda tondu ena conviction kiama giake rita riri ringi nikio most popular na nikio gikugia bunge ingi uguo riu ungimuria we nake kuga ithuothe tumucagurire thuti tondu riri tucagurite thuti na DCP no ragunika but at the end of the day kiria gikoragwo kiria bata ni andu kuyuria atiriri what works for them ni kuri kiria tugaga that works for the politician riu ni kuri kiria gigwikika gitaithie Gachagua o ta uria giekikire 2017 na 2013 gigitaithia Uhuru tondu angikorwo no mwene kiama ri na kiama gikiri na funding iri na kiama bunge kina bunge ingi noguo gikugia mbeca nyingi noguo gikugia na influence nyingi ngina bunge kuguo we party leader ni uragunika na bunge ingi but then if it doesn't serve you ungiona umuthi kiama giaku tikio kenereri ungira andu macagure thuti tondu magicagura thuti na tigia kumaracagura ri then you are the loser andu nao riu ni hao meyuria atiriri niki kiega kurio kuri andu ene ni mubunge kana ni kiama tondu uguo ugari ugwati witu ni ati tutuire tucaguraga andu kuringana na mo kana kiama kiriku ona ningiraga ngeuria atiriri is it possible ati ni gugoka hindi andu macenjie na mahote gucagura andu mate ku influence on a wave ya kiama tondu so far history ratuonia gutiri kwa hoteteka ungirwa especially ta ithui kabira ici nene utari ona kabira ta cia Jaruo kabira ta cia Kalenjin kabira ta ya Gikuyu tiga Western na Western by the way tikabira imwe Western ni kabira nyingi muno cigetwo ritwa rimwe but in actual sense Western ni kabira nyingi muno so many sub tribes cikoragwo ngina cio nyene itiguanite no ni twendaga kumatua ati ni kabira imwe itagwo Luya na nikionaga o matua kuvote mavotaga different tondu ni tatu kabira tuingi tunyitithanitio tugetwo imwe ici ingi ciothe nene ikoragwo na one characteristic in common gwakinya ithurano cithia gucagura kiama kimwe in large ugo ni Kalenjin ni toy matuire mekano
riria maumire kano mageuka URP ya Ruto mauma URP ya Ruto mageuka Jubilee mauma Jubilee maroka UDA na riu most likely you can rest assured Rift Valley guthie kuria Ruto gukorwo ari yes Gikuyu na Jaruo we know how they vote ogo ne Jaruo gukora ringi maratuire me mwena wa Raila Odinga kiama kiria thie ni kuothe marathiaga Gikuyu na ithuĩ president akirugama kiama kiria rugama nikio tuthiaga nakio but then undu ucio uri na wega na uru wagu yes tando ciama nĩ irĩ kĩrĩa twĩtaga andũ ma Kenya bunge party stance mũrũgamo wa kĩama nĩ ũrĩkũ kwĩgiĩ mswada fulani kĩama kĩu gĩgũthondeka coalition ĩrĩkũ na kĩama kĩrĩa kĩngĩ kana cigũthondeka coalitions na kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩmwe kĩna bunge igĩrĩ nĩ advantageous nĩ ũndũ nĩ gĩgũkorwo na influence kĩngĩkorwo kĩama kĩu kina maundu kirenda gwika mangeguna andu no kihote ku implement tando kiama kiu ni kiracemania hwaini na gikera na umuthi mswada uria we bunge ni uyu na murugamo witu ni uyu so it is a good thing on that angle yes it's a bad thing on this angle agikorwo mwene kiama ti concerned na ithuĩ yes na arenda andu aria mekumutia na mekumũrũmĩrĩra mũno ti andu aria megũtũteithia yes tando kiama nikio gikaga nominations geka nominations cia kiama to nginya ikorwo cina waragania ciama ithurano iria ikoragwo na waragania nĩ ithurano cia iria ciikagwo nĩ IEBC at least icio no tuhote gubuata process yo from A to Z yes na ungĩigua ndũ naiganĩra nĩ ũkũmĩbuata nginya bunge nomination cia ciama no ũremwo yes so at the nomination kiuria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ kĩama gĩkĩ dominant gĩgũtũcagũrĩra andũ mahana atĩa kana kĩo gĩgũkorwo gĩkĩenda andũ arĩkũ mahĩtũke gĩgũkorwo gĩkĩenda uge wa mũingĩ ũhetũke kana nĩ uge wa mwene kĩama ũngĩturanĩra maũndũ macio mothe rĩ rĩu nĩ matwĩraga twĩta andũ tũrĩ ũgwati-inĩ kana tũtirĩ ũgwati-inĩ tũngĩthi ku-endorse kĩama ithurano-inĩ nene we muciro wa Jubilee nyende wa Jubilee na Jubilee no mũrakĩiguĩka mũkiuga ithuĩ twĩ thutha wa ng'ania na ũhoro ũcio wa andũ aitũ nĩ mambaga kũũria mũndũ ta rĩu ira ndĩrarĩ handũ mathiko andũ maranjũria atĩrĩrĩ harĩa tũrakĩrugwo tũrarĩa kanyama tũtanamba kũrĩa nyama ĩno mũthuri mũndũ etambũrũkie na nyama ĩno ĩtanarutwo harĩa ya andũ mambe metambũrũkie wewe one term kana we two term wauga we two term ndũrĩ kĩndũ ũngĩhutia hau ũgathiĩ ta kwahĩa rĩu ndĩrakĩmenya kũu tũrakĩrĩ kũrĩ andũ mararĩ two term no nĩ marakiugire nĩ one term andũ aitũ nĩ mathingagĩrĩria mũndũ akorwo akiuga we behind all no ũratwĩra atĩrĩrĩ we arĩ ta philosophy yaku atĩ mũndũ oke endie cera ciake oke auge ũrĩa egwĩkĩra mũingĩ wa bũrũri ũhoro ũcio nĩ ũkũhotekeka ũkĩririkanaga nĩ tũthiaga raini-inĩ tũkoranagia nĩ ndirikana hĩndĩ mũtwarĩte nĩ njikagia kura harĩa Kiambu harĩa social hall ya Kiambu opposite hau kanitha wa ACK andũ moranagia kũu tũrathura president Uhuru rĩ MCA tũrathura ngĩgo mũthuri mũgwa atĩ gũkũ nĩ thuti hau rũcinĩ we nĩ reci andũ aitũ nĩ marĩ hĩndĩ marĩcenjia kana mekũrũmĩrĩra o ũrĩa marũmagĩrĩra ndĩreciria mũthurwo ndarĩ thĩna tondũ mũthurwo angĩhota kwĩyendia na mbica nene ya ũguo rauga rĩ ndarĩ thĩna bata wake nĩ ingire mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ mũhũri wa kura na nĩ tũmaugĩrĩirie mũno ndiramenya kana nĩ maranyita ũhoro ũcio mũhũri wa kura rĩ niwe ũkoragwo na thĩna ndeto icio cia gũthura thuti rĩ hau nĩ tũrarĩra nĩ ũndũ wa thuti ĩrĩa twathurire ya UDA rĩrĩa president augire thurĩra andũ nĩgetha wathurĩra andũ hote kũruta wĩra wakwa niĩ wakũrehe wakũhaicia mĩtu maguta indo icio ingĩ ciothe niĩ hau nĩho tũrahera president hinya andũ magathikĩrĩria thuti thuti ndĩngĩtũteithia tondũ korwo no marore mũno maigue twĩke tarũ nũguo na next election mangĩenda andũ mangĩenda tũteithĩke rĩ no tũteithĩke tũrore president no twathura tũrore MP wathi harĩa ũkamenya njaũ nĩ mwega onokorwo kĩama kĩũru rĩ njaũ nĩ egũtũteithia mũndũ ũyũ kĩama kĩega no nĩ mũru nĩ bũrĩ
ungiari MP ungiari MCA ndari undu ekire maundu macio mothe riu ni mokaga guthambio nona guthambio ni ciama guti kindu kioru thino ta andu guthambio ni ciama tondu thaici ri mundu wothe wa ferire mundu wari MCA mundu wari MP mundu wari senator wa ferire hitire terenge wa mutiri makiuga ni mukwena no megiritithanitie haria meguka guthambio nigetha athambio ri acoke akarikie hathara ria athire nigetha agacokie hathara handu hariku na acoka ria kero igua rikwena ni to nginya ngoro MP ringi kana MCA kana ki tondu mundu ucio warorora feria no ni aroka guthambio ni kiama na wandu aituri metikire gwistwicirie twithui tuge atiriri mundu uyu to ni oka guthambio ri na nda undu imire atwikiire ri egucoka turorie naku ni wanyita tondu riu reke ngikwire uhoro uyu wa andu a Kenya ri ni mekundu macenjie na njira nene muno na twina ihinda inene riu ria gucenjia na gwiciria waingira baroti-ini tia guthura mundu ate tondu metanagio na Ruto tia guthura mundu to metanagio na Gachagua tia guthura mundu to metanagio na Uhuru ate tondu moine na Uhuru ndari kindu araguteithia tondu ucio arathurwo kuringana na kumenyana na mundu ucio wa muthura ri tiwe wathura hakiri cio mahuragwo nake mbica uguo mundu ucio ri arigaruragwo uguo ta mutura ndari na no no gikorwo ikiama no agirwo kona independent mind ya kurugama uguo kauga atiriri tungihaicia indo ici na tuhitukie muswada uyu bunge ri andu itu ni mekumira no angikorwo we ureka uri urerwo ni ngai waku ri uria we rungu wake ri etondu ni we riu godfather yaku we ni ukerwo turathi kuhitukia turenda uthie imu sabotage thie imu kiona nona uguo mundu ucio ni we uria thanaga kugerera na kiama giake no ririkane ona kondi wa kiama kia Jubilee uririkanaga ciama ni tu briefcase twandu twa mundu kiumbe wika ni property ya mundu kiumbe ni kagui ga guthi kuhita kiria urirehe mutiegaya nawe no ambe wiki atia mundu uri ukoragwo na thina ri ni muingi tondu muingi ni athuraga Wanjiku ni athuraga mundu ena wendo muingi muno akauga wona ndathura njau muthi ri umuthi twathi baroti-ini tuthure Muciru ri ni agututeithia magakorwo mena high hope nene muno magoka makahenio ni wana siasa na njira ciho cireranwo guku Mount Kenya uyu agaguthikiririo akerwo kau ni gakunia ni muru uyu no ithu turahura no ithu enyewe no ngiuria muru nikio na ndungimenya niki ungiuria gakunia niki nduramenya niki tondu ni waga kuigua uyu nduri na independent mind in fact ona andu aya makoro no mamenyere aingi aria oge ni macaragia andu aya ciama ni macaragia mundu uria independent mind no independent mind ndangigurwo ona bunge ndangigurwo ona angiheo mbia cigana ndangigurwo no tondu we areka uria we uramwira ri wona athiagurwo milioni 20 ri mwene kiama ri ciake ni 10 ya ciaku ni 10 nigetha wikaga uria ukwenda uguo ni twageire kurora muno uhoro wa ciama muno ciama na ituhingicite muno guku Kenya na kitugi uria kuri ciama na ituhingicite muno guku Kenya ni undu wa gututhambagiria andu mundu waingatirwo ni muingi ndaingatirwo ni kwagira aingatirwo to ni aire mbia cia andu akiaga gwika undu agoka kuhenia andu agacoka kiama gioka tondu andu ni mowaine ri agoka agathambio thina uria ugacoka handu hariku handu haria na ndakwirire hindi ingi nyamu ici cigwitwo nugu no mutitu icenjagia no itigarwo cirio cirio nugu no gituguta mutitu nugu itigagwo cirio nugu no ndina kiuga mundu ndauga nugu ni for example ndiraheana ati mundu wa ire mbeca cia muingi mubunge angigacoka na rita ria keri no akaiya maita matatu tondu kwanja oka na mathire ni mwamuingatite uguo ba gwika mathabu akauga mutirajokie ni kunyenda murajokie ni kiria ndarehe kiria muka gwikatia na kwaga riri uria mwathurite ndamurutire wira riu andu matura handu hoyu kaboyu Kenya no nginya ecenjia atiriri handu hakugaga handu hoyu kaboyu ri guthurwo rinda tondu ona kaundu kau ga gucenjania Jeff ni kuma hindi ndaciarirwo ri ndina andu nyonete thiini wa thirikari nginyagia thaa ici ndi mugima na ndamonire kuma ndaciarwo kuona haria ndagimarire na mathuritwo nginya itari muciari maturaga macenjanagio mwanyita opposition ino turiri ni ndiraiguite hindi ngi ndarehe thina ngiuria atiriri opposition ino ri ni njega no mweru hau othe ni to aria no aria riu to no aria ri niki gigucenjia hau batinarehe andu 10 eru nao makorwo akurume andu 10 atene no aria reke tukaragia kiria kiho no ni twanyitana no o andu aya
matinarehe mundu mweru mechanism no iria matura nayo na ituraga ina thina tondu riri moko guo mahana ri na aria me two term na aria me one term maturaga hamwe othe ri aya maingira ri moka kuherithia aya mari two term tondu aya ni maneneha aya macoka thi na aya nio marari anene aya magacoka thi riu thina ucio guturo tugiaga Kenya tondu tungikaga gwiciria twirane atiriri andu agithi to marari thirikari-ini matwira ni njuru na maturaga kuo thini wa thirikari ni tuwi ni njuru na ithui na nikio igwa ngikwira one term tikiama na two term tikiama one term ni slogan ya mu Kenya Kenyan citizen neo ene one term two term no andu a Kenya aria honu mahuna ri mahuna biu maguthwo wega ri nio marauga two term na gutike ugwati to muru tocio tondu ungithikeria mundu wothe oiga two term Kenya ambite kuria kahuna kana ikonda rete kahuna arenda karia kahune no gatibe kiuga mundu na kihoto gia guthura kuria kwenda no ngikiuga kuria kwenda ukihinyiririo goja tariu ri we ucagurite kuga wewe one term nino njagure kuga de two term na njuge de two term ni tondu wa ABCD no kona mundu ti muhunu no korwa arora kona ni kihoto giake arentu in a democratic country neguo no no democracy on derutaga wira Kenya Kenya mekaga uguo ikuo na ni twamirwirira nikio ndoririe atirika tugutura twi mau tha ciothe turwagirira uhoro wa democracy ni he kindu kimwe njugaga kihoto kia mundu kuri ungienda guthie ni sawa ungienda gukorwo wa two term ni sawa na andu matikarwe ni undu wa one term na two term tondu siasa ciguka na ithie na tutigwo na mathina wona twacoka irima-ini thina ni atiriri kira kiratuma andu mauge one term ri ni thina uria menaguo uguo nake wa two term ri arenda gutucokia o thina-ini ucio tondu ndungiuka unjira matatu ino ri irarihia igana na turite rihitie 200 nawe uranjira tuthi tukarihio 200 na ndirona mbeca hatire handu hariku uguo democracy iho mundu ni athi kuria kwenda no ndu a two term ri ni akoroku muno na ni marenda o kuria ungikaigwa mundu registry na two term ni bia aretha iyo ni life no mundu wothe uroiga one term one muhutu aracaria kungiagira atia thiini wa bururi wa Kenya Kibani ni wetekare na horo cio thina wa tati ni riri ni ati democracy ni kiria kirawaka kwao kuguo riu tandu we ndonete kanya hatu tamuri ni hitiria itageria hotu wa mutiri aya Kibani ni athire two term na itheru na ni ndiamenya kugatira riu no igwa riu ndia kubatithia jura jaji ndia gubatithia riu ndu riu ni ndauga ndu atarenda kuigua thina wa tati ukoragwo riri atati aria marenda gucagurwo kirima ri moe andu a Mount Kenya ni arakaru na andu a Mount Kenya me mrengo ucio wa one term riu wothe ni aga muno ni a one term na mundu wothe wi two term ni mundu moru muno onauga ndagetwo gakonia na njira nguhi no guo aramwita atekumwita ko but in actual sense ni undu moru muno hari bururi ati we haria warugama mundu uri ungi ni moru muno ati democracy ni kiria kiaruta wira kuri we kuguo ciungi democracy ti ya bata kuri we ni undu ndaraina rwimbo ruria uraina na ni tukwendo in fact thina munene wa Mount Kenya ri ni mirugamo eyo ati we wa mwathie mwe murugamo ri mundu uri ungi ni moru muno iyo itagwo intolerance na ngikorwo ni turarakara muno ni andu kuga karurire karia uguo makoretwo makiuga ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrakara o ũguo tondũ ona ithuĩ noguo tũreka gatagati gaitu koguo ithuĩ nĩ tũraturwo mũno nĩ Sarai akiuga karũrĩrĩ karĩa tũgaturwo mũno nĩ andũ arĩa me mwena wa two term arĩa mara kabira ici irakĩenda gũgĩtua ta gĩkũyũ tũrĩ oru mũno no gatagati gaitu rĩ nĩ tũtuĩte nĩ kũrĩ andũ oru mũno arĩa tũreta tũkonia endia rũrĩrĩ na tuweta mundu kuda ngutume na twamwita uguo ni undu wa riri well in actual sense kiria ithuĩ tureta no guo turenda ri ni bara ya gwetha iturwa ici itari igana tondu Kenya ng'ima tu abunge ni magana meri ma 90 aria macaguragwo at the constituency level abunge ni 290 jamba iria ciumirite gwetha iturwa ici ungi cituranira ciothe ucingie kiharo ri ni 200
mareke ngwire ungiuka kirima gwitu tu utare aria maratha iturwa ici ri ona ono ngiri magana na iturwa iria irethwo ri Central Kenya wika kwa muciro ri kwa mucira ri ni iturwa 35 county thano cia Central Kenya ona ungionganirie na cia gwitu na ikuru na kuciguka 50 na nicio arume makiria magiri marekate marenda ni kirona amwe mageta ne hiti iria itaga iria ngi wa mutiri tando yo hari eri ni rona ta yagiriire muno ni kio riu ukuigua riu makiuganga mundu wi 2 term ni kuria no me 1 term ni conviction na kwenda bururi no ria riu wi 2 term ni muru muno ucio witagwo hinga na witagwo intolerance andu mena kihoto ya kwenda mundu kana mamuthure tando gutire watho ugite wende mundu ino thi watho gutikiritie muikaranie uri ungi na mukiranirerie na ndukamuhat nake ndagekete ndakuhat no gutire watho ugite watho uri ugite ndori ungi no watho wa dini wa ngai uria Jesu atutigire akiuga wende uri ungi uria wikite atia wendete we mwe wendete wakirita andu haha ne gukwira gutire watho Kenya ugite mundu wende uri ungi na to nginya wende mundu but wina legal responsibility ya gutororetie uri ungi ona muciru no wega tumwire ena legal responsibility ya gutororetie andu a 2 term njitagwo muciru ti mucero Jeff nie njitagwo muciru na no wega gathondeka ritwa ri ngugwita nja Kimania kamba kamenya wega atiriri ndauga atiriri dinarikia dinauga andu acio ni oru dinauga andu acio ni oru ndauga atiriri muciru yo microphone yaku ni yaharuka riu tondu rathie wega urekenjarie we ni kwari areka jokie mucare ni ugucokia wayo we na intolerance njuru na tu umuthi mwana uria gutire kihoto ya kuhinyiriria andu Kenya Kimania arauga ndio wanatuhinyiriria urauga na kihoto ya kuhinyiriria turario horo wayo na gukorwo tu tamure nie dinauga ni uru nona mundu wothe igwa ngina ndani kwari uguo ngiria nona mundu ndio ndamwira ndauga uru na ni arutagira mundu wira nie ni ndimu supportaga 100% ukuregeta kuwa guo mbere ndauga atiriri 1 term tikiama na Kimania thikagiriri wega na 2 term tikiama ndauga atiriri ni wendo wa ndie muhorere Kenya wothe na andu ahut na ndagwitwikire njae kiumberere loyo kwaria andu hore ndakuria kiura tirine nigetha njite Kimani ndakuria tiriri mundu kwi mundu ungi support 2 term auge ati ni nda support 2 term ni tondu wa ABCD na ndahetwo kindu ndo ndakuria atiriri uguo ni uru na hau niho Kimani gucokagiria kwira atiriri ate tiri inyuiri ni ndire muteti goja kidogo wewe muteti we politician watwira we politician ni ndire politician onda bwana jao onda eketome tugiire ndo wakiri na Jeff ndo wadunya ndaika ciga tona ndikurikitie karo koragia ndio kwenda kugaterere Jeff no wega twita ruriri tumenye atiriri mundu wothe ri ena right ya go support murengo ria ngenda niguo ni ndiri haha kuhurira ndefe 2 term tando na ndikire wa 1 term ni undu wa maundu maria ndita mundu ndirona matiagiriire bururi maundu ingi gutarira ngwire kiria gigutumania njuge president wa umeri na ndagacagurwo ringi ni kina no ndiriho angikorwo wakiri ni wa 2 term for instance ona ngene njwe ni wa 1 term ni njwe ni kiondera ugo nega gutheria iyo na ni ho nguthiaga atanauga ndiriho kumuhura for instance tini undu tutiria mwena omwe tando at the end of the day kindu kiria turahanda ngoro-ini cia andu ni kiuru muno tando ni uronire maundu manjia gwikika ati taro no no he kaundu ugire na kaundu kau ni very serious na no koneke ge kanini ati twitamburukie undu tare wa 2 term ndekuria ni gukura hara turari ni gukura tukire na tando ndu wothe uthiaga ugikuraga ri mundu ukwiritwo ndekuria iro ucio ngirwo mundu wa 2 term ni tukumuhura no kuhurwa ngihuru in fact eke njuge o na ndirauga na oru uria tuthiite maundu maga kurorwo o ngai muira andu aria makarugama na 2 term Mount Kenya ni kuri andu magacinirwo kwao niguo true kuguo undu ti undu wa itherũ ni undu moruo ati andu ni mekwendwo mamenye atiriri macindano mote tiri matiagiriirwo gukinya handu ati Kimani angikarugama na 2 term mwaga kumunyita ati mwanjie gwetha kwa nyina
muthie mugacine ni marakara maria mwena mo ni undu Kimani ni arugamire na tutam tutikwendo tukinya hau tutarurire na ateti mena kihoto kana right ya gutigirira matina cikithia andu to a point hado andu maihurwo ni ruo ngoro ati ngina no momithie mundu ni undu wa mlengo wake wa gisiasa. Karibu sana wakiri tugeithie ndagika oro imwe tucoke tuthome mohoro ugiuke nawe ugitamburuki horo kwanyu andu marero mati kuria. Thank you Jeff. Nakira muno ko ndi muthenya wa muthi guku nakageithia mwithikiriria na mwirori hara hothe mari ni ndakora rereti githina iguru makiria na urengiuga ni ati bururi wa Kenya especially kuria gwitu Dagoretti to ne githikagiririe matura ne jaragetie na andu kiria gikuona maybe ona gicorrect hanini uria mwana Kimani uga na njitikirania na bwana Njau ni ati thaisi ti ati ni siasa cirahurwo hirira uga mundu akiuga two term kana one term ici ni group igire cia andu ati hena andu maraigua na especially ria marauga one term ndio ria ma support ria thirikari iria eho thaisi na nikiona kuria kwari the major support areas nicio cina more resolve against the current government. Na kile marakara maya mothe ngimathurima ugerie kwiyuria niki ni uka notice ni muturire uri tuhite na maundu magacenjia magakorwo mathi na mugaru uria andu me expectaga. So hindiria mundu arugama auga two term andu urona mena marakara tondu wa kuigua tari kunyururio maranyururio wauga ura support thirikari no hindiria maguta mongereirwo ta wegwa kumena raithi ura mutura ima gwaku raithi gukira uria ima gwitu safatariza kwa nywira kinya njega na kinya on time gukira uria kinya gwitu so icio nicio concern iriona Kenyans mena cio na tikanya ka wana siasa kuhuthira ati ku influence andu marweka na majie gutuika ati ni megucina na kana mekuragana tondu tukoretwo na incident igire cia andu gukorwo magicinu na undu uria andu mangira ni ku ensure also ni maton rurimi especially andu aria mara support two term tondu miario yo ni ranyururia andu muno ni uria muturire urituhite andu guku njora kora no gutaho marataho ni maroni muturire ni maremio ni guservice ro biashara ni iguire economy ni collapse rero thaisi rero ningi ni kurare ho mirimu ingi ningi ya Ebola turonire serani cirakorwo ningi ciakua mathina o muthenya gutiri undu mweru urakorwo gitangathwo so hindiria turauga horo wa two term kana one term ino ni horo wa expectations gukorwo cikimitwo kana citiramitwo na nikiona andu makiigua mena maruru maingi muno hindiria mundu araikara thi kumaiguithia ati thirikari ni raruta wira yet ona marona ni marateceka unless ogwa bwana Muchirauga unless ni urehitwo kanyamu kanini unless na kanyamu uraria na nda yaku ni njihuru ni wewe raigwa riu no kwereruka nikio urarigwa atiriri wakiri arauga maguta mena goro atia na ni gari yakwa ni njihuru itangi arauga ati mutu ndurafondekana ni ndina wakwa ni kingina extra kuria gwitu ni ndakorereire kiama gia KANU ingikura ndakorere kuria kiama gia KANU na nginya umuthi ni njui andu makoragwo me diehards cia kiama kiu gia KANU ni mari hekadi andu maheagwo ya KANU ina gacogo ni mari ngofia na ni mari nginya scarf nginya umuthi uyu miaka 30 baadaye na hari muthuri wa kuria kwanyu na kuri muru tagwo Gicini ari mundu wa ODM na ona mungiuga ati awe ni mundu wa ODM nginya umuthi uyu nginya muthi muruga ati ODM agane njuru kuria thuri ngikwira ona guko gwitu gikuyi ni mendete ODM fiu kuguru na ari angi riu mundu angicagurira kindu kiama giake ni ndecagura UDA kana ndecagura DCP kana ndecagura Jubilee kana ndecagura etagwate eno ya TSP party kataru gwitu ni kuri kiama gitagwo Tujibebe party ni kuri kingi gitagwo atia mundu ucio kweri ti wendi wake anyway tukombe tuikiria hadi tena ndoreka gucokerio egabore tulia bwala Gatabe tucokererie twina mundu gwitwo Njau Muchiro kuma kuria Lari twina Kimani na twina wakiri wa Gen Z haha turagicira ngo kahora umuthi nigetha tukimenyera bũrũri wikarite na maundu maria makihiuhitie cinga ngwatiro ni horo wigie ciama Muchiro akoretwo emuhari-ini wa mbere gutwira mutigathure ateti muthuri atongoria na akauga mundu agoke na mbica ya mundu ati egiritanĩtie nayo arenda mundu athurwo ni tondu uria ngika na agacoka akauga atiriri owe mundu wothe na wi two term uraruta wira ri athurwo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Atongoria mũng'ethanĩro kũria President Ruto ahinge mĩhaka ya Kenya na Uganda nĩguo kũhotomia mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya Amerika gũthing'ĩrĩria mĩario makĩria na thirikari ya Kenya igũrũ rĩgiĩ waki wa gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru wa Ebola kuma Amerika, na anyiti itemi matiganĩte kũrĩa mamũrĩke mathĩna ma kĩmeciria gatagatĩ-inĩ ka arutwo nĩguo kũhotomia ngero cia mathukuru kũmundio na thĩinĩ wa mĩaki. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Na mũthikĩrĩria hwainĩ wa mũthĩ nĩ tũrahoera mũtumia wĩ haha thakame, na nĩ mũtumia kana nyina wa Elder John Mbugua aretha thakame mũthemba wa O negative ekũrĩa KU Referral Hospital, na nĩ tũkũria mũndũ wĩna thakame no mũthemba wa O negative agũthũke harĩa KU Referral Hospital, athiĩ hau aheane namba kana athiĩ aheane thakame ya maitũ wa Elder John Mbugua. Na thakame no ndĩkoragwo na andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũguo angĩkorwo nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ wa Inoro nĩ wega ũgũthũke harĩa KU Referral na ũthiĩ ũkĩũria mũrwaru ũcio ũrĩa abatara thakame mũthemba wa O negative harĩa KU Referral Hospital, no ngĩtũteithia twakena mũno makĩria. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Harĩ na kaũndũ Kĩmani kũgwetete na nĩ wega ũtũthererie. Gatiba nĩ yugaga atĩ Jeff nyende Kĩmani kana nyende Wanjirũ. Gatiba nĩ yugaga ũguo wakinya maũndũ megiĩ ũteti. Ndĩrauga express ũhoro wa kwendana in terms of maũndũ moteti. Maũndũ moteti. No nĩ rauga tũikare na wendo. Tũikaranie na ũrũmwe. No ndugaga atĩ nyende mũndũ. Mũndũ nĩ araheo kanya nĩ gatiba. Wĩragwo wohe yaku harĩa ũkwenda, wohe bunda yaku harĩa ũkwenda. No kĩohaga thĩna ona ti gũsupport thirikari. Tondũ kwĩ andũ me thirikari-inĩ nĩ makoretwo me very vocal. Na makorwo makĩdeliver in terms of legislative na development matũra-inĩ. No nĩ they are very few. Aingĩ ao nĩ arĩa makoretwo mategũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ. Nĩkĩo andũ mena marũrũ hĩndĩ mũndũ auga rĩtwa 2 term ona ti horo wa atĩ wĩ kĩama kĩa UDA kana wĩ kĩama kĩrĩkũ. Nĩ atĩ ũrarũgama na Mũkenya hĩndĩ ĩrĩa hinyĩrĩirio kana mũgambo waku nĩ wa kũhinyĩrĩria Mũkenya. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ marakorwo makĩyũria. Na nĩkĩo ũrĩa nginya ground hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩra atĩ nĩ wa 2 term ũkona expectation ya mbere nĩ atĩ nĩ ũrarĩa na thirikari. Koguo nĩ kũrĩa nĩ ũrĩte nĩ ũhũnĩte. Tondũ ĩyo nĩyo the only justification ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa andũ mararĩra marauga mũtũrĩre nĩ maritũhĩire, rĩrĩa ũrona andũ makĩgirĩkana makaremwo nginya nĩ gũkorwo makĩmeet their day to day needs nĩ ũndũ wa economy ũkorwo ĩhatĩrĩirio, na bado kuona thirikari ĩtaramathikĩrĩria na ĩtareka maũndũ marĩa maramafavor. Ta hĩndĩ tũrona border cirahingũrwo atĩ nĩ twarehe mĩrimũ othe wĩ nginya Mount Kenya. Tukeyuria ciũria imwe kana twĩ serious in terms of safety ya Mũkenya. Koguo mũndũ akimwĩra atĩ ndĩ wa 2 term ũkarigwo kana mũndũ ũcio nĩ arasupport the well being ya Mũkenya kana we okĩte kũhotomia ihoto cia mũndũ ũcio. So kĩũria kana 2 term kana 1 term kĩama nĩ mũrũgamo ũrĩa ũroka wa maũndũ marĩa mahana ma bũrũri. Tondũ no ũkorwo wĩ kĩama nginya kĩa wĩ mwena wa ODM. Kwĩna ODM maita merĩ. Kwĩ andũ me ODM amwe mararĩa na thirikari, na kwĩ angĩ me ODM na menja makĩhũrana na thirikari. Koguo ti issue ya political party. Gĩkĩ nĩ conviction ya maũndũ marĩa ta bũrũri tũra expect. Very good. Ũgũcokagia kĩũria. Ũtio kuuga atĩa?
wa mbere ni ona ingiona kanya ga guthie tutam ndingithie yabetheria hau he Kimani tondu niguo mundu augaga mundu niguo augaga ndanetwo no ni ndi kindu gitagwo vision na ndi mission ni Jeff tari ungirwo atiriri wiro ndwetwo Uyo ri muthuri tukuringa milioni igana riri ungimera ndu gukatirira na vision na guo gukuringana na riri uretwo geke atia no igwa ne hekero atere gwatuika atere utigwitwo ugaterere je ndoi nduretwo taruri ungitwo kerwo bia nicio cia tene waneo niguo wetwo ukarute wira taru ikeheo CS no ngeheo icio ndungi Kimani wetwe host gukureke njarie ndarikia uguo ndenda kuga kana ureke ela every day hizo konde wona Kimani ndo ni watu tamu aurete agathie tutamu augire wega wa one time ina ndogo ne wa tabu arenda kwenda ona mitigo ya arenda kwera Kimani arenda atiriri gutuhinyiririo atuguthie tutamu no tutingithie tutamu Jeff thikiriria njau guku ni inoro atiriri ni gwaragia ndakuruta iguru uria gia kwari weke ni gucokia uria gia kwari weke ni mwari gucokia na ni ndacokia ndakiriria ndacokia wahe uguo nake ni horia kanjau ino ti Kimani TV ni agucokia kai weka ri ore atha riu wega njire njau atiriri ni ndi wa one time no ni ndi mu Kenya kuigana ngamenya bururi uyu ri ni tuiganite ithuothe na ni kuri andu magacinda na ni kuri andu magacindwo na ni ndigũikara haha Jeff njugĩrĩrie mũndũ kana nyanjie kũmislead andũ haha arĩa matũthikĩrĩirie in their millions ati nĩ ũndũ ndenda gũcagũrwo ona ndĩrarũgama gwitũ moro na ũyũ wanjĩte tutam kana agĩkũnjĩta the fact is ithuothe twaragia rũthiomi rwa gĩkũyũ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe na tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũka gũcinĩrĩra arĩa angĩ haha atĩ nĩguo ithuĩ tuoneke o ũrĩa kugaga atĩ anga mũndũ onekete wa mũrengo mũna fulani mũno atĩ nĩguo acagũrwo noguo areka atĩa noguo areka agacoka gwĩka no ũrĩa kugaga andũ anga mahũragwo mbica ngana mũnene nĩguo muoneke rĩu arenda gwĩtua atĩ rĩu nĩwe wa one time mũno kũrĩ niĩ atĩ rĩu nĩ ũndũ we nĩ araria na anga nĩwe mwega mũno rĩu niĩ ndĩ mũũru mũno nĩ ũndũ ndĩauga tũkirĩrĩrie nginya andũ aya angĩ atĩrĩrĩ Jeff nĩ nĩngwaragia rĩu nĩarĩkirie na nĩ eka wega niĩ nĩ njũĩ Kimani niĩ nĩ ndĩmũĩ biũ twĩrĩgaine rĩ tiga kuhenania guku we tiga ria turigaine haha ri twanacemania ndiramugatheria na ndaraigua ndikwenda uhenia andu ati ni undu uyu ati horia kanja undeku uyu we tiga kuhenia andu na kuhotomia ngireke uyu muno na tacemanagia Nairobi ri mwambiri itatu uyu mundu uria nigukurehera gikwa we gikwa niarokio one time ndira mbere riu njuge atiriri Jeff ni wega no ndukahelanie ni uyu muno Kimani ndenda kuga ona ndio ndĩrauga ndũĩ andũ atuta matũra matũhĩngĩcaga ũguo waria ona nĩguo ona ũnjĩte tũtarĩjega na mũcerũ ngũkwĩra ndĩ wa wanda ũndũ ũrĩa wĩho wa mwanake hoto nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ njokere rĩngĩ nĩ ũrĩ democracy kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria na kĩu nĩkĩo kĩhoto gĩaku no nĩ harĩa njugire atĩrĩrĩ njĩra mũndũ ũrauga thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngiugĩrĩria tutam atari muhonu ndukahenio ni mundu tondu slogan iyo ni ya Mukenya ndukahenio ni mundu gutire mundu ungiugiriria tutam auge nie ndi wa tutam atarete akahuna no nginya eke ndu ararora kana arete na akauna gutire kindu ungiiguithia mundu anduri enyewe ri kibire no ereru haha ri mundu araugire tutam araitĩrĩrio mboco cihio aha yes niguo ira araitĩrĩrio mboco na kĩbĩra thĩinĩ araũrio ũrauga tutam tatuhe kĩhoto gĩa kuga tutam arauga ehe tutam mũnene nĩ mwega nĩ ekĩte nĩ athiĩte arorio karewe wĩkagĩrwo o hau na nĩ kũrugwo hararugwo rĩ mutumia ndarenda kũmenya kana gũthiĩ hathara no ithuĩ amũitĩirie mboco hiũ rĩu maũndũ ma gĩthemba kĩu rĩ political intolerance which should not be encouraged yes arĩa me kũrĩa thĩinĩ na tukarora ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ kũrĩ mũmbunge wĩ kũu ena intention ya kũrutĩra andũ wĩra etutam no kwaria mapio tiga andũ megũrũkagia rĩ he mũndũ wĩ tutam na nĩ arutĩire andũ ake wĩra na nĩ ũraigua mũndũ ũngĩ na ũkwantamu akĩmwĩra ruta ũyũ
kou tikuo kwendia ruriri kurutira andu wira aiko ni warutira andu wira kou tikuo kwendia ruriri na gukorwo he ruto ri tikuo kwendia ruriri gukorwo he Gachagua tikuo kwenda ruriri twarie ndeto iria ciho na gukorwo he Uhuru mwananchi ararora riri uteithagia na ki twathurire fufu we kana twathurire mundu turutagira wira na kiu nie ndwagira nakio muno to nie ndithuritwo no maitho makwa na hakiri ciakwa ri ni ndirona mundu wituta murutagira andu wira ona tutioine nake ona ndiwe andu gwake ona ndikumugweta no ni hari o mundu ni oi mundu wake nekite atia obothiri ndegwaga one time agithi kwaruta wira ucio othe ni wathuka na andu othe mathiaga gwika benchmarking gwake no tondu ni agweta ruto ri riu ithuĩ andũ aikia kura na ithuĩ tũrendwo mũtwe ũrute wĩra ti arĩana ti gũthikĩria wana siasa tondũ aikorwo andũ othe mathiaga kwa ndĩndĩ nyoro rĩ na ngĩthiĩ ũmũthĩ uge ndĩ kwa Ruto arenda gũthiĩ kũgĩra mbeca nĩgetha arute andũ ake wĩra rĩ erwo we kwanja nĩ mwendia wa rũrĩrĩ tondũ wathiĩ mwena wa Ruto reke siasa icio twambe tũcieherie Kenya tũhote gũteithia mwananchi tondũ nona twagũteithia mwananchi thaa ici we mwenyewe ndangĩhota gwĩteithia okay bold ngurani yakwa no ria ngurani ore nene mutugo ena guo muru na ngumukani gwarokire hau arauga atirire thirikari yao ndirathie wega hau waramubatithia arauga atiri athama one time aya umuthi na igwo kiari auga wira wake ni arabatithia ndu ndirathie wega Tama tuikiria hadi tutawora mohoro. Ndetha imwe cia hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ morĩtie President William Ruto ahinge mĩhaka ya Kenya na Uganda nĩguo kũhotomia mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya Amerika nĩ thing'ĩrĩirie mĩario makĩria na thirikari ya Kenya igũrũ rĩgiĩ waki wa gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a Ebola kuma Amerika na nyiti itemi matiganĩte nĩ morĩtio mamũrĩke mathĩna ma meciria gatagatĩ-inĩ ka arutwo nĩguo kũhotomia ngero cia mathukuru kũmundio mwaki. It cannot be that Kenya we are so good, we are so magnanimous that we are willing to take the risk that the United States is not willing to take. Muoyo ni muoyo na guti mundu thakame ya green kana ya white. Andu ni amwe na thakame ni mwere ari koguo matige kuburithania andu na usiasa wao. Undu wa kumakania ni ati atongoria aria mararia ciugo ici cia kurehe rumena gatagati ka ruriri ruru na ruria rungi mari thirikari-ini no matirakanio. Tuna hagiuma mundu wina idea ihiana nyama kana ihiana rukuri oimete karuriri-ini karia kanini ndangiheo kanya ga gwatha bururi ta wa Kenya. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra itheranĩte. Atongoria a mwoho wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya nĩ morĩtie thirikari ya Amerika ĩtĩe itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrathanire mĩhang'o ya gwaka gĩceceni gĩa kũrigitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Na makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kanitha, atongoria acio ningĩ nĩ morĩtie President William Ruto ahinge mĩhaka ya Kenya na Uganda nĩguo kũhotomia mũrimũ ũcio wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũratũhinyĩria icio. Makiarĩria etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Karen gũkũ Nairobi, atongoria ya morotete mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kambĩ ĩyo gwakwo Laikipia, ũndũ ũrĩa maugĩte no iga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ ona makĩria ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Ebola. I want to ask the United States of America, since there is a court order stopping the establishment of that center in Kenya, show us a way
in observing the rule of law. Just the way the Americans have said they do not want Ebola on American soil, Ugandans are saying the same. We, the people of Kenya, are also saying we do not want Ebola in our country. Wamalwa akienda bũrũri wa Kenya kũhinga mĩhaka yake na bũrũri wa Uganda nĩgetha kũgitĩra bũrũri makĩria, huku mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩũria ciũria cia ũrĩa bũrũri wa Amerika na ũrĩa ũrĩ na motungata ma ikĩro cia igũrũ ma ũgima wa mwĩrĩ ũretigĩra gũthondeka kambĩ ĩyo bũrũri-inĩ ũcio. When you look at Swam border in Trans Nzoia, Ruaha border in Bungoma, all the way to Malaba, to Busia, Kenyans are very worried because those border counties are actually in danger because of this Ebola outbreak in DRC Congo. Woe unto us that the country has been identified as to where people with Ebola can be taken for quarantine, so that if something goes wrong, it doesn't go wrong in the United States, it is Kenya. Gachagua augĩte nĩ agũthondeka mũcemanio wa mũingĩ Laikipia, akiuga atĩ mbere ya kambĩ ĩyo gwakwo nĩ harĩ na bata mũingĩ wa matũra macio gũkuruhanio harĩ kũruta mawoni mao. The people of Laikipia, Dr. Kalonzo, Eugene Wamalwa, have asked us to hold a meeting in Nyanyuki to give them an opportunity for public participation so that they can express themselves, so that the American government can know what the people of Laikipia feel. Oho Wamalwa nĩendekithĩtie watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio, akiuga angĩkorwo nĩ kũhetũkio ũrĩa ũhana nĩ kuongerera Kenya mũrigo wa magoti. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra rĩrĩa tũrakũngũĩra madaraka ma 63. The finance bill coming in the next 2 weeks will see more taxes being brought through this finance bill. To all Kenyans, the ballot box is mightier than the private jet. The people's voice is mightier than any boardroom deal. And that is why we say clearly, firmly, and without apology, Komboa Kenya. Ahadu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma Karen gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari ya Kenya no irathiĩ na mbere na mĩario na thirikari ya Amerika igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya gwaka gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ na gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola akuma Amerika kaunti-inĩ ya Laikipia. No na kũhana ũguo, ndereti hiũ nĩ ĩtumũkĩte thutha wa kwĩrĩkana atĩ thirikari ya Amerika nĩ ĩrathingĩrĩria mĩario makĩria thutha wa mũbango ũcio gũtũngio ũregani mũnene nĩ ya Kenya na gũcoka kũrũgamio nĩ igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ. Na tore Jathan Kamau aratarĩria marĩgĩtarĩ hamwe na Kenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie ũiguano gatagatĩ ga thirikari cia Kenya na Amerika ũtemanio kĩng'ang'a-inĩ. Mũbango ũcio ũrakuruhania waki wa ceceni ya kũiga na kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kambĩ-inĩ ya jeshi mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Gũkũ nĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika arĩa marwara mũrimũ ũyũ marerigitagĩrwo mbere ya macokete gũtwarwo bũrũri-inĩ wao. Thirikari ya Kenya ĩteteire mũbango ũyũ na kuga nĩ ũmwe wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri thĩinĩ wa thĩ wa kũgacĩrithia njĩra cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ wa Ebola. Ũyũ nĩ Peterson Wachira, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arigitani gĩa gĩkĩro kĩa clinical officers KUKO gũkũ bũrũri-inĩ. Na ukweli ni kwamba tunahitaji kukuwa na isolation na quarantine center. Ile jambo ambalo labda si jambo ambalo inakubalika ni kuwa na kituo ambacho kinaona labda raia wa Marekani peke yao. Kinafaa kiwe ni center ambayo inaweza ikaona wa Kenya na pia watu ambao sio wa Kenya. Nona kirero ũguo kwĩna ataramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mekĩrire nganja mũbango ũyũ kũrĩa merĩkithĩtie ũgitĩri wa Kenya gũkũ kana thirikari nĩ iharĩirie kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkumana na mbara ya kũrũa na mũrimũ ũcio. Haiwezi fungia Ebola nje. Unaweza tu ukazuia Ebola kwa kuhakikisha uko na surveillance system ambayo itaweza kwanza ijaribu kupata mtu akiingia, na ikishindikana pale uhakikisha wakati yako kwa jamii anapatikana mapema zaidi kabla hajaeneza na anaweza kutibiwa kwa haraka zaidi ndio isiweze kwenda. Kulingana na katiba yetu, kuhusisha umma ni kitu cha lazima. Indo-inĩ o rĩu mũingĩ nĩ ugĩte ndũrĩ ũraheo ndũmĩrĩri cia kũigana ciĩgiĩ ũiguithanio gatagatĩ ka thirikari ya Kenya na Amerika, ndũrĩa maugĩte ũratũma makorwo na nganja naguo. Hiyo sasa inatuweka kwa hali ya hatari kwa sababu hiyo ni njia ya kuileta hapa. So kwa kuweka kituo hatuna shida, lakini kuleta hao wagonjwa watibiwe hapa. Sasa Kenya na Amerika ni gani iko na capacity ya kutibu watu? Hatuna ugonjwa ambayo imetokea hapa Kenya. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida paka ashirikishwe ile viongozi kama public participation ifanye. Gũkũ ndereti ya ũiguithanio gatagatĩ ka thirikari ya Kenya na Amerika ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩkwo hamwe na mĩhĩnga ya watho na ataramu. Rĩu ndereti nene ĩgiĩ kana maoni ma mũingĩ nĩ mathingatithirio ta ũrĩa gatiba ĩkoragwo yendekithĩtie. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
Anyiti itemi matiganĩte nĩ morĩtio manyitanĩre kũng'ethanĩra na mathĩna ma kĩmeciria gatagatĩ-inĩ ka arutwo nĩguo kũhotomia ciĩko cia arutwo kũmundia mathukuru mwaki. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athomi gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa Dagĩtarĩ Elias Meli, makiuga arutwo aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria marĩa makoretwo makĩmacũngĩrĩra gũtabania ngero cia kũmundia mathukuru mwaki. Makiaria mwena wa Turbo kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, anyiti itemi acio ningĩ no morĩtie kana athomi acio ningĩ no morĩtie aciari maikarage hakuhĩ na ciana ciao nĩguo makahota kũmenya mathĩna marĩa ciragerera o ũndũ ũmwe na gũcihe mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. We did highlight and encourage them that they should speak out whenever they have challenges so that they are able to be assisted. It's also important to mention that we highlighted on mental health challenge. The reason why we see our schools being burned down by our own students is because sometimes they are going through a lot of mental challenges which we need to address as well. We talked about drug abuse, alcoholism. These are results of mental challenges and also unresponsive upbringing. We did challenge our parents and ourselves that we should be present in the lives of these children so that we can mentor them. Fathers, we should be present in our girls' lives to support their mothers. Maita maingĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũterebagwo nĩ mathabu ma ũingĩ wa kura cia ndũrĩrĩ itiganĩte ithenya-inĩ rĩa mĩbango ya ũthii wa na mbere. No na kũhana ũguo ũteti wa kĩndũrĩrĩ nĩ worotetwo ta ũteti ũgwati makĩria kuona nĩ ũcũngagĩrĩra icigo imwe gũtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ona gũtuĩka ateti aingĩ matabanagia kambeni ciao na mũthingi wa gũgakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũteti wa kũrongoreria ndũrĩrĩ citiganĩte kumana na ũingĩ wacio nĩ ũkoragwo na itemi inene harĩ kwamũra ũrĩa ũkũiyũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ kĩeha kĩnene mũno makĩria atĩ twĩ mĩaka-inĩ ya 60 ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ tũtirĩ tũreherania na ndamathia ya mĩnyororo ya ũkabira atĩ ũmũthĩ ũyũ mathabu ma siasa mũndũ ũrĩa mama-introduce atĩ no mũhaka andũ arĩa aingĩ mũno atĩ nĩo mangĩhota gwatha bũrũri, o na hangiuma mũndũ wĩna idea ihiana nyama kana ihiana rũkũri oimĩte karũrĩrĩ-inĩ karĩa kanini atĩ ndangĩheo kanya ga gwatha bũrũri ta wa Kenya. Gĩcigo gĩa Kĩrĩma nĩ kĩmwe gĩkoragwo kĩroretwo mũno nĩ ateti makĩria arĩa mararũgama gĩturwa gĩa president kumana na ũingĩ wa kura iria cirĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Ĩno arĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ kuona kahinda-inĩ gaka gĩthurano kĩa mwaka twerekeire gĩkuhĩrĩirie. Ongorwo bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, andũ matige ũteti wa ngayũkano, meke ũteti wa kũnyitithania bũrũri witũ wa Kenya. Ndũrĩrĩ ciothe inyitane na mũndũ wothe akorwo no ahote gũikara harĩa araikara, tondũ rĩrĩa kũrarĩhwo magoti-rĩ, mũndũ nderagwo mũndũ wĩ Gĩthumo ndakarĩhe igoti, wa Central nĩwe ũkũrĩha, wa Mombatha ndakarĩhe igoti, wa Turukana nĩwe ũkũrĩha. Gwĩkwo ũteti wĩna wendani nĩgetha tũhote gwaka bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa ciana ici tũraciara. Ciana ici nĩ ithuĩ citurorete igũrũ, tũngĩmagĩria gacĩra kau tũragera bũrũri witũ no gũthira ũgũthira. Mwena wa Nyandarua mũingĩ ugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩthemwo, ona gũtuĩka ateti aingĩ maiyũkia ũhotani nĩ macokaga gũtirika icigo imwe marĩkia gũthurwo na magacoka gũciririkana rĩrĩa marabatara kura. No niĩ ndĩ John Kĩmama nĩ ngakena mũno makĩria rĩrĩa andũ a Kenya maka-embrace ideas, no ti kuga atĩ nĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ ndĩ Mũcumarĩ kĩrĩa gĩkarĩo ti ũkabira thĩinĩ wa bũrũri, kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ mũtwe wa mũndũ, kĩrĩa gĩ gatagatĩ-inĩ ka matũ, kĩu nĩkĩo mũingĩ wa Kenya ũrĩaga na ũngĩkerirĩria kuona mũndũ ũroka na ideas. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte njũkanĩrĩro cia kĩũteti nĩ ikoretwo ikĩhotomia wonjoria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti metheme mũtugo wa gũtuhũkaga mĩario ya kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, makiuga arĩa maratuhũka mĩario ta ĩyo mabatiĩ matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi ũratarĩria. Atongoria mararia ũhoro wa ũkabira ndaigua ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria kũmenya atĩ kĩu no gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria kĩa mbara cia ũkabira na hĩndĩ ĩrĩa ciahanĩka nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna maingĩ. Na mũndũ agĩtumũra kanua agecunga akamenya no warie mĩario ĩngĩ cina bũrũri na tũtĩna gwa kũũrĩra. Any leader who aspires to be a leader in this nation must talk unity.
in this country. Nĩ mwingi matũri-inĩ kaunti ya Kirinyaga ũkiuga mĩario ya rũmena o vamwe na ũteti wa gũkanĩrĩra no ũcũngĩrĩrie nginyagia biathara gũkorwo itegũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na wonjoria gũkorwo ũgĩthũka. Njĩtagwo Joel Magondu na ndĩ mũciringi wa PEFA ya Kagumo. Biacara nĩ ihutagio mũno nĩ maũndũ megiĩ gũkabira, tondũ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ witũ ũrekutĩra biacara kũnene na ndarĩ hakuhĩ na mũciĩ nĩ iguaga arĩ threatened kũmenya biacara yake no ĩkorwo ĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2007. Na kũringana na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri, kwĩna bata arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ. Mĩario nĩ tũramĩkũmithia mũno tondũ Kenya belongs to us all, na no twende kwĩra Omala Hassan rĩrĩa atũraga anyitĩrĩire rũhonge rwa human rights abana ta chairman wa commission ĩyo onanĩtie ta mũndũ a hero, a Kenyan, a patriot, no rĩu aratuonia ispete ndagĩgũkorwo agĩtongoria anywhere kana akĩarĩria on behalf of anybody, tondũ Kenya tũrenda cohesiveness na mũndũ wothe ũra intend gũtongoria Kenya agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria gũcokanĩrĩria ti kũburunja. No tũrithie raia ĩtige kũmenana tondũ ithuothe tũrĩ abinyĩrĩrie nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuoya Kasongo. Repercussion ya maũndũ amareneco nĩ kwenda kũrete mbara bũrũri-inĩ na gũtũmenithania. Na ũngĩthiĩ Amerika, ũthiĩ London, ũthiĩ kwa andũ arĩa maingĩ tũbana Israeli, andũ arĩa ingĩ na arĩa mabeaga andũ mothe mawĩra gĩa kũrĩa mbembe, mboco, mboga ciuma gũkũ gwitũ. Angĩ nĩmaugĩte kwĩna bata mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩthema na andũ arĩa marĩ bakuhĩ nake na marĩa marakorwo magĩtubũka mĩario ĩno. Biacara cia mbara reke tũrũmie thayũ na tũboe Ngai atũtongorie. Mũndũ wothe nĩ mũndũ na mũndũ no wa Ngai. Muoyo nĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ enda kame ya ngirini kana ya white. Andũ nĩ amwe na thakame nĩ ĩmwe yarĩ. Koguo matige kũbũrithania andũ na ũciaca wao. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ tarĩ angĩmũnyite, korwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya angĩmũnyite. No Omari Hassan nĩ gũkirwo akirĩrwo tondũ e thirikari-inĩ. Ruto warie ũtwĩre ũrĩa Omari aririe mbere yaku. Athi na mbere na gũkira andũ nĩ maragwĩciria ũru. Tũkũmenya mwena ũrĩa ũrĩ wĩnyamane kana ũrũane. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Njũragano ya andũ kĩmumu ĩrĩa yatabanirio bũrũri-inĩ wa Rwanda mwaka-inĩ wa 1994 gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Hutu na Tutsi nginyagia ũmũthĩ gũtuĩkaga nĩ yongerero ĩrĩa yanahanĩka na ihenya, kuona andũ matanyihĩire milioni 1 moragirwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 gatagatĩ ka mweri wena na mweri wa mũgwanja. Njũragano ĩyo yacũngĩrĩirwo nĩ ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ kũrĩa andũ aingĩ arĩa moragirwo marĩ a rũrĩrĩ rwa Tutsi, ateti gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio maunagĩre tũnua twa ithĩgĩ nĩguo matikae gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Mwandĩki Joseph Wachira no aratũhinyĩria icio. Ũthũ na gwĩkũanĩra gatagatĩ ka Hutu na Tutsi wambirie o mbere ya wĩyathi, kuona bũrũri wa Belgium ũrĩa wathaga Rwanda wathondekire ũthũ gatagatĩ ga kabira ici cierĩ na njĩra ya gũtua Tutsi ngati na kũmahe iturwa ingĩ thirikari-inĩ, thengia wa gũkorwo nĩo marĩ anini bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa marĩ gĩcunjĩ gĩa 14 gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa Hutu. Rĩrĩa bũrũri ũcio waheirwo wĩyathi mwaka-inĩ wa 1962, Ahutu rĩu makĩoya wathani amu nĩo marĩ aingĩ, ũndũ ũrĩa watũmire manjie kwĩrĩhĩria na njĩra ya kũraga Tutsi, ũrĩa ona amwe a Tutsi mathire gwetha wĩgitio mabũrũri-inĩ mangĩ. No harĩa mbugi yatereire mũriha nĩ tarĩki 6 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 1994 rĩrĩa ndege yakuĩte president wa kũu Rwanda warĩ Mũhutu nĩwe Juvenal Habyarimana mena mũrunawe wa Burundi Cyprien Ntaryamira yaribũrirwo rĩera-inĩ ĩkĩgwa na kũmoraga. Thengia wa gũkorwo kwĩrĩkanaga ngero ĩyo yatabanirio nĩ itoi cia rũrĩrĩ rũu rwa Hutu, yahũthĩkire kuonania tarĩ ya Tutsi mamĩtabanirie ĩta njĩra ya kwĩrĩhĩria ũrĩa Hutu mamanyamaririe thutha wa wĩyathi, na hau Ahutu makĩoya hiũ na ndotono, na njũragano ya ndemangano yanjie mũthenya ũcio wa tarĩki 6 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 1994 yathire kĩmurutio kwa ihinda rĩa thikũ 100, thikũ iria cionire andũ makinya milioni 1, aingĩ ao marĩ a
Tusi moragwo na airĩtu na atumia makinya nuthu milioni makinyamario kimwiri. Njũragano yathirire thutha wa mbũtũ ya Tusi ya Rwandan Patriotic Front RPF kugarũra thirikari, ũndũ ũrĩa watũmire Ahutu makinya milioni 2 mathame bũrũri-inĩ ũcio magĩtigĩra mathũgũta ma Tusi. Na nĩ kumana na ũũ anyitĩte mĩgũkũ bũrũri-inĩ kwa njia o mũingĩ. Atongoria a gĩkanitha na enderi bũrũri wega marorota mĩario yothe ĩngĩhũrithania kabira cia gũkũ bũrũri-inĩ. Wa ica ikuhĩ gwĩkora thiota-inĩ arĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar kumana na mĩario yake ya kuga gwĩ kabira thutha wa wĩyathi kũgerera president ũrĩa warĩ ho yetahĩire mĩgũnda ya thweri gĩcũa-inĩ, na atĩ rĩu mekũnyitana gwĩcokeria mĩgũnda yao rĩngĩ kĩa hinya, kũrĩa rĩu okĩrĩirwo nginyagia nĩ ambunge kĩama-inĩ kĩu na makĩria kuma gatagatĩ wa bũrũri. Nĩ tũtige kũrumana, nĩ tũtige kwarĩria arĩa angĩ ũru, tondũ mũtongoria ũcio wa bũrũri arutire wĩra ũrĩa angĩhota. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake mũno nĩgetha ndakanarie kiugo gĩgĩtũma bũrũri witũ ũrwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atumia, eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 21 na nĩngũiguĩte wakiria gĩ point out ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrenda gwakwo kũndũ andũ marĩkĩigagwo kũrĩa mwena wa Nanyuki kũratuĩka nĩ mbeca tũhetwo ndiũ ũhoro ũcio wega mũno na nĩ njiguire Rigathi akiuga araregete kwaria tondũ wa kũmaka hihi mabũrũri marĩa mangĩ mothe bũrũri wa Amerika ũronire gũkũ no kuona ndĩronire Musalia akiuga atĩ ti ũhoro wĩgiĩ atĩ kũhũthĩka atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Ebola preparedness na gwatuĩka atĩ nĩ tũingĩragio teti-inĩ maũndũ nginya marĩa matagĩrĩire. Jeff, ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa tũrona bũrũri ũgĩthaka na public health tondũ bũrũri wa Amerika nĩ ũraugire gĩtũmi kĩrĩa gĩtarenda ũhoro wa Ebola na ũrauga make every effort to ensure mũrimũ ũcio ndũnahutia continent ya America, the North America. Koguo ithuĩ ta Kenya tukeyũria atĩrĩrĩ ta bũrũri, why would tũretĩkĩria tũke all the way nginya Nanyuki ona ĩkorwo nĩ gũ-contain mũrimũ tondũ mũrimũ no ũgĩũke na ũgĩũkĩre border-inĩ mwena ũrĩa wa especially mwena wa Busia. If there was any isolation ĩgũthondekagwo nĩ mwena ũcio mĩena ĩyo ya Mount Elgon bordering the Uganda. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araingĩria mũndũ a fly in ũrutwo Congo ũmbũkio na ndege ũke nginya Nanyuki, chances cia mũrimũ ũcio kũingĩra matũũra-inĩ na icagi-inĩ wĩ very high tondũ airbase ĩyo ĩna andũ marutaga wĩra kũu, ĩna mathukuru kũu o mĩena ĩyo ya airbase icio base icio ciĩna family cikaraga o kũu tondũ wanajeshi maikaraga kũu no a Kenya.
koguo tukirehe ku expose Kenya with such kind of a virus then tuta bururi tukona the government did serious na thirikari ino did take mu Kenya na serious ina dire deserve tondu ni tuonete the kind of danger murimo wa Ebola urehaga ni murimo toikaine ndayaguo kuma ira wamenyekanire thiini wa thi kuma miaka ya 70s ni murimo uikaine hindi ria wa guthaitura uragaga mundu within very short time. Kenya the health system wathi mathibitari matina dawa madagitari aigere mathomeire wira wa dagitari nurses public health officers aigi matiri mawira agi matwikire ma secretaries agi marutaga wira ngire wa hawking tondu matiri ma employ ni thirikari more than 100,000 health officers matari ma absorbo ni thirikari yet mathibitari maitu mothe mena deficit ya andu tacio arigiti a maundu ta mothe ni twa expose arwaru aitu aria me thibitari aria marakoma mari eri kana tatu itanda-ini kuria Kiambu level 5 kuria Thika wathi kuria Kikuyu ugakora andu marakoma mari ingi excess mariri-ini wathi ha Kenyatta yet twenda kurehe mirimu ingi twendire uria covid yatuhatiriirie arafu twenda kurehe murimu wa Ebola ni wega thirikari ino ya President Ruto for the first time matuike serious for the first time matuike tu serious na matige guthaka na mu Kenya tondu murimu ucio ungihitia ume hau base yo ya Nanyuki uingire uguo kirima reda ikaigire ufie tukena na andu aingi muno millions of people no ngirora gina online andu maigire online orore videos cia record ni health officers aria manathie ku ni murimu very risky muno very dangerous in terms of viral spread tondu andu maringi matingihota guikara hamwe ni murimu ra spread through drops koguo wahutia mundu uthithinite kana mundu rarira kana mundu wina blood yumite hau chances cia andu makuagwo ni public transports cietu cia Kenya cikoragwo iria cia kuigirwo ngina gakiria ga Sabaza koguo I don't think Kenya we are prepared kuhokoro tukitikira ati kurihwo 1.7 billion ati icio ciratuma twendie bururi na twendie bururi wa Kenya to the moment murimu ucio watangathwo wegu kukwirwo kwina patient number 1 umenye ngina guthima bururi magi tutikota guthie mahoteli maitu kuria Mombasa matige kugia na atari to ati mundu kuma Italy oke Kenya guthie kugia Ebola so no maga tuike serious ta bururi and for the first time turehoya abunge for the first time whether we UDA kana we mwena uriku for the first time turenda kuona sobriety thiini wa parliament ye muka ne kwariria uhoro wa Ebola thank you Mushiro ndamunya uhoro cio weterire kweterera we twende nguboro bara ndete riu ngwenda kwamba kuga Jeff wa mbere ni njugaga undu umwe njuge kuma ngoro-ini yakwa gitino undu uria undakaritie muno thiini wa bururi wa Kenya ni uhoro ucio tondu ni ngwiyuragia muthenya wa muthi angikorwo andu aria maratwatha mena wathani matire na bata na ithuiri ciana citu tugatiga ku turacithondekera bururi ni getha cigatura na ithue enyewe tukamatiga bururi mwega kiuria giakwa ni atiriri America ni matigo tukua uguo maratukua hindi ria kwari na corona ri ni maiguire andu ni maiguire ithuĩ tukiuga tuthondeke quarantine kwao andu ni mathondeke quarantine kwao guku gutire na Ebola Rwanda ni weriganetie na Congo na ndiri yagia na na uhoro ucio wa Ebola kuria Congo ri nikuo Ebola ri ni mathondeke quarantine ku ngoria kiuria kihuthu atiriri kae athungu aya karia batatia ati uo marutwo ku marehwo ndege werarehe andu acio ri nginya ndereba ni murwaru Ebola tondu riri githe ndaroka na ndege aroka na ndege ikuitwo ni andu niguo arakorwo igitwo ku githe ndaroka na ndege tigukiugo nake ni murwaru mundagitari uroka kumuthondeka Kenya ri aroka twagekorirwo nake murwaru to no marehutania andu ana matige gutukua uguo maratukua Hilton yenyewe Kenya gutiri ya guthondeka mundu uria wi thibitari guku nikuo mekuhota no nginya matwire niki mahithite na matwire ati na ni ndakurire hindi ingi Kenya ni gwethagwo to maundu twakuingira online kungikorwo kweheririe debate ta ya maguta uguo mahaicite uguo nyambe njugie atiriri ni twetekirite maguta ni makinye kuria megukinya
okuria mekwa isa ni tukota kaba tuhurane na maguta Tukombe. meguru tukombe kana tuthie maguru no tutikareherwo Ebola guku thiini wa bururi wa Kenya kindu kiria kirethwo muno ri no uria kungigia na lockdown na kugia na curfew nigetha andu matige gwika siasa nigetha gwakuhiriria haria utuike Ebola ni njakanu muno thiini wa bururi wa Kenya ona gutigukorwo na githurano ni tuongere miaka 2 nigetha Ebola ikorwo yathirathira maundu macio nimo marethwo na gutire mundu ungimaria tondu othe ni marakira maundu macio nimo turaria Jeff tondu riri miaka 2 no ikare aiko covid atiriri thaicio ngiwa niki kirethwo tondu mauti Kenya nikuo kwina thibitari iria cia bata muno cigwa gwikirwo kuria America gutie na desert matithi make kuria desert ni ciao mauge nikuo megwaka quarantine ningi ngoria kiuria kihuthu atiriri kayona thungwa yari twarie undu uria wiho ri kari abatati kari kumarutirwo guku kuratuika ati omoke mathondekerwo Kenya na wanja umarwarire guku murimu utari waiguika thiini wa thi ukaiguira nginya ciana citutha ati uke urehwo Kenya ka Kenya yendire mbia cihana atia ona tukao magiture tuhothio mundu ahothe nigetha gutuike thirikari ni ona mbeca tondu riri 1.7 billion ni kikiu thiini wa bururi wa Kenya kai urenda guitwo thiini wa mauti Kenya nigetha tuninwo tuthire tutigacoke guthurana kana ni atia kurendwo guthie tondu riri tondu kiuria kiria kirohuthu ni atiriri twambia twarwo na kuria migunda ire yateirwo na kuria Nyayo Tiso ni kuu guothe kana twarwo kuria Turukana kuria gutaikaraga andu okwa no nginya irehwo Kenya ri kuore kukire na andu ka wake auga kuria gutaikaragwo ni andu ri ugando ingi tondu guikaragwo ni andu nuona kuu Turukana kuria marona ri no nginya urehwo mauti Kenya nigetha gutuike ne kai matarenda guturutia na ha matoikurukitie nigetha reke ngwire nu uria guguthie thaici ukoigwa omwe kwa barekio Muranga ucio Ngenyeri Kiambu kwambe gutuike ni kwagia na kesi Muranga ni kwagia na kesi na Nyuki tondu ni kwe kiumite ni kwagia Kiambu ni kwagia ko andu aya othe kindu kiria kwamba kuigua ri gutire tourist ukaingira Kenya tukwamba gwikwo blacklist kundu guothe nginya America ndungithie tondu raruta Ebola guku ugatwara America nao mararuta kwao makarehe guku tari o ngai andu aya ni mageire korwo na njira nene muno nake muthamaki ni ageirwo arore andu twa muthurire nigetha tuteithie ithu tutire na wathani niwe wina wathani niwe wanairwo ruhiu rwa gwika uria angienda na nikio turamuthaitha tafadhali ndagaturehere Ebola guku Kenya kaba maguta mahaice tuthiage maguru no tutikae kugia na Ebola tondu reke ngwire ungeigua andu aria mathuritwo bunge gutire mundu uraria ona omwe ni maku makirete ki gutire mundu uragwa undu gutire ona gutengerania Hassan ni ararumire gikuyu ni mambe mario kurumwo ti undu tuturaturumagwo ni mario undu uria very serious undu uria very serious ni horo wa Ebola na nikio ronire corona igiuka guku andu makaguruka othe thiini wa bururi wa Kenya magithecagwo cindano ingi utaramenya nete kurathie Trump waingira cindano icio cikirwo ti njega Trump waingira ambire kuruta America thiini wa WHO tondu ni ambire kuona matiekite undu uria no thuthuria wagiriire o makamba makaima magatotiga kuo ithuĩ tukuage riu arauga ati andu ake kwanja kuhitia muno ati andu akwa ni marutwo Kongo marehwo maruto Kongo na Uganda mathondekerwo Kenya kuria nginya Piriton mundu ataheagwo murwaru nikuo kuoratanie guka gwikirwo tondu Kongo ri kuria mititu irete magwo ri kamatangiaka kuu gutari na andu tondu murimu no ngiuma kuu ukirehwo wendio Kenya tondu tungireherwo atia murimu na ndege yani murimu urarehwo na ndege uka gwitwo Kenya to be very sincere mundu ri uri ni oro ina kiha muno ni undu wina kiha kinene muno Jeff ati mundu uria ndagitari ri no cikirehirwo ire ndwaru Ebola tondu riri aikorwo itikirwo no arwara ri mundu gwitwo ndege ogwo igwa na kuria irigwaga kiharo kiriku tondu gutikire ndege international ingigwa kuria na Nyuki mari ukama kaharukio ndege iriku na mari wagwo no kana murimu uyu ri urihonagio na dawa Kenya kana urihonagio na spirit neho spirit urihonagia mundu ucio gwitwike atiriri ndarakuhiririo eto ni arakuhiririo okora neho spirit ire ni mahonere kumari make kwao kuria America na Kongo na matioke waka uko Kenya na tiguthaithana uhoro ucio hingo no hingo pio na andu aria othe mararehe meherie siasa mundu othe riu eherie siasa twambe turwirire bururi tondu hare tugutigwo ndakwira uri ukira wacemani na Ebola hari uri nduri ukiraga hari uri maundu macio mothe ni turenda tutiramenda riu well Jeff ni thuire riri uka kuhe andu ndeto itoi ni undu wa convenience cioteti koguo ngomaheiria njui Ebola ri otagwo akirie kugite ri first case ya discovery 1976
nginagio muthiri ni uraganite andu matanyihire 15,000 gutuire ge streak gitagwo Zaire riu ni kumerete kingi kiuru kiretwo BVD. Now BVD is even worse than Zaire streak. Na so far kuratuika abukizitwo andu 1,000 na andu ta 200 ni makuite to about 243, around 240. Iyo marari 220. You can imagine the rate at which it is going. Very serious case. Yes. Ikinyente Uganda, Kampala. Tukiriru tuurie tiriri tweta bururi ona wakiri na Njau Maria so passionately. Twina umore ko Kenya tutigukinyerwo. That's a question. Yes. Ni kuri maundu tutakahota kurira. Ati muthenya umwe na tutingienda ri. There is a possibility murimu ni ugakinya Kenya. COVID yokire gitukora unaware, unprepared. Twajirie otoria weragwo otuko wokocokagerio haria wokira ri. Twajirie, we started by fumbling. Guti mundu oye ni atia, ni twajie quarantine, twajie kuhinga bururi. Twari na miaka iri miruro muno kuri Kenyans. Now, while Laikipia nati thirikari ni ndiratetera. No wega nyambe correct njuge atiriri ndege iria ciothe ire umare ciragwa Laikipia directly tando Laikipia na area strip na ne ya base ya jeshi. Why an air base? No ni kikiratumire murimu ucio kure na ihenya uguo ku urakurire. Structure iria andu maraka ri kuria madagitari marari ri. Mundu agithondekwa kuwa ri andu aya marathie makamomora makahora ndagitari makoya mere yao tando metiketi no nginya mathike mundu. Na no igwa mucera uga rightly ati murimu ucio ri gukuhutania na mundu murwaru ni kuiganite urware. Now you can imagine why it is growing. Kugu ado tucokerie Ngai ngatho ati Kenya ni bururi ukurite o ati duhana Uganda. Duhana Congo. Ni bururi ukuhiriirie mabururi macio uraigwa tukiuga ma UK na kukuria kungi in terms of development. In fact ona andu acio mauga ungiona bururi Africa ukuma muico mwe ngina muico uri ungiugerete ramini manini muno. Kenya ni imwe yamo. Na nikio ngina UN yaugire by 2026, is it 2026? Functions nyingi ciayo iguciruta New York irehe Kenya. Anyita? Kugo toe bora erarutwo ni athungu na gukwirehwo. Ngina mararuta headquarters ciao New York. Functions nyingi makagwacirikagirwo Kenya ni undu uria tukurite twita bururi ona mathina maria twinamo. Now kugo no tuhure undu pio na tuge turatongorio ni agoroki andu matatwiciragia no twambe tuiguithanirie ti murimu ti andu maroka kurekio thoko mathondekirwo thoko maria rwaru maratwarwo air base kundu kwina jeshi ndege cia madagitari ma US moke kirio na tungiroria twita a Kenya ri in my opinion tungiragwo na thirikari ri these conditions ni hakwa as an expert nguga gutiri kindu kiega ta kiu gwikika Kenya ni undu ni twajia kugira na preparedness tadu murimu no gakinya Kenya. How did the no wega kurehana na gwitikanira na niri no wega it is your right point ya kurado. Murimu no ri kinya Kenya. Ona thirikari uria ngirauga ri nyamu ino irakwo temporary ngirambire kurega yuge twakira nyamu permanent. Na ti nyamu akai thibitari mume equip undu ungihota kuhandle maundu mariko maundu maya tutire na thina na inyu kuruta madagitari manyu maria me Congo mumombokie mumareke ya base ya Laikipia mumatware quarantine facility yanyu tuke tado nigo gwikirwo protocol cia security cia gutigira ati murimu ucio ndurauma ukeko but then twita bururi ri tungi benefit atia no ndu uyu kone ni ngorio wa mbere tungiuga twakirwo thibitari ikorwo permanent. Number 2 madagitari ma US makiruta wira uyu uri ona maitu ni mamenya murimu uyu thaitagirwo atia no ngitwika handled na njira iriku to build capacity itu bururi ndugitagirwo na kurirwo gwati bururi ugitagirwo na ku anticipate ugwati na gwibanga o ati rucio tungigia no gwati tocio twita bururi ri ona US itegukari twina capacity ya ku handle na njira igwete undu tutekuhatarisha andu itu
Tandu riu angiko ni rona kiri Uganda ri Kampala ri kai Kampala na Busia kaitiganite ko cikwa kwe na andu mapaniki mekaga atiriri Jeff andu mapaniki ri majagia guthie kuria mangiteithikira right yes thibitari cia Kongo ri Kivu yoraigua ri Kivu is like a bush andu kuu ni so illiterate ati ngina matiui ati guthi kunyita murwaru ucio no mwendete we no atuika mukuitake tandu murimu uraigua fatality rate ciaguo gwi kundu irabatara between 70 to 90 can you imagine ati marora 10 ri chances cia andu kuhona ni 3 yes gucoka na thutha kugu mugwanja ri that's like a death sentence yes murimu ucio ni gwati uguo now agikorwo bururi witu niguo kurite ri riria mundu akaigua tena guo Uganda ri ecirie Busia ni kwingionera thibitari njegoke ri atige hogwatie ri tuigwe ni waingira Busia tugeka ate twathira tiga ngure ai gare uningie Busia tugehe ate agandwa Busia nao makwira na kuu tutikwenda urehwo ukinya na guku tereke ngurie kiuria bwana Kimani bururi wa DRC wina murimu ucio na njira nene muno kuni kugwicira andu marwarite muno yes America ina raia akuo ku mararega gwaka kuu niki number 2 Uganda haha ri mena andu ona okuo gukoria andu maroria tiriri na ndaigwa mucirwa kiuria o mararega gwaka kuu niki marenda gwaka what is interest yago kugwitu ni andu maroria niki it's a very good question by the way no na nini njugiria tiriri ni ndiheanaga itoi na no nyigirio teti njuga ni ithuĩ na stupid president acio ngene kurega maregete we agetikira but it could be a lie I would look at it from an expert view njuga tiriri Kenya is not Congo Kenya is not Uganda capacity itu is so high ati ona we kono wecirie kuri ungiaka quarantine kundu ungi access kindu ungikienda ungifatara logistics yo kuona wega ni Kenya na ndauga to arwaru mararehwo ngina athungu acio a UN ri no marauma murimo moke na guku ku expand capacity ya guku ni ukuririkana bare ria iriga gukorwo KU ri ni World Health Organization yaugite heyo ika 10 yake center ya guku kou oguko hake yuga na tigwa kugu bururi wa Kenya to eboro rareherwo ni athungu ya turenda gwita athungu matuthuire muno ta bururi no mararehe maundu mange na center ingi na CDC ni ina raka center Kenya ya US yes now agikone tumetikiritie make CDC center Kenya ri agiko tutiri na thina na World Health Organization ni ya center Kenya ni undu ni tuko benefit ri agiko tutiri na thina na UN ikirehe part of their functions Kenya ri ni kiki gituma bururi uranyitanira to this extent mamwihoya ati madagitari maitu maria maragitira andu kuria ri tandu ni guthukire guku ni andu ni maroka makahura madagitari na makeira andu na makaini chance cia kugwatania murimu uyu ireke twake ya base kundu regulated kundu ndegeragwa directly na kundu tukuhota ku access to thondeke quarantine mabururi ni manyitanagira na to nginya ukorwo ni urimu kana ni kwiyenda muno ugiroro undu uyu from another angle kono tuhote ku make sensible demands cigutiga twa build capacity na twathondekerwo thibitari it would be better kuri kuhurana giuteti without information ni wagucokagia kwenda ni na kirego da korogani atiri the problem na the intended development in the research aria maramiaka ni maugite gitumi kiayo niki twenda kumiaka quarantine ya andu American citizens na turarehe American doctors and researchers koguo undu ucio hatiri handu uraguna mu Kenya in terms of ti quarantine ati kama uonekana akikira Busia na symptoms ya Ebola akiuma Uganda engerio hau kana mundu ukumaga Congo akikira boda onekane na symptoms atwarwo na nuclear base ino ni andu aria mararutira wira the American government aria me bururi wa Congo marwara kana monekana symptoms makoyo na ndege makombukio makahitukio bururi wa Congo ni bururi munene muno ta Kenya maita ta matano it's a very big nation magacoka magahitukio ringi Uganda na igakinya Kenya ni andu mokite na mathaa hakui almost 6 hours nigetha arehwo na nyuki ati athondekerwo na nyuki
Aikoro ni undu uma na intention ya kuguna mu Kenya. Eka nyamu ndamutumira inyuothe murore karekerero ni thirikari oro riu kegie agreement yao na America ina mbere nigetha aikoro the purpose ya Americans guka guthondeka quarantine yo ni ya kuguna mu Kenya. Yes. Magiaka thibitari. No wathikiria meri ya Donald Trump araugire maramiaka within 7 days. Na ugira gina video iria cirarekererio ni andũ makinyite miene ni maona ni kwajitie gina miako. Despite igoti kurugamia maundu mothe. So ti undu uraguna mu Kenya na ti undu wina purpose ya kuguna muingi tondu na kugigana kwina case ha Nairobi ya mundu urakinyirira JKIA na timu wa America. That ti part of the people that marathi ku benefit na program hiyo. So ukarora uguo kona apart from besa iria thirikari yahe 1.7 billion iria turamenya guti na njira ya wigiririki mwega uria siku implement yo kana ihuthiri wacio tondu tuonete makoto mai kana the other loans. Yes. Tukamenya ta bururi tuko tuka exposed kwe dangers ya Ebola na hĩndĩ na ukuoneka makesi mau hatiri mu Kenya ukora kigunika. So tutige gukorwo tukimislead Kenya kumera ati institute yo kana research kana quarantine ni rateithia mu Kenya. Ti ya mu Kenya. Yakirwo Americans ne raguna Americans. For now tado niyo marare horia me Kongo. Nenda ikaigire tu Jeff, nenda ikaigire tu kabio ni ya Kenya. Koguo andũ marutaga wira ku hena Njoroge onire wira kuria military na nuclear base na ka quarters ahetwo hau maikaraga na family yake. Hena thukuru ku within the military base ciana ciado cio cithomagira ndũngĩkorwo ati matiri mana highlight the protocols of safety ya mu Kenya uria andũ acio matekukorwo makiinteract na andũ aya yangi ati tuko tukiassume ati things are going to be normal. Tutingirito murimu Congo turehe 6 hours to Nairobi to Nanyuki na kwena other places no mawake hau no make okone mundu maebo no make Rwanda no make Uganda magote kuensure kana okone marekira Kenya wikirwo at the frontier border-ini. Tathikiriria ha andu ne metagwo KMPDU ni mararitie gwiciria hwae waira na maraugire atiriri wa mbere ni mekwenda thirikari yabe ihariririe kungituika ni kuumira murimu wa Ebola guku Kenya. Wa mbere maraugire gutire na aruti wira aiganu ama thibitari guku gutire na facilities kana thibitari kuria andu acio mangitwarwo. Wa gatatu marauga atiri tutihariririe wega emergency response. Marauga no mende kumenya kuhithurio girimitieno ya thirikari ya America na thirikari ya Kenya ri uri hana na maroria ciuri maroria atiriri wa mbere mehaririria maitu ta bururi ri wakinya ni mirimu iri ngiri makoragwo mahana atia. Wa keri kwina mathibitari magirwa na murimu uyu wa Ebola tigaru no maundu macio maguthondekwo gwa facility ni mararagia muthenya waira hari mundu witagwo Davji Atela niwe ndironire akiaria muno arubiru na andu acio angi omarauga atiriri tutire na thina no acio ni expert ni my expert Kenya maraugira we are not as a country tukithondekaga nyamu kuria ya base ri we are not prepared. We are not. Yes. So makoria atiriri why can't we be equipped twabe tuheo thibitari twabe tuheo facility twabe tuheo tucoke tuge tuthondekerwo ki nyamu ta icio na kio igwa tukiuga Jeff we are risking kurehe patients tondu gutirarehwo andu ahonu kurarehwo arwaru kuwa mararutwo kuria mari arwaru mundu wothe waigua ni agwa na nyuki positively confirmed ena Ebola okorwo arehwo ni America no ndagĩuka humbukanĩtio na yo kana ndege humbukanĩtio no okagũtiriterwo Kenya na mũrimũ ũcio nĩ ũraigua ndũrĩ na kĩhonia so arehwo Kenya gwĩka atĩa that's the question. Mũrimũ ũcio wanjirie 1976 ni oikaine thĩ yothe na kĩhonia gũtirĩ atĩ vaccine oka gũthecwo gũtirĩ treatment oka kũheo atĩ ahone ni oikaine mũndũ akuaga within a very short time yoka nĩ gina statistics thikũ ithatũ inya ũkona andũ nĩ makua without even care ararehwo na nyuki nigetha eke atia ararehwo gwĩka atia akajuge tĩri Jeff kwĩna maragaria kwĩhithania na niĩ no make mũno tondu angĩkorwo nĩ research irekwo rĩ nigetha tukahota gũthondeka Ebola angĩkorwo nĩ igoka rĩ ka America yo njega rĩ ĩrarega kuoya ndagĩtarĩ gũkũ Kenya nĩkĩ ĩhoe ndagĩtarĩ mathiĩ mageke research kwao ũrĩa ĩthondekagwo twanyitana mathondeke kuria Kongo kaku Kongo mararega gũthondekekera nĩkĩ ũmũthĩ ũyũ Jeff rĩ mĩaka ĩrĩa wĩna ũthondũ rĩ mũndũ mũkũrũ rĩ wĩ mũndũ mũnini rĩ ũngĩenda gũkuona mĩaka igana
Ria mwathani angĩnginyĩria. We ũngĩenda gũkuona mĩaka igana? Mĩaka igana rĩa twendire. Acha ĩyo nĩ acha igana rĩa twendi acha. Ĩyo nĩ ya. 120 ndikwenda. Okorwo ndũranũrwo hau nja wĩ sawa. Ndĩ 96 ndĩ 90 nĩ sawa. 90 nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩthiĩ wĩtwo hau itũra rĩa kwanyu rĩ nĩ andũ anini arika rĩa kuma kwĩra mũingĩre ngurubu ya mathiko rĩ atĩ nĩgetha mũrutanagĩre mbia waku kaneo rĩ ona matigai we ũgĩkinyia mĩaka 90 ũgakĩrutĩrwo no matigagĩkorwo makuire othe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndwagĩrĩire kũingĩra ngurubu ya mathiko angĩkorwo we ndũrenda gũkua rĩu na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo kũingĩra ngurubu ya Ebola ona guthomithio tondu tutiharĩirie no nitwagĩrĩire kwĩharĩrĩria yes preparation twĩharĩrie tumenye no tukore mũrimũ ũcio America rĩ nĩ cukagwo nĩ endaga kũnina andũ mũno maũndũ-inĩ maingĩ na gũtũmena ũguo rĩu Kimani akiuga athũngũ rĩ tiga nĩ gũkũ maturitagwo atĩ ũrĩa tarĩ ngai ciĩkuo rĩ ũngĩthiĩ kũrĩa marĩ andũ acio matiendaga mũndũ mũirũ mona tarĩ nũgũ cioka kwao no rĩu ũngĩrora rĩ gũkũ marenda gũturitwo ũrĩa magĩrĩire tondu niĩ ndiĩ ndona ũndũ ta ũcio atĩ mũthũngũ nĩ arutwo Kongo arehwo Kenya aturitirwo kuo yes corona nĩ irathirire irokire rero tutiria kĩgu rĩ irerwo anga nĩ virus irathondeketwo nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩũke irarega kũruta wĩra mũkingo nĩ wagĩthondekirwo virus ndawa ĩgĩkĩhana ta yoneka andũ matikuaga nĩ mũkingo rĩu kũrarehwo kĩndũ within 24 hours atĩ ũkorwo kuĩte 72 hours ũkorwo kuĩte niĩ ngoria atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ thirikari-inĩ wakiri ndarĩ thirikari-inĩ Kimani ndarĩ thirikari-inĩ no twarĩrĩrie andũ a mage kũigua nĩ mekũigua mapuze angĩkorwo ithuĩ tũhoyaga Ngai na tũtikwenda Ebola ĩkaingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ĩreharĩrio nĩkĩ na nĩ kĩndũ ithuĩ andũ angĩ marakĩiguĩrĩire haha thaa ici nĩguo andũ kana matiũĩ nĩ kũ hĩndĩ marabundithio atĩ Ebola ĩrehana atĩa angĩkorwo Rwanda matirĩ ma report case ta ĩyo na mariganĩtie hau rĩ mararega gwaka kũu Rwanda nĩkĩ ĩkũu gũkuhĩ andũ a gũtinda magĩthiĩ na ndege mathaa maingĩ rĩ kama tangĩkĩoya maige hau rĩ kana andũ a kũhũthĩra maguta ma thirikari rĩ kũhũthĩra mbeca cia thirikari kũrĩa guothe cirĩ rĩ makirehe andũ gũkũ makunĩkanĩtio na makonia atĩ nĩ arwaru rĩ kama tangĩthondekerwo kũu mbeca icio cirarega kũhũthĩka nĩkĩ kũu tondũ rĩu rĩ kũratuĩkaga Kongo nĩ gũkuĩte andũ ngiri hakuhĩ 200 nĩguo maremetwo nĩ gũthondeka America ĩyo njega rĩ athũngũ acio nĩkĩ marathiĩ nĩ ngiri 200 no nĩguo kũratuĩkaga let us be tũtikahĩngĩce andũ nĩ andũ 200 mabote thiri Jeff ndauga nĩ raiguire ũrĩa kũrera ndũngĩigua wewe mũciro onda mũciro tutika mislead andũ arĩa gũkũ tũtirutaga na ndĩraiguire no nginya ũkorwo factual na ndũngĩthiĩ hau Google-inĩ ũguo andũ arĩa makuĩte Kongo matingĩũka andũ ngiri 200 ona kuma 1976 ũragĩte ta ngiri 15 atĩrĩrĩ andũ 200 rĩ kakwĩ muoyo na kamuoyo gũtirĩ wagĩire gũkua magana macio merĩ matirĩ gũkua that's wrong andũ 200 mabote thiri haya nĩ 200 mabote thiri America ĩyo njega rĩ ĩraregete gũthondeka acio mage gũkua tondu onio marabatie gũkua nĩ mũrimũ atetwo nĩ magana gũtirĩ mũndũ wagĩire gũkua gũkũ mararehere tutirenda mũrimũ ũcio ũrehwo kũndũ kũrĩkũ kana nĩ andũ erĩrĩ nĩkĩ kĩratũma o magitĩre mũndũ wao o mbũkio arehwo gũkũ nĩgetha ndagakue no arĩa 200 rĩ makue na matirahota kũmathondeka research iyo marenda gwĩka gũkũ rĩ tondu kũu marenda gũtwarwo kĩwanja kũrĩa rĩ tondu nĩ alien cirahũthĩka kũu nĩgetha cituĩke citingĩnyitwo nĩ mũrimũ nĩgetha gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ andũ acio ti andũ atĩ ũrarehwo kũndũ kwĩna robot icio cirathondeka mararega gwĩka research Kongo nĩkĩ tũria kĩũria kĩega tũgĩcokerera Kimani atĩrĩrĩ niĩ hakwa niĩ ndirathikĩri Kimani ndirathikĩri hakwa ngauga atĩrĩrĩ Kimani na ũgĩ wake na nĩ sawa na nĩ ngoria kĩũria kĩũthwa atĩrĩrĩ reke ngũthomere ngũhere ndwega ndakũra gũkũhe na ndathiĩ Google tondũ nĩkuo kwega ona ndakwa ndamĩona 1976 ya Mbuku outbreak 280 deaths 1955 Kikwit outbreak 250 deaths 2018-2020 kwari na andũ 2,287 2025 Kasai outbreak 45 deaths uguo kũringana na andũ arĩa makuĩte othe kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire 1976 nĩ andũ 3,000 2,200 ũtigare nacio ndinauga nĩ andũ 2,200 wewe kuĩte 2,200 ndaigua ndĩraiguĩte kamũhiũ kwate nĩ 2,200 acha kabisa nĩ andũ 3,000 nĩguo kuma 1976 rĩ America aremetwo nĩ kũmarora matigakue ao rĩ nĩo mena bata mũno moke marorerwo Kenya twaria kĩrĩa gwĩkuo moke na makĩrwo
andu acio a America ri niki maragirite Kongo nge matiare guthukuma na tondu marare kuoya mbia kou ri mbeca icio cirahuthika kuna magoti macio ri tondu ni maraigitwo wega muno magaikara wega ri marare goka quarantine kou niki twarie kiuria kio ona ru tigana na uhoro wa Ruto tigana na uhoro wa thirikari tigana na uhoro wa mundu wothe twarie ndeto cia America menda gutuhinyiriria niki Kenya no kuko ngikirwo research kari kuo kwena kigia gwikirwo research andu nigetha turakira msaada atwakiria andu aria marathie guthomera ndagitari ri atemeke research ya Ebola ni moyo matwarwo America magekire research kou acio niyo super power ni mati tau ni marahingire atianga ugandanga na koru matingithie kwao leke mundu mwe aimire ati ni murwaru Ebola ndakwira mutigakinya America ringi uria wena visa umuthi ore athi America na igire ndege tonda kaetekirio kuingira muriragwo mwatwara Ebola kuria nao nio mararehe wega tawa muru niguo muthoko arutwo Kongo arehe Ebola guko America hinge yuge gutire mundu guthie wa Kenya America ni aratwara Ebola no nio marehe Ebola kuru Jeff no wega ni njugire ndire guko ndetere thirikari but at the same time ne nyendaga riri ndiendaga gutuika spreader wa guoya na ndeto itari na maguru grimiti no atuheri ya sainetwo 2015 ni thirikari ya murimo ya US na thirikari ya Kenya magisaini grimiti ya kugwatanagira meta mabururi kungigia na kindu gigwitwo gwika kindu gitagwo in threat reduction in biological engagement programs no wega tuge atiriri thirikari ya Kenya ri he hindi rari murimo na maraheo $2.7 billion cia kumataithiriria meta bururi kurwa na mirimu tamu na makiongererwo ingi 1.7 in fact in total ri maheirwo more or less $3.5 billion cia guteithiriria thirikari ya Kenya kurwa na ugwati wa mirimu iri ikoragwo igikora Kenya no me no wega tukwega maundu in perspective ndietekanie na athuri aya ati tutiriho tuhatarishe muturire wa andu aitu a Kenya tutiriho na tutingi support thirikari igikoguo but no tuhitirie andu tungiaga kumera tumete ku niguo tukinye haha na turorete kututa bururi tugatiriri bururi wa Kenya ri ona niweka wega muno nigutuhe grimiti ino ironania very clearly mabururi ma meri maiguithanirie ate right na tuga kiria kiratumire murimu undu na twarwo thokori kana ndo na twarwo Kenyatta National Hospital utwaritwo Laikipia ya Beziri ni ukuona uria thirikari ici irekata no wega twire thirikari ina right na ni responsibility ya thirikari kugitira Kenyans but at the same time tado muthuri no wende gutuika mumbunge wakwa ori Steve wakiri ni njuo nake ari okinyang'anyiro-ini gia gutuika mumbunge ri na Ngai agitutaithia ni ithuĩ tugaikaraga thi mbunge ri tutige kuhana atiriri you see I'm worried jawa angĩkorwo nĩ mumbunge agĩthiĩ kwaria ũguo araria mbunge atekwenda kumenya nginya atĩ nĩ kũrĩ existence ya collaboration between governments tadu mumbunge ni kwa arbitrate kana gutuithania gatagate kado na thirikari gutigirira andu ni agitire na thirikari ni athie na mbere kugo tutigere gutua ati taithwe twathagwo ni thirikari hana ya kuma gwa shaitani ati ndiri undu wiciragia tiga gwetha mbia cia kuria even at the expense of its people tadu kone guo kuhana ri ona tutingigituire nema bururi ungire muthiru ici nĩ ngirimiti cia mabururi wiguithanio na tuga kwena benefits nyingĩ muno ironeka nĩ ũndũ wa ngirimiti ta ici cia gũkũria bururi ũyũ na bururi ũyũ nĩ ũkũrĩte ũũ atĩ nĩ ũndũ wa ngirimiti ta ici no ũhote kũnyitanĩra na thirikari ya mũrĩmo kana ya US ĩkona atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya ĩna capacity tũngĩongerera tũige quarantine kuu na nĩkĩo njugire as part of negotiations thirikari twagĩrĩirwo gũtigĩra tutina receive the short end of the stick ona ithuĩ nĩ twatigwo toguo akirie kugaga atĩrĩ twakĩrwo kĩndũ ta thibitarĩ na ndagĩtarĩ citũ iheo capacity ũũ atĩ rũciũ kũngĩgĩa mũndũ kuoneka Kenya na Ebola ri
Nundu kureherwa rwanyu ni mwa increase kana mwa ingihia risk ya mundu mwe korwara ri ke build capacity kake kama dagitari maitu. So kiria tungihura muno ri ni gukorwa ati thirikari ndira come out clearly itwire tura build capacity itu na njira iriku tureka research na njira iriku ni undu wa facility ino na niki kiratuma tutikere thirikari ya US tando no ihoteri akai thibitari na ithimi cia quarantine nato T50 kana zio 250 marauga even 1,000 or even more capacity na tuhoe Ngai murimu ndukana kinye Jeff tando murimu uyu ugiuka Kenya no nguraigwa experts a medical field makiuga tutire na capacity ni gwati munene but then jugire bururi ndwakagwo na kwihitha bururi wakagwo na anticipate mogwati maria mangiuka rucio na kwanjia gwithondeka na gutigirira ni twihariirio ati rucio ugwati ungika no tukihate no tuhote kuhandle ndagiko yo mwere ndagika sekondi cio thate ndukiuge ciugo ciaku cia muico ciugo ciakwa cia muico ri nyambe ndumereri ya macaka ya kuri aciari aria ciana ciao irahereire kuri utumishi na njire thirikari ya Kenya mwarimu principal wa thirikari iyo agirirwo gukorwo thiini tando thirikari in 2001 ni undu wa miakire yari kuo ni maheanire procedure ati domu ya kirwo exit ici igiri of law dirisha yako ya kuhinguka na nja na ndikanekirwo ngiriro ya cuma na ndikanahingwo na nja murango wako wa fiti 5 uhingukaga na nja na ndukanahingwo na nja andu methinie na makiru ngina andu muyo ondu mukurarage mundu umwe mugima ungihota kugaidi ciana kungigi ugwati makiru gitanda na kiria kingi gitiganage na mita na futi 2 makiru gatagati wa gitanda ro na iri gitiganage na mita ici 2 mundu utekete uguo ni muragani ni wathugite wakiri athitangwo na manslaughter mundu waikuiriro na kiriko uguo head ucio na board of directors na aria anagukwendera ca thirikari ni yagirirwe twire mohetwo kihoke igana atia kana cira wa ukinyite ko cia muico 30 seconds kibere nyambe bado no ndiraregana no horo ucio wa gwaka quarantine Kenya horo ucio turikirie kwihariria ni undu wa Ebola ri yare corona yaregete kwiharirio niki kiu kirabangwo nigetha gutwike ati gino ni reharirio wa keri ni kuri kindu gitagwo independent mind independent thinker njire kimania niona ingikode bungeri undu ungihinyiriria muingi ngwaria atia ndire wa kuhonio ati nigetha ndwike atiriri ati nja wangiingira bunge angiaria owe aikone undu guteithia mundu ri no guteithia wanjikuri reke tukaragia ndeto iria ciagirire gwika atia ndire ketie ndeke 30 seconds ya kuria cia kete na nginya ndikiugete horo ndakuhe ugu horo wale ndakurenda kengeithie ndukahi onu uraya na ndeto icio tuho acha nitwahiria mundu andu akuria gwitu rarire ni ndamageithia na nejwe ne nguthie kuo ringi niguo ndiarugamagite na kema kia Jubilee na neni ngukode mubunge wa 3 term uri guteithia andu magie na mwihoko tondu gutiri gwakona mwihoko na no ni njiareirwo ku acio angi othe ni gukamokite thank you muno Jeff I think ni gwitikira na wemba Kimani mwagiuga ta bururi ntukwenda twike a bit more proactive ona hire tura make those concessions ni wega tuko tugika decisions iraguna bururi na ona ni gutuma ndumiria kwa macaka ya gwi family ciothe cira affected ni mwaki ucio wa kuria utumishi na tukaigwa uru muno ati twacokera o kaundu karia tuonire hindi ya enda Russia so ni high time arimu acio me responsible moero makinya ma kiwatho ni high time thukuru ta icio cihingwo na ni high time ministry ya education na to mena county representative kuria ground mathie meke inspection mathukuru maya to na haria turorete handu ha kunina mundu ma boarding school tutigikoro cena ciratumwo thukuru ati ndi guku mwana kwena ikuru ndirakoma ndi na wasiwasi thank you very much ni time to kimundu mothe tucenjie twake bururi witu tondu at the end of it all guku ni kuo gwitu so rekugithia ndu twandaguriti ndimendere hinda riega na andu mendumiria kwa macaka gwi family ya Alice wa Boikinuthia kuma haria Waithaka magithie kumuhurukia wiki ino yukite. Thank you very much. A panel jaga muno ya wakili Steve o mudo gwetwo Kimani na muthuri okwetwo Jao Mushiro Peter kuma kuria Larry constituency uria gwatuika ndikuongera njui ore aero no ndetha igiri cio tuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku